Etĩkire rĩ. Korwo nĩ etĩkie rĩ, etĩkĩre rĩ. Ĩni wĩtĩkĩre. Ah, tiga gwĩtĩkĩra ona gũtukũ ndĩrarigitwo nĩ tata mũno gũtũ na rũhĩ kũrĩa kwa mũrenge. Nũ ũrakũhũrĩte rũhĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, o ndauga atĩrĩrĩ, akũninga nĩ ũndũ wake. Nũ ũrakũringire? Nĩ tiguo? Akũninga nĩ ũndũ wake. Ah, botige we nawe. Ũguo nĩ ũmwe akũningaga. Tondũ ndiraigua ruo. Kũ? Gũtukũ ndiraigua ruo Jimmy. Jimmy. Ũkumĩra. Nĩũraigua, nĩũraigua ruo. Tondũ niĩ ndĩ nyamũ. Atĩrĩrĩ. Ah, tiga kũnjĩra Arĩa atĩrĩrĩ, waingataga niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ nyamũ. ndũgũtũhingũrĩra Niĩ thiĩ na kũrĩa ũgũthiĩ. mũrango twarĩ Tondũ nyamũ. ndiraigua ruo. Ũgũthiĩ haha. Ũmenye tiga kwa ũrĩa nĩ cũcũ tigera Ndauga cũcũ. atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ arehire maingĩ Ũyũ nĩ kũnina, maũndũ matarĩ na njĩra. Ũmenye no gũgũta no gũkwenda nĩ kwenda mwana. Kwĩra niĩ na nyenda kũ nĩ maũndũ Ũyũ na matirĩ na njĩra. ndaiguaga ona mũngĩtinda mũkĩ. Nĩ mwana no gwĩtara mwana ũrĩa mũciari ataraga mwana. Ndara niĩ na ndauga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa Jimmy akĩhiko kĩrĩa ndakanaingĩre. Nĩ wamũrũgamia. Niĩ ndamũrũgamia nĩ ndauga. Nĩwe ũrarũgama. Ĩĩ, nĩ niĩ. No ti niĩ. Ona agĩa ũrũme. Ah, tigana na niĩ. Cũcũ araiga ona wageri kũmwenderia guoya ndangĩgũra. Rĩu nĩ wĩra wake rĩu gĩke atĩrĩrĩ, tondũ ti ndakĩmũhe kĩmũhe rĩu we. We kĩmũhe rĩu Haya tũkĩrĩkirie nĩgetha Jimmy atũ introduce ageni wega rĩngĩ. Jimmy, tũtirĩ na ithuĩ Jimmy. Oiga atĩrĩrĩ Jimmy ũkũrĩtie kĩũria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Jimmy ena 4,000 nacio ciaku. Ĩni. Ũkũgayagĩra cũcũ cigana? Niĩ ngũhete cũcũ 200. Kaũrĩ na mũnjakai. Kaithuĩ 200 nĩ mbeca nyingĩ, twakuga Kenyatta na kahera. Nawe ũgakĩheo igana Kenya rĩu. twakuga Kenyatta na kahera. Ũngĩkĩheo nyingĩ ndĩ- Kahera gatangĩgũra kĩndũ. We nĩwe- Kahera, we Jimmy. nĩwe kahera. Cũcũ arauga atĩrĩrĩ, atĩ woe 100. Nake oe ici ingĩ. Ũkũheo. Aca. Ona ĩkũheo 40. 3. Itaũkĩte cia kĩrĩa. Wenda kumĩra bara umĩre. Ehe, mbeca ciakwa nĩ ciakwa niĩ. Cuma ciaku. Ĩĩ, ciuma ciakwa. Niĩ ndũngĩgaya kĩndũ gĩakwa. Ah, mũtikamwĩtĩkie. Ĩĩ, ndũngĩgaya kĩndũ gĩakwa. Ĩno mĩthĩgi ĩrĩ yũkire yorotanagĩri. Ũmwe ndũgĩkome thĩ ũkĩhe ũrĩa ũngĩ gĩtĩo. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcoka kũgaya. Ũyũ taiga ũyũ thĩ. Ah, tiga Jimmy we nawe. Kwanya rĩa- Tiga wabu. Ona ndangĩtiga nĩ kũrĩa ananyua njohi. Na nĩwe mũramũtinda koguo. Na nĩkĩo atangĩigua ũrĩa arerwo. Na nĩ ngũkĩigua atĩa? No kiumĩre haha. Nĩ ngũkĩigua atĩa? Ti ume. Ai. Ti ũtige baratha. Tiga na baratha, ĩkĩrĩ yake baratha na ti yake na tũgĩthondeka akĩrĩ ho. We nĩwe namba 2, nĩ niĩ namba 1 we. Kĩndũ mendaga kĩndũ kĩagĩra. Ta rĩu nĩ wona mambĩrĩria gũka tondũ kĩa. Kĩndũ kĩagĩra. Tũgĩgathiĩ Mombatha. Na mambie kuoya itĩ. Orchestra wa Njeri. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Gaicanjirũ. Gũkũ nĩ kwa mũtumia ũgwĩtwo Monica. Monica ũyũ ndũgĩtheke hanini. Ah, nĩ client witũ wa Promito ũrĩa tũkire kũmũhandĩra nyũmba yake nĩ tondũ nĩ gĩkeno kĩnene mũno kuona mũndũ akĩona kĩroto gĩake gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkinyanĩra kuma gwa Promito. We have Winnie together with us from Promito. Karibu sana Winnie. This is our client kuga atĩa? Monica, yeah, we are here to hand over a 3-bedroom bungalow, and I hope you can receive it from us today. Yes. Thank you. Yes. Monica kuga atĩa ona Monica ũrĩa? Mbere ndaya congratulations Monica. Yes. Nĩ kwĩgĩra mũciĩ. I know kũrĩa mũikaraga mugaga I have a dream. Na dream mũno ĩkoragwo ĩrĩ ya kwĩgwatĩra handũ ha gũikara. And now that you have a place, a home, not just a house but a home, where we want to be the first to tell you congratulations, Congratulations, yes. Thank for you. this big big milestone. Nĩguo kwĩragwo na gĩthũngũ Winnie. So we wish you all the best na tũgakũhoera gũtherema ũkĩingĩra thĩinĩ wa mũciĩ waku mwerũ. Amen. Yes. Ndiũka hena kĩndũ tũngĩa kũmũnengera kũmwĩra nĩ twamũnengera nyũmba officially. Yes, yes. Nĩ harĩ na Shafi. Wa mbere nĩ Shafi. Shafi. Shafi nĩcio ici Monica. Shafi cia nyũmba yaku. Na gĩkĩrwo Nĩcio nginya ici. Promito. Ĩĩ, nĩ wĩmwĩkĩre ga key holder ga Promito. Nyita wega. Nyita wega nĩgetha wĩgwatĩre. Yes. Ehe. So there's that one. Ehe. Na hena handover certificate. Yes. This is the handover Ithuĩ tu ũmũthĩ nĩ certificate. niĩ CEO twĩ na Wangũi. Eh, Ehe. so this is your certificate. Yes. To Monica and once again congratulations na thengio nĩ gũ trust Promito. Wona waingĩra nĩ njũĩ nĩrĩo ũrarara rĩa mbere gũkũ, wona waingĩra gũkũ wĩna kĩndũ gĩtagwo liability period ya 6 months. Ũngĩkora gatap nĩ karaita, kana he gathitima gatanyitire wega, kana he mũrango ũtarahingĩka wega, kana any other issue you may find with the house, you have a liability period of 6 months. Engineers aya aitũ nĩ megũka na magũkorektire. Yes. Once again, congratulations. Rĩu no tũthiĩ tũhingũre nyũmba. But twambe tũtinie ribbon. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũnengera Monica nyũmba yake na tũkwenda we etinirie we mwenyewe kende mũteithie ũyũ nĩ mũndũ wakwa. Congratulations. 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 So rĩu Monica, Ehe. nyũmba ĩno rĩu ũngĩenda gwĩta rĩu mũhunjia mĩhoere, angĩkorwo ũthiaga kanitha ĩrĩa ũthiaga, angĩkorwo ũthiaga itũkamũrĩ ũnjĩre njũke hunjie. Congratulations. Congratulations. Thank you very No much. tũhingũre. No tũhingũre. Yes. Nĩ njega. Yes. Karibu Yes. sana. Welcome, Welcome home. home. Welcome home. Wow, wow, this is beautiful. This is nice. Where's I? Where's I, Monica? Wow. Nice. Hey, it's beautiful. It's nice. Thank you very much. Kone certificate ndagĩcaine. Na sign the certificate. Yes. Yeah. Kĩroto kĩa akenya aingĩ nĩ kwĩgĩra na kũndũ kwao mangĩta kwao, yani mũciĩ wa gũikaraga, either nĩ nyũmba ya gũkomborithia, either nĩ nyũmba yao ya gũikara, ona kana oro mũciĩ oro wothe mangĩenda, either wĩ gĩcagi-inĩ wao kũndũ marĩhurũkaga na arata ao. Promito nĩho maingagĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha gũteithĩrĩria kwĩgĩra mũciĩ ũcio, kwĩgĩra nyũmba ĩyo, ona kana kĩndũ gĩothe ũngĩenda gwĩka na njĩra ya raithi, na njĩra ya naihenya, ũtarĩ na stress oro ciothe. Oro kiumia nĩ tũkoragwo tũgĩtwara oro ĩmwe kwa ĩmwe oro mũciĩ ũrĩa ithuĩ Promito tũkoragwo twakĩte na tũgakuonia wĩra ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta. Ũmũthĩ ũyũ ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaũntĩ ya Murang'a gũkũ gwĩtagwo Gaicanjirũ, nĩkuo tũka gũkuonia ĩmwe ya nyũmba iria tũgũthondekire ta Promito. No ũyũ nĩ client wokire gwitũ na akiuga nĩ arenda tũkorwo tũkĩmũthondekera mũciĩ. Gũkũ tũmũthondekeire a 3 bedroom bungalow house gũkũ, tũgacoka tũkamũthondekera nyũmba ya DSQ kana servant quarter ũrĩa ũkwenda kũmĩta, na tũkamũthondekera mũciĩ handũ angĩũka ahurũke na family na arata ake, na angiuma oro kũrĩa guothe angiuma no oke ahurũke. No nĩkĩo ngũtarĩria na njĩra nguhĩ nĩgetha ũmenye nĩ atĩa gwathire nĩgetha akorwo akĩgĩra mũciĩ ta ũyũ. Okire gwa Promito, oka gwa Promito akĩhũthĩra mũtaratara o ũrĩa niĩ mwene ngũtaragĩria, akĩhingũra construction account. Ahingũra construction account, tũkiuma o ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩũka gũkũ Gaicanjirũ, tũkĩona harĩa arenda gwaka nyũmba yake. Tuona rĩ, tũgĩka mathabu tũkĩmĩta bill of quantities, tũgĩcoka tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, nyũmba yaku rĩ ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna, tũkĩmwĩra twĩkĩre 30% na ithuĩ tũgũbandi 70% na tũke tũkũ implement project, na thutha ũcio rĩu nyũmba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka kũmũnengera nyũmba ĩrĩa atwĩrire tũmwakĩre, na ngwĩciria nĩ ũrakorwo ũkĩona ũthaka wa nyũmba ĩyo, a 3 bedroom bungalow house ĩna DSQ haha ũguo, na nĩ ĩthondeketwo na njĩra njega. Nĩngwenda gũkũhe na njĩra ya gĩtĩo ngũrikanie nĩ atĩ angĩkorwo wĩ hau ũguo na no wende kwĩgĩra na mũciĩ ta ũrĩa mwene mũciĩ ũyũ ekire, gũtirĩ mũtaratara ũngĩahũthĩrire tiga oro ũcio, no thimũ oire akĩhũra thimũ 0729 56506 akĩambĩrĩria thabarĩ ya kwĩgĩra na mũciĩ wake. Rĩu kĩrorere wone ũthaka wa nyũmba ĩno. No ũkũmenyithia ngwĩre atĩrĩ, oro nawe Wĩna mweke wa kwĩgĩra mũciĩ ta ũyũ. No nĩ ngwenda ngũnjĩtĩkĩrie na njĩra nguhĩ mũno ngũthiĩ tũndũ tũmwe tũnini twĩgiĩ mũciĩ ũyũ. Wa mbere no twĩna cabros twĩkĩrĩte gũkũ ũguo. Number 2 ndakuonia ũhoro wĩgiĩ DSQ na tũthondekete servant quarter kũringana na ũrĩa mwene arenda. Na ũririkane tũthondekaga nyũmba kũringana na ũrĩa we mwene arenda na tũgagũbangĩra kũringana na ũrĩa we ũngĩbanga. Ningĩ twagwakĩra nyũmba nĩ tũkũheaga mĩeri 6 atĩ ũkorwo ĩna ũndũ ũtanaiganĩra one way or the other, nĩ tũgũgũthondekera na njĩra njega. Kĩndũ kĩmwe kĩrakũgucĩrĩria kĩgiĩ nyũmba ĩno wa mbere nĩ baranda ĩno ĩ haha ũguo nja kana porch kũringana na ũrĩa ũkũmĩta, nĩ kĩrĩ thaka wega mũno na ĩgathondekwo na njĩra njega. Ũthaka wa nyũmba ĩno ũrakũgucĩrĩria kuma oro kũnene, mĩrango yayo nĩ very strong nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ona ĩkuĩ comfortable na security gĩcagi nĩ kĩendaga kamũrango karanyitanyita wega nĩgetha ũgakĩingĩra wega. No waingĩra gũkũ, wa mbere nĩ atĩ ĩno nyũmba ndĩrĩ yaingĩrwo na ndĩrĩ yararwo. Ũmũthĩ nĩ ũgũkorwo the first time gũkorwo ĩkĩingĩrwo, na ũngĩona nĩ akorwo agĩkĩra itĩ ciake wega ũguo na agathondeka wega ũguo na agekĩra ĩno nĩ is 1 2 3 4 5 6 7, this is almost 10 seater andũ makĩingĩra gũkũ ũguo. Ũngĩrora matawa make nĩ mathondeketwo na njĩra njega na agacoka agĩkĩra curtains ciake wega. Rĩu kũndũ kũrĩa gũtararĩ na mũciĩ nĩ kũgĩte na mũciĩ. Nyũmba ĩno wakinya ũguo ĩragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kinya kũndũ gwĩtagwo dining home kana dining table, na nĩwe ĩno straight kuma harĩa sitting room ũgoka haha ũguo na ĩgathondekwo na njĩra njega, ĩgacoka ĩgakũasha into an open kitchen. Ũngĩrora ũguo nĩ athondekeirwo na njĩra njega, agagĩthondekerwo cabinetry wake yake wega such that akĩruga kaneana irio, akĩruga kaneana irio, akĩruga kaneana irio, na agathondekerwo wega shelves ciake ũguo, ga pantry area ke hau ũguo, double sink o ta ũrĩa ngwĩraga enayo haha ũguo, nĩ athondekeirwo na njĩra njega. No nĩ mũgũkorwo ngĩgũthiũrũrũkia bedrooms nyingĩ because already nĩ ambĩtie ku occupy na nĩ ambĩtie kũingĩra. No njĩtĩkĩrie gũtwara ĩmwe ya bedrooms iria twĩ nacio. Ndakwĩra is a 3 bedroom house. Koguo kwĩna bedroom ĩ mwena ũrĩa na kwĩna bedroom ĩngĩ ĩ mwena ũyũ. Ĩno nĩ ĩrahũthĩrwo, tũtikwamba kũingĩra ũguo. No njĩtĩkĩrie gũtware ĩmwe ya bedrooms iria athondekeirwo nĩ Promito. One bedroom ĩyo nĩ ĩno, nĩ ka bedroom kega gathondeketwo wega, nĩ matawa nĩmo mau ũguo na magathondekwo kũringana na ũrĩa mwene angĩenda. A very spacious one kũringana na customers expectation. No noguo tũkwĩraga, ũthaka wa nyũmba wonekaga kũringana na even the curtains iria ĩkĩrĩte. Ngwĩciria arendaga kũmachithania na mũciĩ wake nĩgetha mũciĩ wake ũkorwo wĩ mwega. Cabinetry work is done, it's beautiful, it's beautiful. Okorwo nĩ gĩtanda, ũmũthĩ hena mũndũ ũkũrara, ngwĩciria gĩkĩ gĩtirĩ kĩronũrwo ũguo, kĩna maratathi ũguo. So it is as easy o toguo tũgũtaragĩria. Can I tell you something? Atĩ oro nawe no ũhote kwĩgĩra na mũciĩ waku. Ũrabatara kũhũra thimũ 0729 506 506 nĩgetha ũkorwo ũkĩbanga. Twĩna a common washroom haha ũguo ya bedroom ĩyo na bedroom ĩno, na wakĩona ithondeketwo na njĩra njega such that hau ona angĩenda gwĩkĩra jacuzzi kana eke maũndũ marĩa mangĩ mothe, maũndũ marĩa ũmbĩtio na njĩra njega. Twĩna product njerũ tũrambĩrĩirie na noyo ngwenda gũkũririkania ĩtagwo buy and build. Angĩkorwo ndũrĩ na kĩea na no wende gũka gũkũ gwa Promito nĩgetha ũkorwo twĩkũgũrĩra kĩea tũcoke tũnyitithanie na nyũmba yaku na tũgũgwĩtio 30%. Ũcio noguo mũtaratara. Hũra thimũ ĩno 0729 506 506 wambĩrĩrie kwĩgĩra mũciĩ ta ũyũ. Rĩu ũyũ nĩ agĩa na kũndũ angĩta gwake. Hihi we rĩ nĩ ũrĩ kũndũ ũngĩta gwaku? Promito meho magũteithĩrĩrie. Thank you. Thank you. Ndakũgeithia mũrori wakwa, wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ maũndũ maku nĩ mathiĩte na mbere makĩgacĩra, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩrĩ oro mega. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ, na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũ-subscribe, na njĩra ya gũ-share, na njĩra ya gũ-comment. Cokagia ngatho. Nĩ wega ngũririkanie atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Promito. Promito makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ, na angĩkorwo wĩ hau ũguo na itanya rĩaku nĩ mũthenya ũmwe ũgaka nyũmba yaku, nyũmba ya gũkomborithia, nyũmba ya aciari, ona kana kĩndũ oro gĩothe ũngĩenda gwaka. Rĩu nĩho Promito maingagĩra nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũteithĩrĩria wehererie stress ya mwako, na angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia gwaka nĩgetha wake na njĩra horeru. Reke ngũtarĩrie wega. Angĩkorwo wĩna itanya rĩa gũkorwo ũgĩaka, ũthiaga gwa Promito, wathiĩ gwa Promito ũkamera ndĩna kĩea kana rĩngĩ ndirĩ na kĩea, nĩ ngũgũtarĩria maita merĩ. Angĩkorwo wĩna kĩea ũgathiĩ gwa Promito ũkamera ndĩna kĩea gĩakwa nĩkĩo gĩkĩ, ndĩrenda gwaka either nyũmba yakwa ya gũkomborithia, ya mũciari, kana oro kĩndũ gĩothe ũkwenda gwaka. Promito ũkahingũra kĩndũ gĩtagwo construction account. Construction account nĩ njĩra ĩmwe ya kũnyitana na Promito. Mwarĩkia kũnyitana na Promito magoka site-inĩ yaku, na moka site-inĩ yaku, mokahota gwĩka logistics Plastics cigana ũna, materials cirumaga kũ, mũgabanga na kĩaya gĩaku ĩngĩbangwo atĩa. Thutha ũcio mũgathondeka kĩndũ gĩtagwo bill of quantities. Bill of quantity nĩ kuga atĩa? Atĩ nyũmba ĩyo ũrenda gwaka ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna. Mwamenya ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna kũringana na mabati marĩa ũrenda, kũringana na mĩrango ĩrĩa ũrenda, ta iria ũrenda, ciothe ciacokanĩrĩrio, ũkerwo wĩkĩre 30% ya mbeca icio, na ithuĩ twakũhe 70%, ici ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora. Ndũkĩenda gĩtũmi oro gĩothe gĩa kwaga gwaka, angĩkorwo hau ningĩ ndũrĩ na kĩea, onawe nĩ tũkoretwo tũgĩgũbanga na njĩra njega. Nĩ tũrambĩrĩirie product njerũ ĩtagwo buy and build. Buy and build nĩ kuga atĩa? Atĩ no ũkorwo ndũrĩ na kĩea, na ũke gwa Promito ũthi wethe kĩea, mũiguithanie na mwene, mwaiguithania na mwene, mucire, mwarikia gucira nake, ukwenderio mbeca cigana ona uke gwa Promito, woka gwa Promito, tunyite kĩa kĩu, coke tunyitanĩre na nyũmba ĩrĩa ũrenda gwaka, kĩngĩhũthĩra mbeca cigana na nyũmba ĩngĩhũthĩra mbeca cigana, ciothe twacicokanĩrĩria, tũkorwo tũgĩkwĩra wĩkĩre 30%, ũguo ũgũkorwo ũgĩaka na kĩea na nyũmba ciothe cithanio cio ciothe ũrĩhagia oro kahora oro kahora. Hũra thimũ kũhetũkĩra 0729506506 wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ waku. CEO wa Promito twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mr Jimmy Kagoni hamwe na ithuĩ. Yes, Mr Jimmy, ũhoro waku? Ona cũcũ ena gĩcũhĩ. Ena gĩcũhĩ. Mĩaka ĩyo yothe no arangĩire kĩhiko. Mĩaka ĩyo yothe kĩhiko-inĩ. Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Nawe Acio matigwo nawe kwagĩra mwaka ũmwe kĩhiko. nĩ ũratoririo. Naona niĩ ndirĩ nakĩo. Hamwe ona nĩ kũririkanio tũririkanagio, we wĩ mũikaru. Ehera hau. Hera hau ũguo. Na kũrĩa kanitha gwitũ kwĩna gĩkundi gĩa single mothers. Ehe. Hena mũtumia wĩrĩga kuma ho akera, we wĩna mũthuri. Rĩu ngwĩciria, mũndũ nĩariganagĩrwo. Ta rĩu Njũkĩ aikarĩte kũrĩa kũrĩ andũ arĩa mena mĩciĩ. Rĩu we wĩna mũciĩ Njũkĩ? Ĩĩ ndĩna mũciĩ njakĩirwo baba Jim. Ya kuga ũguo. Ĩĩ. Ũrĩa kũrĩ. Ĩĩ. Ona andũ a area yothe matiũĩ. Ĩĩ nĩ moĩ. Ĩĩ ona angĩ ona angĩ matiganĩte. Ĩĩ. Angĩ matiganĩte. Rĩu we ũcio nĩ aruti ĩngĩ. Yaba nyũmba nĩ yakĩtwo baba Jim Kagoni. Ĩĩ. Gũkũ kwĩ andũ aingĩ. Wathogotha. Ĩĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Karibu sana Jimmy. Asante sana. No tũgeithie. Thank you very much. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri othe a tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja harĩa hothe mangĩkorwo marĩ, na nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi cia kuma kũrĩa kwa Promito, kũrĩ andũ arĩa tũrutaga nao wĩra wa mĩako, andũ arĩa othe tũtindanagia nao, architects aitũ, quantity surveyors, project managers, account managers, all the suppliers aitũ. Nĩ ngwenda kũmũrehera ngeithi nyingĩ mũno mũno mũno, ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ customers aitũ mũno. He mũndũ wandũma na kanyamũ ka Kaviena, anjĩra ndehere kamũigua. Aragĩtiganire nako. Wĩna ĩkĩena. Nĩ aratiganire nako, kaĩ ningĩ ũracokereire? Karĩa ũrandigithia. We nĩ ũkwenda ũrũgamĩrĩre ũhonokio we. Aca niĩ ndĩ mũhonoku niĩ. Ndĩ mũhonoku wa kũrĩa. Ndigũgĩkwendaga kũrĩa. Ĩĩ. He mũndũ wanjĩra ndĩmũrehere, by the way, actually ndauma wabici oro rĩu anjĩra ndĩmũrehere Kaviena, nĩanjĩkĩrĩra ciringi 4,000. Anjĩra icio nĩcio Kaviena? Ĩĩ. Na nyamũ ĩyo ndikĩambĩrĩria ĩkorwo nĩ inya. Ĩkaendaga indo njega atĩa Jimmy? Ĩĩ. Anjĩra ũtwarĩre kamũigua. Nĩ ndĩrakenire mũno nĩ ũrĩa arũgamĩte na kĩama. Nĩ ngũkenda gũkĩmũrehera ngeithi icio ciothe na customers aitũ othe arĩa tũkoragwo nao. Amwe nĩ arĩa mokĩte kũrĩa wabici-inĩ, arĩa angĩ nĩ arĩa makoretwo magĩtũhũrĩra thimũ. Na of course tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wa andũ aingĩ mũno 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 mũno. Kũrĩ customers acio othe na arĩa othe na investors, arĩa othe tũnyitanĩire nao tuma mũcemanio wa strategic plan. Okay. Strategic plan nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda tũreyũria atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩ ĩgũka rĩ, tũgũkorwo tũhana atĩa? Strategic plan ithondekagwo cia a particular period of time. Ta rĩu tũrathondekire ya mĩaka ĩrĩ ya 2026 to 2028, nĩgetha twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũrenda gũgakorwo twachievĩte kĩ na tũrenda gũgakorwo tũrĩ ha. Ũndũ ũmwe tũbangĩte mũno, tondũ ndikwenda gũkĩita thiri ciothe hamwe rĩ, nĩ atĩ still nĩ tũrenda gũthiĩ thoko-inĩ nene ya Nairobi Securities Exchange. Na nĩ twereire nginyagia investors aitũ ũguo. Twarĩ na marũngo mana, twarĩ na marũngo mana ma gũkinyũkia. Ikinya rĩa mbere rĩarĩ kĩndũ gĩtagwo application, yahingagwo December 30th, tũgĩka application. Ikinya rĩa kerĩ rĩarĩ allotment, very very crucial. Ĩyo mũndũ ũtanyitĩte allotment amenyage ona rĩu ndangiuga nĩ shareholder angĩkorwo ndũranyita allotment letter, very very crucial. Ikinya rĩa gatatũ nĩ onboarding. Onboarding nĩ ikinya rĩa thirikari nĩgetha rĩu tũkũregister kũrĩa gwa thirikari-inĩ. Already we gwitũ wĩ shareholder, no ũregisterwo gwa thirikari. Kũrĩa gwa thirikari thĩinĩ wa system, na nĩyo ũrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ o pore pore ũrĩa twathiĩ. System cia thirikari rĩmwe ikoragwo ciĩ very slow, rĩmwe kwĩ hĩndĩ ũgũgĩthiĩ ũgagĩkorwo na itikĩrĩ on, no nĩ tũthiĩte wega mũno. Then after that nĩrĩo tũka decide kana certificate, no tũheane certificate no ya gũgũkenia. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ nĩ cingĩre allotment. Harĩa Na nĩyo- bata nĩ kũingĩra harĩa. Ĩĩ. Ĩ. We tondũ wanaingĩra ho nĩ njũĩ nĩ wega wao. Allotment. Allotment nĩyo very crucial. Nĩyo ĩkwĩraga rĩu atĩ already nĩ allocatĩirwo shares kana no ta ũrĩa ballot cia mũgũnda ciĩkagwo, ũiguaga nĩ mwaheirwo allotment. Allotment nĩyo ĩtũmaga title yume. So allotment nĩ very very crucial, na nĩkĩo igua tũkĩũria mũndũ wothe kũrĩ ona rĩu andũ matarĩ marora thĩinĩ wa nyamũ cia matarĩ marora thĩinĩ wa email ciao, meciragia rĩu twagweta nĩ hĩndĩ twatũma. Ciatũmirwo, I think, latest January 30. Na kwĩna andũ matarĩ marora email ciao na Kwĩ nĩ mũndũ ũtarĩ ciatũmirwo. warora email yake, so please nĩ wega ũkamba ũkarora email yaku angĩkorwo ndũrĩ nĩ wagĩa na ihinda rĩa kũrora, ũconfirm atĩ indeed nĩ wa receive allotment, nĩgetha ũconfirm atĩ kĩrĩa wa applyte Nĩkĩo wonire. Nokĩo waheirwo. Rĩu tũkĩrĩ that stage ya onboarding, na nĩtũreciria mũndũ wothe by June nĩ agĩrĩirwo gũkorwo areceivĩte. He form tũramera maihũrie ĩrĩa tũhetwo na ithuĩ nĩ thirikari, na kũrĩ ũrĩa ĩcokagio, na tũkĩrĩgĩte gũgĩka mũcemanio na andũ aingĩ tũkĩmatarĩria ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũcokio. Ũngĩkorwo wĩ kũnene, no nginyagia yũke ĩ physical, ĩroka ĩ physical nĩkĩ, na maũndũ macio mangĩ mothe. Then nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria gũkũheaga ũhoro wa strategic plan, nĩgetha ũhe ageni aitũ kahinda ga kũgeithania, ta rĩu twĩna makinya mana ma strategic plan, twĩna maũndũ mana tũrageria ku achieve nayo, kana ĩna marũngo mana. Irũngo rĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo growth, na twĩna very clear targets cia tũrenda growth ĩkorwo ĩhana atĩa. Ithuĩ tũrutaga mawĩra merĩ, twĩkaga project management na nĩtũgwethagĩra mbeca cia mwako. Macio nĩguo wĩra witũ, tũgwakagĩra na mbeca citũ. Ũguo mbeca icio gũkĩrĩ kũndũ ithiaga gũgĩethwo, is it, eh? Tũrutaga mawĩra tũragwakĩra na tũragwakĩra na mbeca citũ. Rĩu strategic plan itũ ĩnyitanĩte na icio cierĩ, tondũ nĩ tũrenda gũthiĩ mũno Africa. Mathĩna ma nyũmba matirĩ o Kenya. To Kenya. Ĩrĩ across Africa. In fact, Kenya nĩ ĩmwe ya iria iimprovĩte mũno mũno makĩria. Ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũgũkora deficit ya manyũmba ĩ igũrũ mũno makĩria. Research ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩronania atĩrĩrĩ, atĩ 60% ya andũ arĩa othe maikaraga thĩinĩ wa urban cities thĩinĩ wa Africa, 60% ya andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa urban cities cia Africa maikaraga in informal setting. Ũguo marĩ ya Kĩbĩra, Korogoco, Mukuru kwa Njenga, 60% ya Africa, 60%. Ũguo ngĩoya Ũguo yangĩbote. Mũndũ wothe, in other words, kũrerwo atĩrĩ, nĩguo research ĩrauga atĩ kũngĩtwo mũndũ wothe ũikaraga taũni Africa, atĩ weko ũikaraga o handũ taũni, gũke andũ arĩa othe mangĩũka ho, gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ andũ othe mangĩkorwo maumĩrĩte maikaraga in informal yes. Rĩu twakiuga atĩrĩrĩ, level ya illiteracy, andũ arĩa matarĩ athomu thĩinĩ wa Africa, kwĩ hĩndĩ ĩrĩkinya ũigananĩtie andũ arĩa matarĩ athomu na andũ arĩa matarĩ nyũmba, gũkorwo andũ arĩa matarĩ nyũmba nĩ aingĩ gũkĩra arĩa matarĩ athomu. Rĩu ngĩenda kũgĩa na mbica nene ya the need ya manyũmba ĩhana atĩa. Ĩ igũrũ mũno. Ĩ igũrũ mũno. That means ithuĩ twĩna wĩra mũnene mũno ta Promito na arĩa angĩ me thĩinĩ wa sector ĩno, kũruta wĩra mũnene mũno wa gũtigĩra andũ Nĩ nĩ magĩa mona gwa mĩciĩ. gũikara. The problem is, na nĩkĩo tũra launch strategic plan itũ, nĩ ngũgwĩta mũthenya ũmwe tũikare nawe rĩu ngũtware wega. Niĩ nĩ nyendaga gũtarĩrio. Nĩ nyendaga kũnyitwo kahora. Ĩĩ. Nĩ ngũgwĩta mũthenya ũmwe ngũtware through the strategic plan ĩrĩa tũthondekete. Tũroiga atĩrĩrĩ, as our vision, we want to do structured and innovative housing programs in Africa. To Kenya. In Africa. Rĩu twĩ Zambia na twĩ Kenya. Going into the future, Tũrageria ũrĩa rĩu tũgũkorwo mabũrũri mangĩ 10 in the next 2 years. Yahota kuoneka tarĩ ambitious, no twĩna mũbango, nĩkĩo tũrathondeka strategic plan, tondũ the beauty about business nĩ atĩrĩrĩ, if you get it right in Kenya, you can copy paste kũu kũngĩ. Ndũrabatara atĩ atĩ thiĩ Bata nĩ ũrugũrie ũkageragia gũka rĩrĩ harĩa tũrĩ. Ta rĩu, as I speak to you, tũkoretwo tũgĩtwo Malawi. Tũranyita he organization ĩrutaga na USAID ĩkoretwo ĩgĩtwĩtĩra wĩra Malawi. Nĩ ũĩ nĩ ngoretwo ngĩthiĩ DRC. Tũkoretwo tũgĩtũrwo mawĩra DRC nĩ thirikari ma gwakĩra borithi na army ma kũrĩa DRC. Kenga kũgwetagĩra tũthiri tũmwe gũkũ rĩera-inĩ. Ghana nĩ ũĩ we are already Yeah, of course, yes, in the process nginyagia ya kũregister and everything. We want to spread. Ndĩragweta ũguo mainly nĩ ũndũ wa investors, nĩgetha makamenya nĩ kĩ rĩu ũguo. Rĩu kwĩ mũndũ wĩ Kenya na arĩ na biacara Zambia, onakorwo e Kenya, courtesy of Gũkorwo nĩ shareholder wa Promito. Exactly. Na nĩ megũkorwo nginyagia Ghana na kũrĩa kũngĩ and all that. So tũrathiĩ tũkĩimbagia keki ĩrĩa rĩrĩa ĩgakinya harĩa twaugire atĩrĩrĩ, anja nene ĩgũ split wa shares, harĩa tũgakorwo tũgĩ split la hau nĩho andũ makona. Na tũrageria ku attain variation ĩrĩa ĩgatũma atĩ one share will be 1 shilling per value, one share 1 shilling per value, one share 1 shilling. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, tũrageria target itũ nene mũno rĩ, nĩ mũndũ a investire 100,000 rĩ, tũgĩkinya gũ split rĩ, akagĩa share 100,000. 100,000. Right now ena share Ngiri igana. ithano. Ena ithano, Rĩu ena ithano. No rĩu nĩgetha ikinye, so what do we do? Nĩ tondũ wa Nacio cingĩ akorwo nĩ 100 cingĩra thoko-inĩ, endie na cost ya thoko. Endie na thogora ũrĩa ũgakorwo wĩ kũrĩa thoko-inĩ. That is actually the issue ya how we are trying to plan, how do we achieve that variation nĩgetha ĩkinye ũguo. One of it nĩ gũtigĩrĩra twĩna as much business as possible, na nĩkĩo tũrenda gũtapu iria ciothe iroka, no tũtirenda kũmĩka kiundutho, tũrenda kũmĩka. Vision is to offer structured and innovative housing programs in Africa. Africa. Wamenyita ũguo, rĩu wone the need ya karũgendo Kĩu kĩoneki nĩ kĩnene. kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Nĩkĩo Now, gĩkĩna ya kamũigua. Ĩĩ, challenge ĩrĩa nene mũno rĩ, nĩ tondũ ũngĩrũthĩrĩria ũrĩa tũkoretwo tũgĩaka akona gũkũ Africa, ndakwĩra Kenya nĩkuo tũthiĩte mũno rĩ, ũcio akagĩra hau, ũcio agaka hau, ũcio agaka haha, ũcio agaka harĩa, ũcio agaka hau hangĩ. Idea ĩrĩa yarĩ njega mũno rĩ, yarĩ ĩrĩa mũthũngũ athondekete ya icagi, andũ magaka hamwe, resources igacokanĩrĩrio hamwe, wastage na sewer line igekĩrwo Hamwe, hamwe, thitima na maĩ igekĩrwo hamwe, tondũ it is very expensive gwĩkĩrĩra wa mũita haha thitima, Na harĩa. ũcoke ũthiĩ kilomita ĩngĩ ĩmwe ningĩ wĩkĩrĩrie ũngĩ, ũcoke ũthiĩ ũcio ũngĩ wĩkĩrĩrie ũcio ũngĩ. If they were together, it becomes quite easy. Rĩu ĩyo nĩyo tũreta structured and innovative housing programs. Ndũrũgame president, idea ici nĩcio tũrabatara inyuĩ bũrũri ũyũ ũgĩthiĩ. Nĩgetha rĩrĩ, one, tũhote nginyagia kũgũ Corona te cũrũ. Rĩakĩria. Kamũigua araigua ta twĩ mau mau ta mũkoroni arokire. Hĩndĩ ya koroni. Ĩĩ, rĩu nĩ waigua ũhoro ũcio. Rĩu strategy ĩyo tũthondekete ya mĩaka 2, how do we really implement it? Mũthenya ũrĩa ũgũka rĩmwe nĩ ngũkuonia nginyagia wone, tondũ nĩ tuongereire nginyagia andũ aingĩ mũno, tũrehete professionals, andũ arĩa moĩ rĩu gũthiaga atĩa nacio nĩkĩ, ĩ tondũ o mũndũ arĩ o karuti gake, tũgũkinya hau atĩa, nĩ atĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na what have you na all that, tondũ nĩ tũkwenda ku achieve ũguo. Tũtirĩ haha atĩ atĩ ũkũregera haha. We want to grow and become bigger and better, nĩgetha tũhote kũ command. Njĩrĩgĩte kũhũrwo nĩ customer ũmwe witũ e America, no ahikĩte Namibia. Rĩu aranjũragia atĩrĩrĩ, arorio nĩ andũ a Namibia rĩu, tondũ akoragwo ngurubu cierĩ, akoragwo ngurubu ya Kenya tondũ nĩ mũkenya, na arĩ ngurubu ya Namibia Tondũ nĩ tondũ nĩkuo Mũnamibia. ahikire. Rĩu arorio nĩ andũ a Namibia atĩrĩrĩ, akĩmera nĩ tũrakĩmwakĩra gũkũ, akoria tũngĩthiĩ atĩa kũmakĩra kũrĩa, akanjĩra go introduce kwĩ president witũ, ngamwĩra ĩĩ tũtirĩ na ihenya nĩ tũgũkinya kuo. That's the need ĩrĩa ĩrĩ kuo, the housing needs. Ona wa mũitanani ta mangĩkwĩra gũkũ, tondũ magĩikaranaga maikaranagia na Africans aingĩ matarĩ o a Kenya rĩ, no makwĩre thĩna ũcio to wa Kenya. Ũngĩthi ta haha ta Sudan ya rũgongo, Sudan ya mũhuro, ciothe the challenge ya mwako na gũikara nĩ thĩna. Na the problem nĩ tondũ nginyagia tũtirĩ twagĩa tũtikoretwo tiga rĩu nĩ ta Promito na arĩa angĩ maroka rĩ, tũtikoretwo na product njega mũno cia ũrĩa andũ mangĩgĩa gwa gũikara. Akorwo nĩ mortgage facilities, nginyagia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũtikinyĩtie 30,000 mortgage facility, tondũ nao andũ arĩa mangĩ qualify nĩ anini mũno. Bengi irenda rĩngĩ mũndũ wĩna payslip, ti andũ aingĩ mena payslip ĩyo, andũ aingĩ marĩ thĩinĩ wa informal sector. Rĩu ũngĩgatarĩria mũndũ wa bengi wonaga mbeca atĩa atĩ ĩthondekaga ndwara? Na ngĩnyita no menye ndwara ciĩna mbeca gũkĩra ũcio wa bengi. Ĩĩ, arabu wathondeka ũgacoka rĩu atĩ akũhe mortgage ũrĩhe na mĩaka 7 ũgĩthondekaga Rĩu tatue rĩu ndwara. nĩ ndekwo interview atĩ njaragia ndeto cia kĩ? Ĩĩ, ta rĩu andũ ona andũ aingĩ ona matirĩ ta rĩu we ũngĩtarĩria rĩu we Nĩ wĩra ũrĩkũ ndutaga? Ũngĩũrio rĩu wĩkaga atĩa? Ũkauga atĩ nĩ ndĩ YouTube, ehe, wahingũrĩra channel waragĩrĩria kĩ? Na mamĩhingũre. Ũndũ ndingĩheo kĩndũ. Atĩ na meciria atĩ ũrauga rĩu mĩaka 7 ũgũkorwo ũgĩka ũgĩtũrĩhaga, matingĩ understand, tondũ rĩngĩ naguo setup ĩyo ũrĩa ĩthondeketwo nĩ ngũrani kidogo. So companies like ourselves nĩ kwĩyũria atĩrĩ, tũngĩgũteithĩrĩria atĩa? And that's why we design our product in a way wetha 30% rĩu kũu kũngĩ tũrĩhagia o kahora ũguo wĩkaga. O ũguo wĩkaga kũu ũrutaga mbeca. Ĩĩ, kũu ũrutaga mbeca rĩ, o ũguo ũrekĩtie ũkona 30% rĩ, nĩ ũrĩtũrĩhaga icio ingĩ. So now we are making the that already nĩ tũthondekete. No mere no tũroraga ona tũgĩgwakĩra, tondũ no ikaraga ũgĩtũrĩhaga, no tũikaraga tũgĩkũroraga. No tũrakũrora. Ĩĩ, ũrĩa No ũrathiĩ tũrakũrora ũkĩrĩhaga. ũrĩa ũrathiĩ ũkĩrĩhaga. In fact, you see, tugaga atĩrĩrĩ, tũkwĩraga wambĩrĩria kũrĩha twambĩrĩria gwaka nĩkĩ, tũtigũtinda tũgĩgwĩtia audited accounts na kĩ na maũndũ macio mangĩ. No angĩkorwo no ũhote kwĩhokeka ũtũrĩhe Tũgĩaka rĩ. Tũgĩaka mĩeri 7, mĩeri 8 ya mbere, no tũgweterere mĩaka 7. Yeah, right. Tondũ ndũngĩbĩki mĩeri 8 atĩ ũrĩhaga o 100,000 o ngiri. Ũngĩona mũndũ ũkũrĩha 100,000 mweri wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, akũrĩhe hakuhĩ mwaka mũgima, no ũmwetere mĩaka 7, ti kaũndũ arageria kũ fake. Ningĩ nĩ gwaku tũragĩaka ũguo andũ aingĩ no mekwenda kũ protect. So we have a very big and a very ambitious strategic plan, but achievable, but achievable, a very ambitious strategic plan, but achievable. Nĩ tũmĩrorete na ithimi ciothe. Ngĩmĩtarĩria haha no igue ĩhũthũ mũno, no ĩngĩthiĩ harĩa na andũ arĩa me thutha wayo na arĩa maramĩrutĩra wĩra rĩ, nĩ ũkũ realize harĩ wĩra mũnene mũno wa kũrutĩrwo. No nĩ ta tũkũmĩ achieve twĩna chairman ũyũ? Nĩ tũkwenda Nĩ thirikari. Tũkwenda Chairman nĩ ekwenda acenjio nĩgetha strategic nĩ wanyita ũrĩa tũreka. Gũtirĩ raigua ũndũ ndũcokagĩrwo ũguo njime kana ũguo no ũguo gũcokera no ũguo ũrauga. Nĩ ũranyita ũhoro wa strategic nĩ ndũĩ? Wothe ũguo ũrauga no ũguo oyo wĩ noyo. Ndũĩ. Ĩcestiki ũrauga. Tũracenjia. Mũndũ ũrĩa wanyita nĩ njũkĩ. Ĩĩ. Njũkĩ, nĩ wanyita ũhoro wĩgiĩ strategic plan? Atĩrauga. Jimmy nĩ atarĩria maũndũ marĩa Jimmy atarĩria haha oiga atĩa? Ũhoro wa nyũmba. Cieka atĩa? Angĩkorwo ũrakĩra no gũkorwo nĩ ũrakĩra rĩngĩ ta Sudani kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ, mabũrũri matiganĩte ma na nja. Ĩĩ, atĩrĩrĩ baba Kagoni, ũguo mũndũ ũrutĩte 30% nĩ akagĩrwo na nja? Ĩĩ, ona tũmakagĩra oro ũguo, formula no ĩyo. Bũrũri wao? Ĩĩ, bũrũri formula no ĩyo. No ĩyo. Ĩĩ. Ah, kĩu nĩ kĩrathi kĩa goro mũno. Wakĩra nginya mabũrũri ma na nja. Ta mama. Tũkwenda tũtware tũthiĩ na baratha rĩmwe, tũthiĩ tũgacere kũndũ ta Tũthiĩ Zambia. Namibia. Tũthiĩ ona Zambia, makona wabici citũ kuo. Bata nĩ hau ũgathira niĩ gĩtĩ gĩakwa ũhe space igĩrĩ. Ndũrĩ handũ ũthiaga wĩ wika. Niĩ handũ thiaga ndĩ iki na tũtikaragĩthiĩ ndege ĩmwe. Na Ithuĩ tũgĩthiĩ tũkĩingĩria ndege. Tũingĩre rwĩgĩ. Rĩu mwĩrori wakwa kĩrĩa ũgwĩka nĩ atĩ kĩoneki kĩrĩa twĩ nakĩo haha nĩ kĩnene mũno na ino Jimmy ndirikana tũkĩambĩrĩria twĩraga andũ tũgũikara o haha o tũkĩmwĩraga o tũgĩthiaga o tũgĩthiaga na rĩu no igua kĩoneki gitũ ĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku nĩgetha ũhũre thimũ 0729506506 ũhingũre construction account twambĩrĩrie account thabarĩ yaku twambĩrĩrie ro nawe nĩgetha tũte gũthiĩ na mbere na nĩnjũĩ Jimmy nĩ gũtũbangĩra gĩthomo kĩu tũtarĩrie strategic plan ĩyo yothe nĩgetha ona investors mathiĩ na mbere gũkorwo makĩmenya rĩu ngwĩciria before ũtũ introduce ageni arĩa twĩ nao wambe introduce baratha then tũcoke tũgĩthiĩ hau hangĩ. Twĩna chairman wa tene. Nĩguo. Ĩ chairman wa mũhagũre. Aca, gũtirĩ ũta ũcio wene. Twĩna chairman wa tene. Wĩtagwo mũndũ wa Njeri. Man Kamũigua arĩ gũkũ atherete mũno. Mũbuto nĩ Ena mĩbuto ĩrĩ. Nĩ ũmwe. Ena mĩbuto ĩrĩ. Nona ekagĩra mĩbuto ĩrĩ ũyũ cũcũ. Gũtirĩ tũgũcenjia. Na twĩna chairman mwerũ. Kũratunyirwo gĩtĩ. Aca. He haha. Cũcũ. Cũcũ no aigua? Atia, ndiguaga. Atĩa atĩa na ndiguaga, ndũraigua? Twĩ haha na nyina wa Kaunda. Nyina wa Kaunda aratwĩrire ena mĩaka 101, 101 years. Aya matiũĩ, aya matiũĩ kũhotwo nĩ ta kĩ. No nake nĩ ũndũ ndanyuaga njohi, ndanyuaga thigara, ndanyuaga bangi. We aratũraga atĩa rĩu ta rorai. Ka ũrarora andũ atĩa we? Aca. Ndĩna ũnjango wa tũgũthikĩrĩria thikĩrĩirie. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ. Njũkĩ nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa baratha ĩno. Eka wĩra agairwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua. Ona no ekũgaĩra cũcũ wĩra. Ona chairman nowe ũkũgaĩra cũcũ wĩra. Ithe toguo chairman? Nowe ũkũmũgaĩra wĩra akiuge kawĩra karĩa angĩtũteithangagĩrĩria gũkũ. Baratha ĩhana ũguo, nĩ tũkĩrĩgĩte gũtigwo nĩ master. Na nĩho twacemanĩirie na cũcũ okĩte kũhurũkia master. Na tũgũkĩthiĩ na mbere na kuga ahurũke wega. Master rĩu angĩrĩ haha ũguo, no rĩu rĩ nĩ athiĩ na mbere na gũkĩhurũka ũhoro. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Anĩrĩra cũcũ tũkũigue. Ndĩroria atĩrĩrĩ, na gũcokera ti gũkĩga, ũũ nĩ gũtiga njohi. Nĩ ũrorio kĩũria. Aca. Ko ũtamenyaga ũrĩa ũreka. Ndũramenya ũrĩa ũreka. Nĩ ũrorio chairman? Atĩa? Ta mũrie, anĩrĩra cũcũ tũkũigue. Ndũmenyaga ũrĩa wĩkaga. Ndauga aca. Atĩ kana nĩ ũmenyaga njohi nĩ gũthũkagia. Aca, nĩ gũthũkagia. Icio nĩ irio ciakwa tondũ kĩndũ kĩngĩ. Na rĩu nĩ ũnyuĩte? Rĩu nĩ ũnyuĩte? Niĩ mũkĩra nitagũkĩra na icio nĩcio irio ciakwa. Weka wega nĩ wega. Weka ũru nĩ wega. Ta menya ũrĩa mwĩtanĩtwo. Ndĩrĩnyuaga nĩ ũndũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Ta menya ũrĩa mwĩtanĩtwo na mũrũ wa Ngai. Ario maũndũ ma no ti. Nyuaga nĩ ũndũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Araiga mĩnyuaga nĩ tondũ wa thĩna wa mwĩrĩ. Ũrorio kana nĩ gũthimwo wathimĩtwo? Ya wathimĩtwo na andũ ũrĩa no magĩthimwo. Ĩtĩkia Ngai. Cũcũ arakwĩra ũhonoke ũtigane na njohi ko ũtaraigua we. Kũhonoka atĩa? Kaĩ gĩtarĩ mũhonoki? Gũtarĩ na matũ. Aca, ti ũhoro wa njohi, nĩ ũhoro wa maũndũ. Cũcũ cũcũ ndũramwĩra ahonoke. Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro wa maũndũ mangĩ no ti ũhoro wa njohi. Atigane na njohi. Ithe cũcũ ndakanirio maũndũ macio. Cũcũ na ithe ndarakanirio kwaragia maũndũ ma. Ndauga ndirĩtiga. Na ndũrĩtiga. Ndirĩtiga cũcũ. Na nĩ ũramũkanirie. Ũnganĩtie nake wĩtĩkĩtie. Ũka na maũndũ mangĩ cũcũ. Na ũkĩmwĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩrĩ mawatho. Nĩ kĩrĩ mawatho. Rĩu twĩna mĩaka kuma tũrithie. Ta tarĩria cũcũ ũrĩa tũikaraga haha baratha ta mũtarĩrie. To korwo ndarakĩmenya Na cũcũ. ũru mũndũ mũthomu, mũndũ ũkũigua ũndũ erwo ũndũ. Ĩni. No ti maũndũ mangĩ. Na mũndũ ũtegũcambia njohi. Mũndũ ũtegũcambia njohi, ĩni. Nĩ ũkũigua ũndũ erwo. No nĩkĩ gĩtũmaga ũgĩthiĩ ũkauga kũrĩa gwaku gũtigwĩtonywo? Gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo ũkoiga gwaku gũtigũtonywo rĩ. Atĩ gwaku augaga gũtigũtonywo. Wakĩrĩ warĩ mũndũ wa Ngai. Koguo titonya nĩ mũtaro wa baratha. Ũyũ Jimmy no atonye, ũyũ no no matonye. No ũtarĩ wa baratha ũngĩũka gwĩka atĩa mũndũ. Rĩu cũcũ ũrĩa nĩ wa baratha rĩu nĩ wamũingĩririe baratha. Na ndimũingĩrĩtie ni. Niĩ no ndonye. Ĩni we ĩĩ. Cũcũ ndarĩ arakinya ndakinyĩte ikĩro. Akĩrĩ mũkũrũ, baratha ti ya mũndũ mũkũrũ. Nĩ andũ anini. Baratha ti ya mũndũ Nĩ mũkũrũ. andũ anini. Baratha nĩ ya andũ anini. Atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũyũ nĩ mũrige. Nĩ andũ anini baratha. Nĩ andũ anini tawe. Ndamũria Ũngĩhanyũka rĩ, kũngĩrwo hua wahota kũthiĩ. Ĩĩ. We no ũhote kũgenyũka. Kũhiũka ngũhiũka. Ũũ. Eh, wandiga ihenya. Ũũ. Ah, Peugeot. Niĩ no maithikiri- We ũramenya maithikiri 740, no kũrĩa tũrathiĩ. we ũramenya bĩnjũ. Eh? Mbembo cia ũgeni rĩ. Gwĩka atĩa? Ũroria Volkswagen nĩ Nĩ ũmĩũĩ ũmĩũĩ. kana ũyũ Peugeot. Volkswagen. We wĩna thĩna wa matũ nĩ woiga ndũrĩ mũkũrũ. Ti thĩna wa matũ mũndũ aciaragwo ũguo. Atĩrĩrĩ, nĩ ũgũtiga njohi. Aca, ena, ena. Ũngĩaria ũndũ ũngĩ maitũ ũcio. Maitũ. No nĩ ũraigua biũ kana? Ũhoro wa njohi, ako ũhoro wa njohi. Ti maũndũ ma njohi magũtũrehete gũkũ. Reke ngwĩre. Nĩ thigũkũ. Kĩwĩrwo. Cũcũ ta mwĩre. Ũroiga gwaku gũtirĩ gũtonywo na nokuo kũrĩgĩũkagwo. Atĩ ona wauga gwaku gũtigũtonywo nokuo gũrĩũkagwo. Na cũcũ Niĩ no njugĩte agĩũkaga. ũguo niĩ. Niĩ ndimũgirĩtie. Ndũgirĩtie cũcũ. Ũrĩguo hau. Na ndigirĩtie, niĩ ndimũgirĩtie. Oro rĩguo hau nĩrĩo ũtangirĩtie. No, no. Ũrĩo hau ndagĩka ĩyo. Cũcũ arauga gwaku ndangĩaga gũka. Niĩ ndimũgirĩtie niĩ. Atĩ Nawe ũgĩtige njohi. Ĩno nĩ koni atiarĩ nayo. Ta mwĩre iria atige njohi. Akoni. Ndũnakĩngũrĩra. Ũnda we ndũnangũrĩra. We ndũnangũrĩra. We ndũnangũrĩra. Na rĩu cia kũrĩa katiguo. Na nĩkĩ kĩratũma igue ũru. Pio soyala wa kwa chachugani. Pio soyala wa kwa chachugani. We nĩũhĩtĩtie. Acha nĩ Pilipili gĩthweri. usioila ya kuashiana. Ya kwa chugani. No nĩũhĩtĩtie. We ndũ kĩndũ wangũrĩra katiguo. Nĩwahe kĩndũ. No nĩũtũkĩte wa Aca ndikuona maũndũ macio. Ako kĩrĩa gĩkũrehire rĩ. Gĩkũrehe katiguo cũcũ. Ũmenye ũyũ nĩ maitũ ũrarĩria ũyũ nĩ maitũ witũ. Nĩ maitũ guo. Mĩaka igana ti mĩaka mĩnini. Ũyũ nĩ maitũ guo ũrarĩria ũguo. Kĩmũrehire rĩ nĩ arehwo akwa nĩ kamũtu akĩheo katiguo nĩ ndigirĩtie kana kĩrĩa gũkũ No rĩu we kaĩ wĩ mwana ũtaratarwo. Nũ ũtataragwo? Nĩ tũthikĩrie mataro ma mũtumia ũrĩa ũguo arakwĩra. Akũnjĩra atĩa? Ĩ? Aca maũndũ mangĩ tiguo. Magũtiga njohi. Aca magũtiga ndauga atĩrĩrĩ maũndũ macio magũtiga njohi nĩ irio cia mũndũ atigana namo macio. Icio irio cia mũgendi. Ĩ nĩ icio irio ciakwa nĩ ndirakĩndũ Tatuonie harĩa irĩ. Eh? Tatuonie harĩa irĩ irio cia mũgendi. Aria maũndũ mangĩ no ti maũndũ ma njohi. Ndũnakĩndehera Tũrĩgĩũkaga tũrĩgĩũkaga gwaku ndĩire. Ũkai tu. Ĩni. Tũkiugĩre haha tũtigacoke gũka gwaku o haha. We nĩ ũndũ ndũkanakinye gwakwa haha moke. Aca we niĩ tũtirĩ nawe niĩ. Atigwo Jimmy niĩ tũtirĩ nawe. Ũgũka kũu rĩ. We ndaroka. Ĩ ũgũka kũu rĩ. Ũrarega cũcũ oke nĩkĩ? Arega gũka nĩkĩ? Aca ndaroka tũthiĩ ndũigua baratha ĩraga mũndũ wĩna hinya. Tondũ rĩu wĩna hinya kwĩ. Kũu ndagoke niĩ. Aroiga cũcũ aroiga atĩrĩrĩ niĩ nĩndĩramũnyita. Niĩ ndĩrũgamĩte na cũcũ aroiga atĩrĩrĩ. Mũthuri wa mĩaka ta ĩno 70 atuĩkĩte anga na ĩrĩ atuĩkĩte nĩ ũranyua njũrũ kuona nĩ hinya waku ũranina. Namba 2 akaiga ũhonoke. Aca tiga ũguo rĩu nĩ wanjũ niĩ ndĩ mũthomu niĩ. Kũu nĩ harĩa No ũthomete. ti ũhoro wa irio ũhoro wa irio akũnyima irio rĩ macio nĩ mahĩtia. Cũcũ- Katiguo ĩni. Nĩ cũcũ ũrauga ona gũthoma we ndũrĩ mũthomu. Ti njohi ti irio. Icio nĩ irio cia kũrĩa. Nĩ cũcũ ũrauga ndũrĩ mũthomu. Gũtirĩ ndikĩrĩ mũthomu atĩa. Atĩa no njohi ũthomete nĩ Na namba ũhoro wa. wa njohi we nawe njohi tiga kũgweta njohi. Irio icio tiga kũgweta irio cia kũrĩa. Tiga mũheo tani. Rĩrĩa mũheo tani. Kana tiguo no ti maũndũ ma njohi kũnja. Ta mũrie atĩrĩrĩ nĩ aiguaga ũyũ. We no wende cũcũ anyuage onake gacohi. Ĩ ndakunde. Ũrerwo nawe ũkundage cũcũ ũnyue kavie na ũhote kuona njĩra. Ta mwĩre karateithia na mwĩrĩ Ta mwĩre nĩkĩ ta mũtarĩrie korwo ĩteithagia kĩ. Nĩ ũndũ wa mwĩrĩ. Kũ. Ta rĩu ũkĩmuona ũyũ rĩ cũcũ nĩona tarabatara gũkunda tũkĩrathi Nĩ twĩ. ũndũ wake nĩ ũndũ wake. Ta mũrie we ta mũrie atĩrĩrĩ tonye gwaku rĩ. Aca niĩ ndiugĩte we nĩwe ndauga tu. Ũrĩnyonaga ũndĩire gĩkĩ ũrĩa ũgwĩka. No cũcũ nĩ arakwĩra atĩrĩrĩ kana no ũnyue gakirathi kamwe. Aca. Atĩ nĩko gatũmĩte ũkũre nĩ ũndũ wa kwaga gakirathi. Aca. Nĩ ona nĩ hau cũcũ kaingĩ ona wambe ũthikĩrĩrie ũgerie ũguo arakwĩra ũnyue tũkirathi twĩrĩ. Tũtingĩnyitanĩra nake. Nĩ kaviana kana ũrauga barothi? Ũrauga anyue kĩ? Ũkĩra karĩ one. Ĩkũmũteithia nakĩ? Ũrorio nĩ Jimmy atĩrĩrĩ, anyua ĩgũteithia cũcũ nakĩ? Cũcũ gũteithĩka nakĩ anyua? Ũ. Cũcũ. Cũcũ nake nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ thĩna ũgũkorwo nĩ ũkara. Na ũmenye atĩrĩ, korwo nĩ ũratiga gũkunda, ndũngĩroiga tũtikaingĩre gwaku. Rĩu gwaku nĩkũ? Nĩ gwitũ irwa. Hena cũcũ nĩkĩ? Njũkĩ. Nĩwe thambagia kĩ? Mwanake withe ndarageria gũtarwo atige na njohi na ndaraigua. We ũkuga atĩa we? Arera cũcũ nake anyuage. We nĩ ũranyitanĩra na cũcũ, cũcũ arera kamũigua atĩrĩrĩ Njũkĩ. Nĩ ũraigua Njũkĩ? Ndĩraigua. Akamũtara rĩu akaiga kamũigua rĩu nĩ akũrire. Mĩaka yake ti ya kũnyua njohi. We ũngiuga atĩa? Ũhoro wa njohi tigana. Ũguo arerwo ĩ. Ĩ. Tondũ we ena mĩaka 70 ĩ. Agĩũka aritaĩte njohi. Ĩni. Tigana ũhoro wa njohi. Nĩguo nake Njũkĩ nĩanyitanĩra na cũcũ. Maũndũ macio mothe mamũrehire haha nĩ ũndũ wa njohi. Njohi akĩrĩ kĩna irio cia kũrĩa. Ĩ. Mũndũ wa maitũ. Ningĩ nĩ ĩthũkĩtie. Nĩ ĩthũkĩtie. Wakorwo nĩ wagũthũkia tigana. Arĩa manyuaga Na nĩwe ũrarĩa. Ĩ, na nĩ ndĩrarĩa cũcũ. Bakore thĩna ũrĩa mũciĩ. Tiga kũina ndũrĩ mũthomu. Atiguo. Tiga kũina. Tũrie Njũkĩ, we Njũkĩ we nĩ ũnyuaga njohi? Atiguo rĩu ndĩci mũthoni arauga. Githĩ nĩ mũthoni ndukaine, mũthoni wa wa mbui witũ ndukaine. We aborere Njũkĩ we nĩ ũnyuaga njohi? Ũregaga kũnyua njohi nĩkĩ we? Gũteithia nakĩ? Atiguo. Eh. Tiga gũkena rĩrĩa andũ mena. Ĩtuaga mũndũ gĩtonga ĩ. Ĩtuaga mũndũ gĩtonga ndinauga nĩ njũru. Ũnyuaga nĩ eke anyue. Ĩtuaga mũndũ gĩtonga na ndũrĩ kĩndũ ũrĩ nakĩo. Rĩu no wende cũcũ anyue njohi ũguo aratarwo? Aca. Ona ĩ mũirĩtu ĩ. No korwo ndanyuaga njohi. Cũcũ nĩ ũrĩ wanyua njohi? Tamba mwĩrĩ atige kwĩnyita rũrĩa ĩ. Ũrio ũrio cũngia kĩrĩkũ ũreka nĩ ũrĩ wanyua njohi. Ti ũhoro wa rũthĩa. Ũreka nĩ wanyua njohi. Ta mũrie we Chairman. Ũrĩ wanyua njohi nĩguo worie. Ũmenye nĩ ũnyuaga ndũngiuga tũtigakĩre harĩa. Acokie kĩũria. Mũrie kĩũria rĩngĩ wega ndokorwo ndaranyita. Ũrĩ wanyua njohi. Ndakũria atĩrĩrĩ, nĩwarigirio nĩyo. Cũcũ nĩ anyuaga no nĩ arĩ mũirĩtu. Cũcũ anyuaga mũirĩtu. Anyuaga mũirĩtu. Rĩu akwa mahinda make nĩ mathirire rĩ. Mathire. No nĩ ũĩ ta Ngai kana nĩ ndanyuaga. Nĩ ũĩ ta Ngai kana nĩ ndanyuaga. Nitakĩrĩ Ngai niĩ. Na wakiuga nĩ ndanyuaga. Na niĩ njiugĩte niĩ. Na ndaigua wĩiga. Na kamũigua we nĩ ũhũthagĩra ona mbakĩ nĩ waugire nĩ njega. Ciothe nginya mbakĩ nĩ ũndũ wa breading. Na gaciri. Ĩni. Korwo nĩ anyuaga ndangĩtwara tũtiga korwo ndanyuaga ndangĩtwara tũtigakĩre harĩa. Ndũkĩmũtare cũcũ. O ndaiguaga. Niĩ ĩni ĩtagwo math niĩ ndiguaga ndũngĩnjiguithia ũndũ ũtarĩ wa ma na ndingĩgwĩtĩkĩra andũ muoya kĩndũ Tũkũmwĩka atĩa ta mũriũ ta ũrĩa Ngai. Ũrorio tũgũgwĩka atĩa ũtige mĩtugo mĩũru? Ah, tiga ũhoro wa mĩtugo mĩũru niĩ ndĩ mũthomu. Rĩu we cũcũ ta rĩu mũndũ ta ũyũ ũrekĩra mĩbuto ĩrithe ndũkuone na thĩna. Ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno kĩrogithia akaini nao katiguo ũcio nĩ ũiru tondũ ndĩreka atĩ ngeka atĩ ũcio nĩ ũiru katiguo tiga ũiru andũ kĩndũ wakĩhe Tatigĩrĩria tiga ũiru arĩa manyuaga njohi makore thĩna ũrĩa tiga mũciĩ. kũgweta njohi we na tondũ ũrakĩnyua tondũ ũrakĩnyua kana maranyua Marĩkia kũrĩũko makore thĩna ũrĩa mũciĩ. tiga gũtũinĩra ithuĩ na ndũkĩrĩ mũini. Mũndũ ũrĩa ũrareire cũcũ nĩ arekire wega. Ah, tũtũrĩ ta tũtarĩ thayũ na ndaigua ũkĩambia gũcoka. Tondũ hĩndĩ ya nduma akĩmainagĩra kũrĩa gaturi rĩ. Abotige. Rĩu gĩte Kenya mwafrika wa Kenya we. Abotige nawe. Tondũ nĩ tũramũinagĩra warĩ. Tambo tambo mwĩre ũhoro wĩgiĩ Thaburi 45. Ĩĩ gĩtiguo ĩrauga. Ĩroiga atĩa? Gũkena rĩ nĩ arĩa maikaraga nyũmba-inĩ yaku baba o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga hĩndĩ ciothe. Ĩkũgocithia gwaku no kwa njohi. Ĩĩ no kwa njohi. Ũgakĩgocithia. Ĩni. Atĩ gũkena? Gũkena rĩ nĩ arĩa maikaraga nyũmba yaku baba o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgocaga hĩndĩ ciothe. Nayo Thaburi ya 84 ĩrauga atĩrĩrĩ Mwaigua rĩrauga gũkena rĩ nĩ arĩa maikaraga nyũmba-inĩ yaku baba o matirĩ hĩndĩ matarĩ kũgoca hĩndĩ ciothe. Thaburi 84. Ta mwĩre acokere ũguo. Atĩ gũkena rĩ nĩ arĩa maikaraga nyũmba yaku baba o matirĩ hĩndĩ matarĩkaga atĩa. Ĩ nyũmba yaku nĩ Ah, we na ndĩraigua ndĩrauga wena. Nĩareka kauga atĩa? Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ĩĩ, ta mwĩre araika ũrĩa maroiga. Wĩ mũtheru. Ngai nũ, ta mũrie Ngai nũ. We Ndangĩmenya mũrie. bot. Ngai nũ cũcũ. Wambĩte kũmenyana nake. Ah, ndangĩmenya Ngai nũ. Ngai Ta mũtarĩrie Ngai nũ. Ngai nĩ roho mũthingu ma mũmbi wa igũrũ na thĩ. Atĩ Ngai nũ? Nĩ roho mũthingu ma mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ũgakiuga tũtigũkĩra ngĩti. Nĩkĩo tarĩrio cũcũ. No ti mũtheru. Ndũĩ. Rĩu ũtarĩ mũtheru. Ngai rauga atĩ ibuku rauga atĩ niĩ ĩ Ngai nĩ roho mũthingu Kaĩ tukanire? ma, mũmbi wa igũrũ na thĩ. Ti mũtheru. Ĩĩ. Gĩtiguo. Rĩgacoka rĩgwa atĩrĩrĩ Ĩĩ. niĩ ngakinyanĩria ũru nginya rũciaro rwa kana ũrĩa ũtakahingia mawatho makwa. Nĩ mawaganu maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rũtikĩrĩ haha. Na we nĩkĩ kĩratũma ũnũmĩrĩre kũnũmĩrĩra ũkũnũmĩra nĩ ngwĩrire aca katiguo. We wĩ rũciaro rwa kaigana? Niĩ Eh. to nĩ rwa rwa kana ũkandeithagĩrĩria ĩni. Ĩĩ. Na nĩ ngwĩrire mũndũ athumbũra katiguo mũndũ athumbũra nĩ ũndũ ũndũ ndagũtiga na nĩaugĩte aca katiguo na kwĩra gĩtũmi no tinde ũgĩka atĩa ũkĩmũrũmĩrĩra. Ũkĩmũringĩrĩria. Ĩĩ kũmũringĩrĩria na ndarenda. Atĩrĩrĩ. Do not disturb. Gĩtũkũ Aya kĩrauga. marĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ah, eh, tiga rwĩmbo nyĩmbo nĩ kĩ nyĩmbo tigana nacio we nawe ciũkaga na rũhĩ No rĩu cũcũ arakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩramũthikĩrĩria, araiga mĩaka yaku nĩ ĩthire mũno. Wĩna mĩaka makĩria ya 70. Akaiga nĩ ũbatiĩ gũcoka nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ai ai ai. Kawĩkũ. Nĩ ndamwĩra maũthaburi icio ciothe. Reke gĩkũri kĩũria, wĩ mũhonoku we? Gũthoma hoti tiga ndauga atĩrĩrĩ karĩ kĩ we nawe mũndũ wa mbũi mũndũ wa maitũ. Wĩ mũhonoku? Tiga kũhonoka matters gĩtiguo. Ehe. We wĩ Matthias. Ndauga atĩrĩrĩ Ĩĩ. twarĩ harĩa na mũndũ gwetagwo etagwo wa mbũgũ. Ĩĩ. Twarĩ 16 rĩ. Ĩĩ. Ndonire gĩtagwo kunũrũ. Ĩĩ. Gĩtiguo ndonire. Ũcio nĩwe katiguo kwa mũgane twathiĩ haha tũkora 64 gĩtiguo. Ĩĩ. Nĩ wanyitwo ndauga. Mwakunũrirwo mũrĩ aigana? Nĩ andũ aingĩ ũngĩmamenya. Mwakunũrĩirwo. Aboti ũrĩa wa Joy. No no mũmenye ũyũ ũyũ ndangĩkua. Ĩni. Ũyũ cũcũ ndangĩkua. Aboti nĩ nyumĩte gĩkuũ-inĩ. Mekaga ũguo ũyũ Jimmy. No. Aya nĩ nyumĩte gĩkuũ-inĩ. Ĩĩ. Mekaga ũguo Ĩĩ. ũyũ. Hau nĩ wakenire. Aboti we nawe nĩguo mekaga. Mekaga ũguo ĩ. Ĩĩ. Nĩũkora mũturi wa mũturi wa mwangi wa thira. Ĩĩ. Makanyita mageka atĩ makanjikia ona harĩa ndiara. Ĩĩ. Nĩ waigua? Ĩĩ. Na no niĩ ona ngaumĩra. Ĩĩ. Nĩtwandutaga. Ĩĩ. Rĩu moka gũkũhe ũhoro ũrĩkũ rĩu? Rĩu tera atĩrĩrĩ. Endaga theci. Aya kwa gũkũhe ũhoro ũrĩkũ rĩu? Atĩ atĩ no ũkue. Ah, gĩkuũ nĩ nyumĩte gĩkuũ-inĩ. Ta tarĩria cũcũ mwĩre we ndũngĩkua ta Nĩ mwĩre. nyumĩte gĩkuũ-inĩ cũcũ. Na njĩra ĩrĩkũ ndũgatua Ah, boti we nawe ndĩraigua ũkoiga ndĩraigua. Rĩu na tũtikaingĩre ndũiga ngĩti. tũthikĩte. Nambere Ũrĩ o kuo. namba wanu ũrĩ o kuo. Nĩ ũrorio. Ũkĩ? Ũkoiga tũtikaingĩre ngĩti yaku. Gwĩka atĩa? Atĩ mũtikaingĩre ngĩti yaku. Eh, gwakwa aca, kũu gũtingĩragwo. Kũu nĩkuo kũu tũrĩingĩra- aca, kũu no tũrĩingĩraga rũmba. o ndĩirĩ. Kũu no Ũrĩa rũmba. tuonaga ũkuo. Cũcũ, nĩ ũraigua ũyũ aroiga atĩrĩrĩ, he ũndũ ndĩrenda cũcũ ũigue ũrĩa ũyũ aroiga. Ũyũ ndiramenya ũrĩa. Aroiga atĩrĩrĩ, Ndiramenya. aroiga atĩrĩrĩ, we nĩ mũhonoku na nĩ akuĩte na akariũka. Ũyũ ndangĩkua rĩu. Ĩĩ, ngauma gĩkuũ-inĩ kĩu. Rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũtagakua. Ĩĩ. Ah, Ta mũrie cũcũ. Nĩ rĩu nĩkũ ndĩramũria. Mũndũ oiga tũtigakĩre ngĩti. Ngĩmũria Arauga already we nĩ aumĩte gĩkuũ-inĩ. Niĩ tũtiarikana cũcũ wĩ mũkũrũ na rĩngĩ wĩ nyina No tiga kũnegenera andũ we. nyina wa matha. Niĩ tũtikũgethana nawe na niĩ ndingĩkũrika kana ngwĩre ũndũ. Rĩu ũreka ciara atĩa nĩguo gwekagwo. Ĩ itakĩrĩ mũkũrũ no makanjĩke ũguo. Nĩ atĩa? No mũhaka Ĩ mũnjĩkĩte manjĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Ĩni. Marĩkũ? Na no niĩ ũyũ wa Njeri. Marĩkũ? Na ndigũkwĩhitha na ndigũkwĩhitha kana ngwĩrage atĩrĩ. Ndigũkwĩhitha atĩ njũke njũre. Katiguo Jimmy. Aca. Nĩkĩ ũrakũnja nguo kaĩ ũrenda kũrũa? Aca ndirarũa. Nĩ kwaria. Nĩ kwaria ndĩraria. Tiga kũrũgama handũ hake. Tũtiũĩ kana nĩ kwaria kana nĩ kwenda kũgũtha. Arenda kwĩra nĩ kĩrema aronania. Haha ti maina wa gatheru wa ndemire hau. Watemirwo na kĩ? Ora kanyoni kwa sikini ndauga atĩrĩrĩ ndina irima nyingĩ mũno na nĩ ndĩrakua. Ndũrĩ wakua. Nĩkĩ gĩkĩ? Rĩu rĩ Nĩkĩ gĩkĩ? Ĩno na fura ĩno face yake nona nĩ burana. Kũgucia, do not touch. Kũhutagia nguo cia andũ. Nĩgati tiga kwĩka atĩ. We chairman, ndũgĩteithie mũndũ ta Njũkĩ onake aume gĩkuũ-inĩ. Na maũndũ macio ma waganu atige mũno, ona cũcũ tiga maũndũ macio ma waganu. Nĩmo maratũma andũ mathiĩ kũu. Ndĩranjohirie na ti njohi akĩndeheire katiguo yumaga mbeca na nĩwe ndĩmũnyui. Wagĩũka na wandehera. Na ndakũgũrĩire. Ndangũra ndũngũrĩire. Rĩu rĩ, ndũgĩtare cũcũ atigane na waganu. Waganu ũcio tigana naguo. Wake, ũnyuage hĩndĩ ciothe. Gwĩka atĩa? Ũnyuaga hĩndĩ ciothe. Ah, tigana ũhoro wa kũnyua. Na ugage gwaku gũtikũ, gwaku nĩkũ? Njohi nyuaga nĩ ũtonga wa No mũndũ. gwaku nĩkũ? Ta tuonie ngĩti yaku. Njohi nyuaga nĩ ũtonga wa mũndũ. Matigari mega nĩ tonga wata. Ah, tiga ng'ano, ng'ano tigana nacio. Ng'ano ikĩrĩ cia Kĩndũ kĩrĩa arĩ nĩ ũmwĩrĩ tondũ ndaiguaga. Ũrerwo ũtige wĩrĩ-inĩ na Ũrerwo ũtige ũmwĩrĩ. Cũcũ auga atĩ ũtige ũmwĩrĩ tondũ ona watarwo atĩ ndũraigua. Ndikũigua. Atĩ Ndikũigua tondũ ndĩranjĩrwo kwambĩrĩria ndikwenda ũguo. Ina ona moko ĩgũikia. Rĩu wangĩkĩrwo mũta. Ũraikĩria andũ moko nĩkĩ nĩguo ũrorio? Kaĩ mũndũ araiya agĩikagĩria andũ moko? Ndauga atĩrĩrĩ, to mũhaka ngĩarie. Ũrakĩoneka tarĩ andũ ũrenda kũhũra. Ngũkũhũra niĩ ngũkũhũra nĩ ũndũ wa Ka wĩtigĩrĩte mbara. Mbara ndiĩtigĩrĩte ngũkũhũra ngũrie atĩ tũtikĩrĩ haha tũhakanĩte nyũmba nawe katiguo Jimmy. Mbaratha ĩyo parĩtagwo ũcio rũcio rĩanogio rĩathiĩ. Wenda mbara. Githĩ na mũgũnda waku. Ararehere Boti aca, githĩ na mũgũnda waku. Wakwa nĩkũ? Nĩ nakũu gathigiri ũguo, nakũu gathigiri. Jimmy rĩa gwake tũhakanĩte tũkũrania kĩnini. Katiguo cũcũ. Katiguo. Na rĩu gũkũ ũrĩkũ? Gũkũ. Ta njĩra kũ. Ũyũ etaga mama. Tetagwo? Ndĩkũĩ kwa Jimmy. Tamba uge harĩa ngĩti tũtikũhingũra no gũtũna tũkĩingĩra ngĩti. Ah, niĩ ndikũgirĩtie we. Ai nĩ ndakũgiria na kĩnini ndukĩra maũndũ maku na gũkĩra gĩkũrehire. Nĩ ningũrehire. Tambo ũtarĩrie cũcũ ũrĩa ũguo ũkwĩragwo nĩ Jimmy ũrĩa kuma gĩkuũ-inĩ. Ũngĩmũteithia Atuĩke atĩa? mũtheru tawe. Nĩ athome atigane na maũndũ macio. Niĩ tũtingĩnyitanĩra nake. Na anyue gacoi. Tiga kũmera kũnyua ena nda yake nĩ wĩra wake. Kĩndũ kĩrĩa arĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ũmwĩrĩ. No rĩrĩ, atĩ ndĩna kĩhuti. Tũtikũingĩra harĩa ngĩti. Niĩ ndigwĩte ũguo rĩu rĩ, akorwo nĩ gwaku ti kwa Jimmy rĩ, auge ndũkũingĩra, ingĩra rĩu katiguo. Katiguo Jimmy. Na bo bo tiga cũcũ, ĩka ũguo ĩ. Akorwo ti kwa Jimmy rĩ, auge ndũkũingĩra, ũingĩre na ingĩre rĩu katiguo Jimmy. Reke ngwĩre. Ah, bo tiga ndũkanjĩre niĩ. Akorwo ti kwa Jimmy rĩ, rĩu uge Jimmy ndakũingĩra nĩ ingĩre katiguo. Reke ngwĩre. No nĩ ndauga. Reke ngwĩre. Ah, na cũcũ we. Tondũ ndũiguaga. Niĩ ndiguaga Ũkũrutwo discipline haha, ũkũigua ũrorerwo. Aca. Discipline no nginya ũheo. Harĩa hatikũingĩrwo harĩa ngĩti. Ha. Ha. Tiga kwĩnaina kĩongo. Niĩ ndũkũndururia kana niĩ ndirĩ wa mbura ĩmwe ya njahĩ ĩyo mũtiramũkiuga. Ũtakĩrũĩte ya mĩanga rĩ, nĩ ya Ti ũhoro wa mbara Tiga mbara. ũrũme tu ũcamba. Mbara arogwo nĩkĩ Nĩ ya akorwo nĩ njohi. ũrũĩte? Gwakwa gwakwa gũtikũingĩrwo ngĩti. Yarogwo nĩkĩ? Njũĩ nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ng'ondu citũ itigathiĩ ũguo ndakinyaga na Nĩ ũmĩrũire ũngĩrĩmĩrũire ndũngĩkĩrĩ mwega mũno. Mũndũ ũmĩrũire kĩndũ kĩrĩa tugaga magĩthurwo makorwo mathurĩtwo igũrũ nĩ Ngai. We ũroiga atĩa? Niĩ ndikwĩra ũhoro wa kuga niĩ ndĩ mũthure niĩ. Niĩ cũcũ ũkũnyona. Athurĩtwo. Rĩu tũkiuge atĩrĩrĩ, tuge atĩrĩrĩ chairman. Ĩĩ, cũcũ tondũ ndakĩnyuaga njohi rĩ, kabia na karĩa ũkũheagwo gaku rĩ, tũmwethere kĩndũ ho. Ĩĩ ndaheo niĩ karĩ na thĩna. Athiĩ bange na Ugage niĩ ndĩ mũndũ waku. Kũ? Nĩwaigua? Onakorwo nĩ 2,000. Kwenda kũmwe cigana? Chairman. Tũkũhetwo 4,000. Akũhe aheo ngiri ta cigana? Ũmũgaĩre mbeca ciaku. Mbeca ciakwa angĩgĩka atĩra nĩ ciakwa. Ngĩmũhe mbeca ciakwa atĩ. Ndũĩ ndakĩnyuaga. Ndakĩnyuaga rĩ. Rĩu rĩ, irio ũngĩkĩmũhe akorwo nĩ cia irio rĩ, tũkũhe 200. Ai, 200 nĩ agũgĩteithĩka. He 4,000, 200 ona nĩ ikinyĩte 10%. Icio ingĩ ũtigĩrwo cia kũnyua. Nĩ cigana, ti cia kũnyua nĩ cia gũte. Ũkũra ndũmwe cigana nĩ nguta 200. Ũyũ ndekũngaĩra. Ndiguaga hihi ũmũhe ta ngiri, ũmũhe ciothe. Aca, hĩ ngĩmũhe ciona nĩ ciakwa. To nake no arĩgĩa, we no ũrĩgĩa mĩeke ĩngĩ. Na indo kĩndũ kĩa mũndũ gũkĩta kĩrĩ kĩa mũndũ tikagayani. Ĩni, kĩu nĩ kĩndũ Tiga gĩakwa. kũmwĩkĩra rwaganti atĩ nĩ ũndũ nĩ igũgũ. Kĩu nĩ kĩndũ gĩakwa. Mwezi ya mũtu wakwa nĩ 200 ndamũhe. Tondũ ndĩaigwo. Gũtingĩthiĩ ũguo. Ona niĩ gũtingĩthiĩ ũguo. Magana akwa nĩ 200 ho cia kamũtu. Aca. Angĩkorwo no uge tũtikũingĩra kĩhingo rĩ. Cũcũ arauga akorwo nĩ ekũheo kĩndũ akĩheo ciothe. Aca. Aca ti gũkũ. Igũtagũkwa cũcũ. Ũyũ rĩ. Wacire ũrĩa. Ũyũ. Ũkamũcirĩrĩra. Niĩ nĩ mũthuri wakwa. Nĩkĩo arageria kũmũgitĩra. Ũyũ rĩ. Arĩa manyuaga njohi mariganĩire thĩna ũrĩ mũciĩ. No aroka kũrĩ ũkarĩa akamenya thĩna ũrĩa mũciĩ. Kĩnyita rũhĩ. Thĩna ndũthiraga na tũraga. Ti ũhoro waku. Thĩna ndũthiraga na tũraga cũcũ. Na kĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna indo ciake? Irĩkũ? Rĩrĩa rĩrĩa arĩ na indo. Nyingĩ. No rĩrĩa atarĩtwo ndarĩ kĩndũ. No ũndũ ũmwe ũngenagia nĩ atĩ korwo ũguo Kamũigua arũagĩrĩra njohi nĩguo arũagĩrĩra kĩndũ kĩngĩ bũrũri ũyũ ũngĩrĩ kũrere mũno. Arũgamĩrĩire andũ aingĩ mũno haha. Andũ aingĩ mũno arĩa mararũgama na Kamũigua. Mbeca ciakwa ingĩkiuma na kũrĩa ituĩke nĩ ciakwa ũcoke uge cũcũ aheo mbeca. Na aheo atĩ ciothe. Niĩ ndego 200 aheo. Ũũ. Ti ũguo rĩu. Cũcũ kwenda Heo merĩ na ũheo nyingĩ. Ikĩrĩ ciakwa. Ũyũ araiga atĩ aheo 3,800 nawe ũheo 200. Nĩkũheo ndaheo na nĩ ciakwa. Katiguo Jimmy. Nĩ ciaku. Ciakwa ĩ. Kũ? Ai kĩrĩa kĩrĩ gũka na rĩtwa rĩaku nĩkĩ? Ta reke ngĩkwĩre. Ũmenye nĩ niĩ. Kĩrĩa kĩhingo ndũngĩona. Tiga na ũhoro wa kĩhingo nawe. Ũratuĩka nĩwe ũtegũcoka atĩ gũka nĩguo cũcũ arauga. Auga nĩwe Nĩ baratha ũraingatwo. Cũcũ araiga ndũgacoke gũka baratha. Waũka akũnyingata baratha ona tũkĩambĩrĩria rĩ baratha-inĩ. Mũndũ ũrĩa niĩ ndio namba 1. We no ũkorwo nĩwe namba 2. Aca, ndauga atĩ. Ũmenye cũcũ araiga nĩ gĩtĩ gĩaku nĩwe ũgũtuĩka chairman. Gĩkĩ gĩtigũthiĩ. Gĩtigũthiĩ. Akarĩ na madamu ĩramũrũĩrĩra. Gĩtĩ tũrutĩte kũnene ũguo. Gĩtĩ gĩtiheanagwo ũguo. Ona gĩtĩ Na niĩ ndĩ nao. Gĩtĩ kĩu kĩaragwo. Nĩ twĩ nawe haha cũcũ. Kĩaragwo nĩ amati. Ũndangĩndwĩra rĩragwo nĩ mũtongoria. Gĩtĩ kĩu tũrutĩte kũnene gĩtigathiĩ. Ĩni. Cũcũ nĩ atĩ mũndũ oke haha. Megũtweherera. Rĩu cũcũ araiga atĩrĩrĩ, Kamũigua araiga atĩrĩrĩ, atĩ ũronire kamũndũ agũka gũtica we ndũkũmũtica. Nĩguo aroiga. Ndĩahingũrire mũrango, ndĩahingire. Araiga atĩ ndũkũmũtica. Ũyũ. Arĩa manyuaga njohi mariganĩrie thĩna. Ona marĩa kũrĩ ũkwo makore thĩna ũrĩa mũciĩ. Nyĩmbo tigana nacio. Ndũtigane na nyamũ ĩno tũrĩkie ũhoro ũcio tiga ũtwara wĩinagĩrwo. Aca, nĩkĩ ndĩratigana na Mũthia mũthia twauga tũrahe cũcũ cigana? Indo itarĩ njega. Ũyũ ndegũtugithia maita. Jimmy nĩ aratwarithia. Cũcũ twauga tũramũhe mbeca cigana? Rĩu mũkũhe 200. Hai. Nawe nayo 3,800. Ti gũkũ. No ũthire riri. Ti gũkũ. Ti gũkũ. Kĩrĩ mbeca ciaku. Ciakwa 200. Rĩu rĩ nĩgetha Jimmy twĩke introduction ya ageni aitũ rĩ, hena mũndũ tũkwenda twambe tũiguithanĩrie haha. Hena mũndũ tũkwenda twambe tũiguithanĩrie haha na we nĩwe ũgũcokia ciũria. Cũcũ rĩu e baratha-inĩ ithe tiguo? Na cũcũ nĩ ararehe ũgarũrũku thĩinĩ wa baratha. Akaiga mũndũ mĩtaratara mĩerũ. Mĩtaratara mĩerũ. Kĩndũ kĩa mbere cũcũ araiga baratha ndĩgũcoka gũka mũndũ ũranyua njohi. Nĩ ũgũtiga njohi kana ndũgũtiga? Ndigũtiga. Nĩ ũgũtiga baratha kana ndũgũtiga? Ndigũtigwo na baratha. Haya, Rĩu amba ũtigĩra kwĩra atĩrĩrĩ. Mũigua ũndũ ũngĩ. Njohi, njiri kana indo icio inya gũkũ tũranyua. Cannabis. Ndũgakorwo ũrĩ thĩ ĩno. Waigua acio ndũgakorwo ũrĩ thĩ ĩno. Na boti wakua rĩ, wakua kana niĩ ngue rĩ, wakua gĩtĩ gĩtikoragwo nĩ mũndũ ũngĩ no gĩakwa. Gĩgũka mũndũ. Katiguo. Waigua cũcũ ndĩrauga. Ndigwĩtĩkia mũndũ ũngĩ. Uma na rũthanju ũtabatĩre. Rĩu rĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, rĩu cũcũ akoiga atĩrĩrĩ, mĩtaratara ya baratha rĩu nĩ mũndũ ũtekũnyua njohi rĩu akorwo atarĩ thĩinĩ wa baratha. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Maũndũ ndauga atĩrĩ ko atarĩ baratha rĩu nĩ mĩaka igana. Ta kĩmũtarĩrie atĩrĩrĩ, haya, gĩtarĩrie cũcũ indo ici ithatũ abatiĩ kũhũthĩra nĩ irĩkũ nĩgetha akorwo e baratha. Tatarĩrie cũcũ indo inya abatiĩ kũhũthĩra. Irio akorwo nĩ kamũtu akarĩa irio. Na gacai agakĩnyua. Tũirio no njohi agĩtigana nayo. Njohi nĩ wamwehereria. Ndamwehereria. Cannabis no agucie. Rĩu nĩ wĩra wake kũu niĩ ndiũĩ. No rĩu kuma kũrĩa njohi ĩnyuagwo. Niĩ ndinguma niĩ. Ndũgĩke ũguo chairman ĩ, rĩu rĩ mũgaĩre wĩra baratha-inĩ, ũkĩmũgaĩre kawĩra karĩa arĩrutaga Nake gũkũ. mũgaĩra wĩra ũrĩkũ? Niĩ ndigire niĩ ndimũĩ niĩ. Na reke ngwĩre mũciĩ no mwene ũgũthiĩ Ũhoro wa rĩrĩ mũciĩ no mwene Jimmy. Rĩu menye rĩu cũcũ Jimmy ũmenye nĩ aiga atĩrĩrĩ. Hena ciugo cũcũ oiga. Oiga rĩu rĩ. Ũguo ndagacoke gũka. Aca ndagacoka gũka gũkĩrĩ gwakwa. Nĩwe ũgũthiĩ ngĩthiĩ Na niĩ mbere. Rĩu cũcũ araiga nĩwe chairman wa chairlady wa Nake baratha. cũcũ arauga nĩwe ũgũthiĩ. Kagũgĩthura na hinya. Erĩ mena mĩtĩ mamĩroria igũrũ. Eh? Mũthĩgi wĩna. Atiga kuga ũguo. Kĩrĩa kĩmũrehire akorwo nĩ tũirio rĩ. Mera andũ manyitĩte mĩthĩgi ĩrĩa. Oigire atĩ aroka kuoya gĩtĩ gĩa chairman. Ĩĩ. Cũcũ we nĩ ũkũhota gũtũtongoria. Akorwo nĩ akuga ũguo rĩ. Reke twambe tũmwĩre, reke tũthiĩ cũcũ nĩ ũkũhota gũtũtongoria. Ũtigo njohi rĩ. Tigana ũhoro. Koguo ũyũ ndabatiĩ gũkorwo e chairman. Aca tiga kuga ũhoro wa chairman nĩ mĩaka igana. Ambohorere, mohorere ambohorere. Cũcũ, mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtongoria baratha. Warigire ta rora ũrĩa ararora ndarahota kuona ma. Ah, thiĩ nawe thiĩ atĩ. We cũcũ ni mũtu ni aka mũka ni mũtikanegena niĩ inegena nĩ rĩu mũno Jimmy. Na niĩ na ndauga ũndũ ndauga. Nũ ũrakũnegeria? Ndauga ũndũ rĩ Jimmy nĩ waigua Jimmy nĩ ũndikũmwenda gũkũ ona ndakanegena. Rĩu othe mareka. Ndauga ndauga. Othe mareka ta. Jimmy nĩ waigua. Ĩĩ we nĩ waigua na niĩ ndikwenda. Nĩ waigua inyuothe mũrĩ haha. Ũyũ nĩ wa mũhinga. Niĩ niĩ itherũ ndikwenda niĩ. Ah, ta ta ine. Aca niĩ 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 aca. Ũthiĩ kũrĩa ũthiaga kwanyu ũhoe tũirio heo. Na na niĩ akorwo nĩ kĩndũ gĩakwa ndũkaneo. Ona marĩa 200 wa mũtunya. Ona ndarega namo. Ona ndarega namo. Aca. Ona Kana kĩrĩ haha na gũkũ nĩ kwa Ona harĩa nĩ kũ. Niĩ ndiũĩ ũguo niĩ. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Ndikwenda ũhoro wa Cokia kĩũria. Mũndũ auga ndauga atĩ mũndũ auga ũndũ nĩauga na Ĩĩ, niĩ ona ndĩna kĩũria oro kĩmwe. Nĩ twahinga we close that chapter. Nĩ twahinga chapter. Ũyũ na mwamwĩtĩkia. Ah, tiga kũnjĩtĩkia we tiga nani. Rĩu rĩ mũthĩgi ũrĩa ũratwatha nĩ ũyũ kana nĩ ũrĩa? Ĩĩ. Ndauga atĩrĩrĩ. Kandũ aya mataiguaga. Ndauga atĩrĩrĩ no mwathani gĩtini to gĩtĩ kĩu ndĩnakĩo kĩa chairman. Ona kĩrĩa gĩa kũrĩa. Cũcũ aroria ũratha ũ. Cũcũ aroria. Othe kana nĩ matu-inĩ kana nĩ igũrũ. Ũrĩ mũabirika wa Kenya kana ũrĩ kĩ we? Amba ũtige. We. Ibuku rauga atĩa? Ndiũĩ. God saying, and God saying, let us make a man in our own image. Kirauga Na atĩ moiga tafadhali kĩaria Jimmy, gĩthũngũ nĩ let us kwĩrutanĩria. make a man in our own image. Nake Ngai akiuga augire atĩa? Let us make a man in our own image. Na kathirĩte mĩingĩ mũno ta 100,000. Nĩ Gatiguo. mũramũthikĩrĩria nĩ mũraigua ũrĩa aroiga. Ndĩrakiuga nĩ ũndũ wake tũraigua Nĩ nawe. warigire. Ndagatiga njohi. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ, ithuĩ na twĩna kĩũria oro kĩmwe tu nĩgetha tũthiĩ kũndũ kũu Ngai augire kũngĩ. atĩrĩrĩ, amba ũtige, mũtigĩrĩgire kiugo Ngai. Rekei tũmbe. Rauga kĩrauga atĩrĩ, mũndũ ombĩtwo na kĩ cũcũ? Mũigua gwe, mũndũ ombĩtwo na kĩ? We ũĩ niĩ nĩ ngũ. Na muoyo, igua no kũruma na aruma. Mũndũ ombĩtwo na Mũndũ ombĩtwo na muoyo, na nĩ mũtikanagerie. Na nĩ ũgũthiĩ. We. Nĩ mũtikanagerie. Atĩ nĩ ũgũthiĩ. Ah, tigana nake cũcũ. Nĩ No mũtikanagerie. ndũngĩndere mwĩrĩ nĩ ũgũthiĩ. Ah, tigana nake cũcũ. Haha harĩ mũndũ wa rika rĩa mũngĩhũrana nake. Ta rora wone kana Ai, maitho harĩ mũndũ wa rika matirona wega mũngĩhũrana nĩ nake. rũmũrigire na mwamuoya. Rĩu ithuĩ ũrĩa tũroria atĩrĩrĩ, mũthĩgi ũrĩa ũratwatha nĩ ũyũ. Cũcũ arauga wĩ mũkũrũ. Cũcũ arauga wĩ mũkũrũ. Niĩ ndirĩ mũkũrũ niĩ. Atĩ ona maitho ndũrona wega. Ah, tigana maitho. Ta rora wone ũrĩa araria na ndarahota kũrora maitho na igũrũ. Nĩ ũndũ wake nĩ gũtonga. Ndiĩ mũthĩni cũcũ. Abo ana anake akwa na aya marĩ atatũ. Acio ũrahingĩra kĩhingo harĩa Abo we nĩkĩ matigaire. marakũhe? Abo we nĩkĩ marakũhe? Ana anake ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ wakwa, ũyũ nĩ Na wakwa. nĩwaigua wĩna 4,000. Arĩa nĩ akwa. Nĩkĩ marakũhe akwa niĩ ndĩ mũtongu ndĩ mũthĩni. Ũmenye ndĩ Ah, bo tige ndingĩrĩ gĩtonga nĩkĩ. Tiga njohi ĩrĩa ino. Tiga ũhoro wa njohi, tiga kũgweta njohi, nĩ ndakũra ũhoro wa njohi gĩtũmi bata wa njohi nĩ ĩrĩkũ? Tiga ũtonga no njohi nĩ gĩtonga kĩnene no wakinya kũrĩ ũkwa pana. Kana mũikare gũtirĩ watho mwerũ umĩte Tareka gako nĩ ka mĩgũrũma. mwerirwo tene mwaki ũkiura ta We ndũrĩ ũndũ. Ta mũinĩre rĩngĩ rwĩmbo rũu. Ta mũinĩre aremi Sodomu gwai. yaninirwo nĩkĩ? Sodomu yaninirwo. Ũyũ arĩ agatiga njohi rĩ ta Na ti ũhoro wa gũtiga njohi. Kũria ti tũngatiga njohi nĩ njohi wangũrĩra. Ndũkiume hakwa ndigĩkũgũrĩire no maitho ũrakĩnjĩka Tiga ũhoro wa maitho ũhetwo nĩ Ngai. We wĩna mo rĩu maitho nĩ ndĩ namo. Tarora ithuĩ nĩ na hinya Tiga na maitho. kũnjino wena maitho we rĩu. Ona ũranyitĩte mũtĩ. Tiga gũcoka gũthaka gũthakaga ina wa Njeri. Ũrenda kuga cũcũ ndarĩ na maitho? Meha. Ũhetwo maitho ma kuona, gĩtiguo. Ma kuona, matũ, na ndũraigua, ndauga atĩ ũhetwo maitho ma kuona. Abotie. Nĩ rwamũrigire. Abo ũhetwo maitho ma kuona, matũ, gatiguo. Na ndũrĩ namo, gĩtiguo. Niĩ ndikwenda kũnyira Tiga kũnja. Aya maranjia ma abotie. No gwĩciria ũrĩa Marekaga ũguo ĩ. Cũcũ akĩrĩ na matũ maya matũ. Matũ rĩ, aya namo maitho namo. Makaga ũguo. Magathiĩ magatheca maitho. Abotie. Maya maitho make. Abotie magathiĩ magatheca maitho na kamana kagwĩtwo gĩkono gĩtiguo. O ni ũyũ abotie. Ũreka karongo. Abotie wega o ni ũyũ. Gĩtiguo mũrekire. Abo tũgĩthiĩ Mombatha gĩtiguo ndauga atĩ mathomagĩra ũndũ ũroneka gatiguo. Ũyũ arathiĩ tũgĩthiĩ kũrĩa Mombatha arathiĩ kũgũrũ gũkũ. Nĩwaigua? Ũyũ atigĩirio kũrĩ gũkũ. Ũyũ Jimmy nĩwaigua? Arakinya kũgũrũ. Kũgũrũ gũkũ haha abotige. Ndauga atĩrĩrĩ. Gũkĩmonyoka. Gũkĩmonyoka maheni ndaigĩrĩra. Gũkĩmonyoka. Gatiguo. No we cũcũ tiga maũndũ macio maũndũ macio ti No mega. we ndũgũcoka kuga kĩhingo gĩtikũingĩrwo. Gĩtikũingĩrwo gũkĩrĩ gwaku. Na nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte woneke haha. Tiga inegene. No ndũ inegene no rĩo. Aca niĩ ndikwĩra maũndũ macio cũcũ. Cũcũ araiga ũtigane na njohi nĩgetha ũtigane na inegene ni. Tiga ũhoro wa ũiru na ndũkĩ njohi wa ngũrĩra we nawe. Njohi akĩrĩ kĩ? Ĩ hau nĩguo ĩ hau nĩ wacira wega. Wa mũcirĩrĩra ũyũ. Ndikũ mũcirĩra nĩ rĩrĩ. Watuĩka ndũ ũgũtuĩka kĩ? Araiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ Ũgũtuĩka in charge yake. Njohi akĩrĩ kĩ? Ũyũ ndarĩ wĩra. Rĩu mũthĩgi mũthĩgi nĩ ũrĩkũ tũrarũmĩrĩra? Rĩu nĩ ũratongoria baratha ĩno. Ndauga atĩrĩrĩ na mũtige itherũ mũtige Mũrarerũka njohi rĩ njohi nĩ kĩ? Baratha ĩno ĩratongorio nũ nĩgetha twamenye rĩu nũ ĩratongorio. Wa ndũ ndauga atĩ we ndũ ĩno nĩ mĩaka Amba were, amba Ũrerwo twambe ta rĩu wa Lucy rĩ nĩ anyina matha ta mũrĩ kũrĩa tũratũraga nake Rĩu menya atĩrĩrĩ kangĩma ndauga atĩrĩrĩ kangĩma gĩtigwo wa Lucy Cũcũ araiga rĩu rĩu baratha rĩu baratha rĩ gĩtĩ gĩaku rĩ rĩu Cũcũ aroria kana gũkũ nĩ Ũrerora kangĩma. gĩtĩ gĩgĩthiĩ. Gĩakwa ndangĩona ona angĩka atĩa Ndũkĩmwĩre. Gĩakwa ndũngĩona ona ũngĩka Ona atĩa reke ngwĩre ũgũthiĩ ũtarũĩ ũkiuga ndũroĩ Ngai Tiga ũhoro wa kũruma niĩ Ũgũthiĩ ũgĩkanaga niĩ ndigũkũruma niĩ tiga ũhoro wa Cũcũ arauga atĩ woe gatĩ wambe wehere harĩa. Ũgũthiĩ ũgĩkanaga Ngai ndũroĩ Ngai arĩ kuo haha ũgũthiĩ irĩ haha. Rĩu cũcũ arenda gĩtĩ gĩa chairman wa baratha. Gũtirĩ ti gĩakwa nĩ mĩaka Na nĩwona nĩ o mũndũ wothe gũtirĩ ũtarenda mũthĩgi. Nĩ gũthurwo ndathurwo na niĩ gũtirĩ wa kerĩ niĩ gũtirĩ ah botiga cũcũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũthurĩtwo nĩ Ngai. Naigua nĩ gũtirĩ mũndũ ũthurĩte. Gũtirĩ mũndũ ũthurĩte thoma ibuku rĩa David gũtirĩ mũndũ ũthurĩte. Tarũguma ta Maraki. Abotige. Ndũrĩ na wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũthurĩte Kĩndũ niĩ. kĩrarĩ nakĩo rĩ. Niĩ thurĩtwo nĩ Ngai. Akundirio kanini. Akĩriganĩrwo nĩ rĩrĩ. Niĩ thurĩtwo nĩ Ngai. Gatigu niĩ. Ũkoiga kĩhingo gĩtikaingĩra. Nĩguo ndauga. Mũndũ ũyũ nĩ ndauga ndauga. Thinema gĩndwonio thinema No kũiga kĩhingo gĩtikaingĩra. Nĩguo ndauga. Ũgũthiĩ hau. Rĩu rĩ ngwĩciria Jimmy rĩu ndiũĩ kana cũcũ aragĩũkire gũkĩoya gĩturwa gĩa chairman ĩ. Gũtara andũ anini. Ũyũ nĩ gĩtĩ kĩu nĩ wĩra ũrĩkũ angĩruta. Rĩu we ũrĩ na wĩra. Akĩrĩ kĩo arenda gĩtĩ kĩu. Kiume kũheo nũ? Araheo nũ? Cũcũ araiga atĩ nĩ ũranyua njohi. Ti ũguo ndauga atĩrĩrĩ araheo nũ na ndũrakĩmũhe nĩ Amba wehere haha ũmenye ndĩna gĩtĩ. Atĩ wehere ũmenye nĩ mũtongoria. Cũcũ arauga wehere nĩgetha ũmenye nĩwe wĩkuo. Ũigue. Tũka tũmũkuĩte na ngari itũ. Mũkuĩte na ngari. O mũka nĩ nyuma mũkua. Ĩ na ũrĩa wa kĩgo ũrĩa wa nyina ũrĩa wa mũndũ gwĩtwo kĩgondu no anga tũramũrĩhia. Aca. Na no inyuĩ mũramũinũkia. Ndokĩinũkĩra kũrĩa gũgĩtwo. Niĩ nĩ ndoka ngũkuĩte. No ũngĩenda Kuma nake. Rĩu ndoka gũkĩgĩtwo nĩ ngari. Rĩu aramwĩra cũcũ ndũinũke nĩ gũtukire. Agĩthiĩ magũrũ na gũgĩthiĩ magũrũ na kũhota Rĩu ngwĩciria haha Jimmy nĩ gũbangwo gĩthurano. Indo icio ciothe Cũcũ araiga ndũgũthurwo rĩngĩ nĩ campaign ciambĩrĩria rĩu. Campaign indo icio ciothe irathuka nĩ campaign nĩ cia Wanjeri. Na ndũrĩ kĩndũ Ĩ nake ũnũ. Amba tiga atĩrĩrĩ kũrĩ kĩndũ andũ Ũrorota chair lady. Niĩ ndimũhutĩtie. Nake ũnũ. Nĩ Wanjeri, niĩ nĩ Wanjeri na ndigatiga kuga ũguo. Nake cũcũ aroria nake we nũ? Ũraiga ndegũikarĩra gĩtĩ gĩikarĩrwo nũ? Wanyu. Cũcũ mũndũ ũrĩa ũrataiguaga. Niĩ ndiguaga kĩrĩ nĩ maku. Twarutaga 177 kũrĩ City Market. City Market. Ona kile togwa. Mimi kama Jomo wa Kenyatta, ngotige. Mimi nasema ya kwamba naigua. Wiyathi ũyũ tũtianengirwo na gathani gati twatura nake. Naya mũthee aya nĩ andũ oru mũno andũ anaku a Kiambu no makamũrĩa. Aya. Ĩĩ na kono wa Kiambu. Akono hagathugiri na nĩ andũ oru mũno. Nĩ gĩkeno. Kenyatta oiga ũnene ndũkũringa maicania ũrĩ gũkũ. Abo waringa rĩ waringa githĩ waku ndwathira. Matibeha. Ũguo rĩ akorwo ũrĩ gwa Kenyatta rĩ tiwe. Ume gũkũ. Ah, tie nawe ni ni Jomo, ni ndwitwo ũcio nĩ Jomo, mimi Jomo. Rĩu Kenyatta nĩ Kenya nĩ Kenyatta we. Nĩ niĩ ũcio. Hapana. Na ndikuga ũndũ ndauga. Na none ũringĩte maicania. Nĩ. Na Ngai arĩ ho. Na niĩ ndikwĩra mũndũ kũnegenia. Nũ ũrakũnegenia? Nĩ we cũcũ. Haha nĩ ũguo makĩnegenia. Nĩ ũraigua mũndũ ũkundĩte njohi tawe haha. Ti ũhoro wa gũkunda njohi. Njohi nĩ kĩ? Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩa ũtaigua ndũkanĩkaga. Njohi nĩ kĩ? Angĩkorwo ageragia kũhinga kĩhungo tũrĩ hau. Na ndũratiga. Na ndiratiga. Njohi akĩrĩ kĩ? Cũcũ cũcũ. Rĩu ithuĩ tũrenda rĩ, cũcũ oiga chia baratha ndĩngĩtongorio nĩ mũndũ ũranyua njohi tondũ tũtirakĩnyua ithuothe. Ndauga atĩrĩrĩ. Eh. Rĩu rĩu ĩno nĩ mĩaka mĩingĩ mũno gatiguo. Rĩu ndauga atĩrĩrĩ. Rĩu ũrauta mũndũ ona kũu. We nĩ ũkwenda tũtongorio nĩ mũtumia? Agĩtũtongoria na njĩra ĩrĩkũ? Atĩ tondũ ndaranyua njohi. Ah, ti ũhoro wa njohi. No werĩ. Werĩ. Ndũ. Iganĩrwo nĩ njohi. No menye ũkũnyona gĩtĩ-inĩ ndĩ Mwafrika wa Kenya. Ũgũkĩhetwo nũ? O rĩ nĩarenda gĩtĩ, gĩtĩ gĩaku nĩkĩ arenda ni? Ndauga atĩrĩrĩ, gĩakwa gĩtutagio nĩ mũndũ. No rĩu rĩ sometimes ngwĩciria hena nyamũ ĩtagwo reincarnation Jimmy ya rĩrĩ. Gũkũ gũtinyitagwo rũrĩa. Tiga kũniga na mũtĩ ndĩrakũringa kĩongo. Ngwĩciria ndarenda wĩnyite rũthĩa. Kara kau rehe. Tarehe kara. Gwĩka atĩa? Atĩ mũndũ karaga karũme. Ĩra niĩ ngĩkĩoya mũtĩ ngũringe kĩongo. Rĩu rĩ mbohorere mbohorere we ũmenye wĩ chairman na wĩ mũtongoria wa baratha. Ĩĩ no cũcũ arauga nĩwe waikarĩra rĩu kuma rĩu. Ĩĩ rĩu nĩwe mwene gĩtĩ rĩu cũcũ. Kĩu ta kĩu. Ona ndarĩ njarumi. Ndarĩ ndakiuga atĩ mũrango ndũkũhingũrwo mũtikũingĩra haha. Arĩ na kũyũ ta mũrorei. Rĩu ũrenda atĩa? We ũĩ. Niĩ nĩ njũĩ ta. Ndauga atĩrĩrĩ. Ta rĩkĩria ciugo ciaku cia mũico. Ndauga atĩ ũhoro wa mũico. Mũtige itherũ. Na nĩ mehia. Ndauga mũtige itherũ. Na nĩ mehia. Na nĩ mehia Jimmy. Rĩu agũtuĩka cimani wao. Tauria atĩrĩrĩ ĩrĩheagwo mũndũ ũkundaga. Ah, ti ũhoro wa gũkunda. Ũgũtuĩka cimani wao. Ũgwatha ũ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ kĩũria kĩega. Ũgũtuĩka cimani wao. Watheu. Watheu ĩ. Angĩkorwo nene nĩ waringire maĩ cani. Ah, tiga ũhoro wa cani. Ona ũmũthĩ Ngai arĩ ho. Ah, hakĩrĩ na cani. Hakĩrĩ na ĩ. We tiga gũtongorio nĩ. Atiga kũndongoria na njĩta mama. Ah, kaingĩ gĩtĩkĩra. Rĩu cũcũ nĩ arakĩenda gĩtĩ. Cũcũ nĩ arenda gĩtĩ. Na rĩu gĩtĩ rĩu rĩ rĩu rĩ ũmenye atĩrĩrĩ master ahurũka ona tũraiga athiĩ na mbere na kũhurũka ũhoro rĩ. Nĩ haragĩũkire ũngĩ rĩu nake ũmenye master arakwĩra arakwaragĩria na ũhoreri ũrĩa ndarathaka nawe. Aca ona tiga ũguo atiga gũthaka nani. Gũtikĩrĩ kĩrĩ gĩtĩ agũkĩona nĩ ndauga. Atĩrĩrĩ. Na ndikwĩra maũndũ ũcio ũthire. Rĩu rĩ ndũkĩmwerũ kamu ũmwĩre karibu baratha. Ĩĩ no mwĩre mĩtaratara. Karibu baratha aca tua baratha. Aya. Ono akũnjĩra wero kamu. Aca nĩ ndigũkwĩra Jimmy. Niĩ ndigũkwĩra. Akĩrĩ chairman. Ĩĩ O ũyũ. Cũcũ arauga atĩ no anyitirwo ũgeni nĩ mũndũ mũgima. Ũyũ no ũngĩnjĩra wero kamu. Ah, niĩ ndigũkwĩra gĩtigo ndĩra. Njũkĩ ndũkĩnyita cũcũ ũgeni. Ndũkĩnyita cũcũ ũgeni baratha. Na rĩngĩ ndũkagerie gwĩka atĩ na mũtĩ gũtheca na mũtĩ no. Kĩndũ karĩ ingĩmwĩra. Nĩ niĩ ngũgũtheca. Bakagoni mũndũ mũtumia ndona ndona nĩ ahetwo mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ. Mĩaka 101. Te indo ingĩ thĩinĩ wa thĩ makinyagia mĩaka 101. Nĩ ũkona ũyũ arĩ oroko cũcũ ũyũ arĩ oroko. Na nĩ arenda gĩtĩ. Arenda gĩtĩ gĩa ciamani. Na gĩa ciamani augaga atĩrĩrĩ no gũtũra hau arũgamĩrĩire aikarĩire hau ta Museveni. Tondũ Museveni ena mĩaka 40 na kĩndũ. Ũguo nĩ kuga Njũkĩ ũguo nĩ kuga Njũkĩ nĩ maranyitanĩra mũtumia ũyũ. Ĩĩ Njũkĩ mena ĩĩ. We ena mĩaka igana. Ndirikana kuga mĩaka 40 ngĩyuga. We ona woni waku njĩra ciao. Njũkĩ rĩ. Njũĩ njĩra ciothe. Njũkĩ nĩ ngwenda kũigua woni waku atĩrĩrĩ. Rĩu maitũ tondũ nĩ arokire nĩ ũrakĩigua na maũndũ mega rĩ. Na nĩ arenda gĩtĩ gĩa chairman rĩ atũtongorie rĩ. We no wone arĩ wega tũtongorio nĩ maitũ. No niĩ Ndĩrĩa ona akorwo ena mĩaka 101 ĩ. Rĩrĩa aragwa tondũ nĩ arakĩgeria nĩ maracirana mũndũ ũgwĩtwo Kamũigua. Rĩu koguo no atongorie baratha. Ndangĩaga gũtongoria mangĩiguithania ĩ. Onake no atongorie wĩ. Ĩka we ũtendaga gĩtĩ. Ũ niĩ. Jua tondũ nĩkĩagire ĩ. Erekeire ho ĩ ta Museveni ĩ. Ĩ kũrĩa Uganda. Eke ikare arĩ o we. Cũcũ arakiuga ca. We cũcũ. Ndangĩkĩrwo agreement ũyũ. Nĩathiĩ biũ. Mũtiraigua cũcũ nĩ araria. Cũcũ araiga ona ũthiĩ biũ wehere baratha-inĩ. Nĩ mũtumia na mĩaka 101. Ndũkĩmũnyitie ũgeni arĩ we. Ndamũnyita ũgeni. Ta mwĩre ũrĩa twĩkaga baratha. Rĩu ĩ nĩ maiguithanie na ũcio. Aca nĩ kũrĩ nyumire. Tũgĩte kĩu nĩ akĩregire na. Na maũndũ ta macio gũkũ mũtigacoke kũrehe. Mũkarehe ũndũ mũgima. Akorwo nĩ mũndũ mũcarie mũndũ wake. Mũndũ mũgima. Mũndũ mũgima na gũtirĩ. 1 2 3 4 ũguo tũrĩ tũrĩgana tũrĩ. O ũrĩa tũtũraga. 1 2 3 na marigi gũtirĩ mũndũ kĩndũ kĩngĩ kĩongongererwo. Nĩ wanyita cũcũ. No ndũgatiga kuga o mũno ta ũrĩa andũ ake moiga o mũno. No igua gũtirĩ mũndũ ũngĩongererwo. Ona niĩ. Wokĩrĩ wa ho ndigũkũrikana wokĩrĩ wa ũguo tũrĩ harĩ mũndũ ũngĩongererwo mũndũ wa ruci. Cũcũ ndũkĩmwĩra. Ona ndĩrakenda kuongererwo Kamũigua baratha. Warĩ witũ aya nĩ aitũ. Nĩ inyuĩ mũrĩ. Rĩu cũcũ nĩwe ũtarĩ witũ. Ũcio aca. Ndikuo. Nĩararia maũndũ matarĩ mega. Nĩararia maũndũ matarĩ mega. Nĩarathiĩ agatukania. Ĩĩ nĩagatukania. Ndikuo mũno ta rora. Cũcũ arenda gĩtĩ. Tũkuaga tũrehera. Cũcũ rĩ. Na nĩ gũkũhenereria aramũhenereria. Tiga kũhenererio. Mũndũ ũraheo kĩndũ rĩ ndandokaga ũguo. Okaga. Oh nĩ ateng'era. He ũndũ arateng'era. Akorwo nĩ gakuo kana kamũtu kĩheo. Ndokaga ũguo mũndũ. To nĩ ũnyuĩte gacũhĩ. Ti ũhoro wa njohi we na njohi tigana. Niĩ ona ndĩmũheo. Kwĩ mũndũ ũreka ũguo toguo ũreka. Cũcũ araiga ũtige gũikia moko ni. Nĩ ũrararigĩria twathe. Tiga gwĩka. Araria takĩrĩ mũkuo. Chairman we ti mũkuo. Rĩu wangũrĩra maitho na ndĩho nĩtanora wona. Niĩ makwa nĩ marona kũrĩ. Na matirona marona kĩ nĩkĩ ũrona rĩu na no ũnyitirwo. Ũrona kũmũkago. Atĩ nĩ ũrona nĩ gũtũhenia. Ũratũhenia atĩa? Matina wĩtĩkio niĩ makwa rĩ Jimmy rĩ ndathiĩ harĩa rĩ 69 maitho macio mangĩona mwaka wa 69 maku. Ĩĩ. Twĩna kũrĩa kwa Dirty Boy kwa Mwangi wa haha Gathari tũkĩrĩma mwaka wa 69. Maitho maku makĩũra. Ndionaga nĩguo monire hĩndĩ ya Tom Mboya. Nĩwe Tom Mboya we. Botige we na ĩngĩ. No. Nĩ itherũ. Nĩ itherũ ngĩendaga cũcũ. Na ndithekaga niĩ. Waigua Jimmy? Nĩwaigua? Njikarĩte ũguo maitho ma Mwĩna Tom Mboya. 69 nĩguo maitho macio monire. Hĩndĩ ya Tom Mboya. Waigua? Na gĩcoka njikarĩte ũguo hĩndĩ ya Mũngarĩ. Maitho makwa bu. Makĩambia kuona. Kũra. Nĩ ũraigua cũcũ? Ndũngĩigua tondũ wĩkĩte igua. Tondũ wĩkĩte igua. Cũcũ nĩ araigua. Cũcũ ithe ndũraigua. Kĩmũhe ũhoro, he cũcũ ũhoro. Goti we nawe. Jimmy. Ninyi mwanjuaria science ngĩkĩrwo mĩĩrĩ ngũmwerwo nĩ Jimmy Reeves. Ngũthondeka mũcoro wa koma. Nĩ kĩĩ rĩu atira kĩrĩa mũhaha. Tiga ũrimũ. Ũrimũ tũtiendaga ithuĩ cũcũ. Ũkotane mwana ũguo ũthekaga nĩ ũhutagia na mũtĩ. Ndũmũre atige kũrwara. Ndũmũre. Niĩ ndĩ mafia. Niĩ ndĩ mafia. Na gũkũ nĩ gwitũ gũkũ. Ndamũrore ikĩndaka. No rũme, no nĩ rwarĩire no njũĩ. Gwatiga gũkũ nĩ gwitũ. Kũ? Rĩu Ũgũthiĩ twĩha. harĩa. Twĩha rĩu. Na kwe nĩ kũrĩ. Botige twĩha Nĩ rĩu. rwarĩire. Gũkũ nĩ kambĩrwa nĩ kwa mũndũ gwĩtwo Jimmy gatiguo. Ndiũĩ kana nĩ kambĩrwa. We nĩ ũĩ. We nĩ ũĩ. Tũciarĩirwo gũkũ Jimmy. Kũ? Gatiguo no Na- gwatũra. Abotige we. Tiga tiga gwĩtua mũndũ mwĩhiria kwene. Mwĩhithia kwene. Gĩtugo gwa kĩnũthua nĩ kwa matha maumĩte we umĩte kũ waku we na niĩ ndĩ wa gũkũ. Kũ? Na thiĩ na ũka gũtũhenagia. Ona we rĩ nĩ Ngai wakũigĩrĩire rama. Akanjiguĩra tha ũrĩkũ? Ũkĩingĩra haha ndamenya. Niĩ niĩ ndĩ Ngai wĩ ũiru. Na ndamũthomera Watigire haha. ciana maganu ma Niĩ ndirĩ Ngai niĩ. Niĩ ndĩ mũheo rĩu nĩ ndĩrona. Ũrona nao. Ĩ? Kĩrĩ ndurumeni. Ĩ, Ũguo ĩni. Ũyũ nĩ mũrigĩ. Rĩu Jimmy rĩ. Ĩ ningĩ njaragia ũhoro wa Ambohorere ambohorere rĩu rĩu rĩ. Rĩu ngwĩciria rĩu baratha rĩu Jimmy ĩ? Kĩrĩa ekire rĩ. Eh. Korwo nĩ etĩkie rĩ. Etĩkĩre rĩ. Ĩ ni wĩtĩkĩre. Ah, tiga gwĩtĩkĩra ona gũtukũ ndĩrarigitwo nĩ tata mũno gũtũ na rũhĩ kũrĩa kwa mũreri. Nũ ũrakũhũrĩte rũhĩ? Ndauga atĩrĩrĩ, oni ndauga atĩrĩrĩ, akũninga nĩ ũndũ wake. Nũ ũrakũringire? Gĩtiguo? Akũninga nĩ ũndũ wake. Ah, botige we nawe. Ũguo nĩ ũmwe akũningaga. Tondũ ndiraigua ruo. Kũ? Gũtukũ ndiraigua ruo Jimmy. Jimmy. Nĩũraigua, nĩũraigua ruo. Tondũ niĩ ndĩ nyamũ. Atĩrĩrĩ. Ah, tiga kũnjĩra Arĩa atĩrĩrĩ, waingataga niĩ ndĩ kĩhiko-inĩ nyamũ. ndũgũtũhingũrĩra Niĩ thiĩ na mũciĩ- kũrĩa ũgũthiĩ. mũrango twarĩ Tondũ nyamũ. ndiraigua ruo. Ũgũthiĩ haha. Ũmenye tiga kwa ũyũ nĩ cũcũ tigera Ndauga cũcũ. atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ arehire maingĩ Ũyũ nĩ kũnina, maũndũ matarĩ na njĩra. Ũmenye no gũgũta no gũkwenda nĩ kwenda mwana. Kwĩra niĩ nyenda kũ nĩ maũndũ Ũyũ matirĩ na na njĩra. ndaiguaga ona mũngĩtinda mũkĩ. Nĩ mwana no gwĩtara mwana ũrĩa mũciari ataraga mwana. Ndara niĩ na ndauga atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ kwa Jimmy akĩhiko kĩrĩa ndakanaingĩre. Nĩ wamũrũgamia. Niĩ ndamũrũgamia nĩ ndauga. Nĩ ũrarũgama. Ĩ, nĩ niĩ. Ona agĩa ũrũme. Na tiga na niĩ. Cũcũ araiga ona wageri kũmwenderia guoya ndangĩgũra. Rĩu nĩ wĩra wake rĩu gĩke atĩrĩrĩ, tondũ ti ndakĩmũhe kĩmũhe rĩu we. We we kĩmũhe rĩu Haya tũkĩrĩkirie nĩgetha Jimmy atũ introduce ageni wega rĩngĩ Jimmy, ningĩ tũtirĩ rĩ. na ithuĩ Jimmy. Oiga atĩrĩrĩ Jimmy ũkũrĩtie kĩũria nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Jimmy ena ngiri inya nacio ciaku. Ĩni. Ũkũgayagĩra cũcũ cigana? Niĩ ngũhete cũcũ 200. Ĩ, kaĩ ũrĩ na mũnjakai. Kaĩ ithuĩ 200 nĩ mbeca nyingĩ twakuga Kenyatta na kahera. Nawe ũgakĩheo igana Kenya rĩu. twakuga Kenyatta na kahera. Ũngĩkĩheo nyingĩ Kahera gatangĩgũra kĩndũ. We nĩ- Kahera, we Jimmy. nĩ ũĩ kahera. Cũcũ arauga atĩrĩrĩ atĩ woe 100 Nake oe ici ingĩ. Ũkũheo. Aca. Ona ĩkũheo 40. Ĩtatũ. Itaũkĩte cia kĩrĩa. Wenda kumĩra bara umĩre. Ehe, mbeca ciakwa nĩ ciakwa niĩ. Ciuma ciaku. Ĩ, ciuma ciakwa. Niĩ ndũngĩgaya kĩndũ gĩakwa. Ah, mũtikamwĩtĩkie. Ĩ, ndũngĩgaya kĩndũ gĩakwa. Ĩno mĩthĩgi ĩrĩ yũkire yorotanagĩri. Ũmwe ndũgĩkome thĩ ũkĩhe ũrĩa ũngĩ gĩtĩo. Gũtirĩ hĩndĩ mũngĩcoka kũgaya. Ũyũ taiga ũyũ thĩ. Kwanja rĩa- Tiga wabu. Ona ndangĩtiga nĩ kũrĩa ananyua njohi. Na nĩwe mũramũtinda koguo. Na nĩkĩo atangĩigua ũrĩa arerwo. Ĩ, nĩ ngũkĩigua atĩa? No kiumĩre haha. Nĩ ngũkĩigua atĩa? Kĩume. Ai. Ti ũtige baratha. Tiga na baratha, ĩkĩrĩ yake baratha na ti yake na tũgĩthondeka akĩrĩ ho. We nĩwe namba tu nĩ niĩ namba one we. Kĩndũ mendaga kĩndũ kĩagĩra. Ta rĩu nĩ wona mambĩrĩria gũka tondũ kĩa kĩndũ kĩagĩra. Tũgĩgathiĩ Mombatha. Na mambie kuoya itĩ. Orchestra wa Njeri. No nĩ ũkĩringa maĩ cania we. Acio wacania gũkũ ticania gũkũ Ah, na gũkũ ndũrĩ na nĩ gĩtĩ, Kongũ-inĩ. tiga Gũkũ kwĩigithia. ticania. Ũngĩkorwo nĩ ũratua tũtikaingĩre harĩa mũrango. Nĩguo ndauga niĩ. Ndũĩ ũnene ũkĩringa Rĩu maĩ cania. akorwo njimĩra kwĩingĩra niĩ ndauga Nĩ aca. gũkombithio Nĩ twarega. Nĩ twarega ĩni. Nĩ twarega ĩni. Mũrĩ andũ ũmwe no Rĩu nĩ ũyũ chairman ũroiga atĩrĩrĩ, akoiga baratha ĩkoretwo ĩthondeketwo rĩrĩa yagĩra nĩguo andũ maroka ĩ. Cũcũ no ũrenda gĩtĩ? Ũyũ ndiũĩ ũrĩa areciria. Ta mũrie ũrĩa areciria. Ambie amwĩre ũrĩa ũrĩ. Cũcũ we no arenda gĩtĩ. Cũcũ no arenda gĩtĩ. Na rĩu rĩ, ũrĩa wĩkĩte rĩ, no tũrathiĩ tũkĩ adjust. Ta rĩu ngiri icio inya nĩwe ũngĩaheo. Ĩ, korwo nĩwe chairman. Ĩni. Ĩ, korwo nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ. Ndũgakiumie ngoro nĩ kũheanagwo tũbeca. Rĩu ta rĩu thaa ici rĩu rĩu cigũ rĩu cikũheo chairman nĩ chairman ũrĩkũ ũkũheo mbeca Nĩ cia icio ngiri? mũthĩgi ũrĩkũ? Wa Njeri. Arĩ na Ndauga mũnyamũ. atĩrĩrĩ. Ndauga atĩrĩrĩ. Mbeca icio igũtũmĩtwo wa igũtũmĩirwo wa Njeri. Nĩguo. Tondũ nĩwe uma chairman hĩndĩ ĩyo. Ĩni. No rĩu we nowe chairman thaa ici. Kaĩ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩgakuoya Kĩndũ chairman. kĩrĩa arĩ ũyũ nĩ ũrũme nĩ ũndũ nĩ Na tiguo. Ũgakuĩra ũrĩ o chairman. Ndauga atĩ we nĩwe ũgũthira, we nĩwe ũgũthira, inyuĩ nĩ inyuĩ, ndikuga mũndũ athire ka Jimmy, we nĩ ũgũthira, no niĩ ngũtigwo ndĩ oho. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu nokĩo kĩrorio nĩgetha tũrĩkie. Thikĩrĩria, thikĩrĩria nĩgetha rĩu tũrĩkie. Mũndũ ũngĩ rĩ mwathira rĩ, hagũka no niĩ, katigwo cũcũ. Amba ũthikĩrĩrie. Kwa ũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ta nyita mũtĩ ũyũ waku ũguo. Nona ũguo ũnyitĩte. Na cũcũ ena mũtĩ ũrĩa. Mũtongoria wa chairman nĩwe ũkoragwo anyitĩte mũthĩgi ũyũ ũnyitĩte ũguo ũnyitĩte. Nona cũcũ ena wake aũnyitĩte ũguo. Rĩu tũroria haha atĩrĩrĩ, oro kĩama oro kĩama nĩ kĩrĩ mũthĩgi ũmwe ũgĩathaga. Rĩu gatagatĩ ka ũrĩa rĩ, na ũyũ nĩ ũrĩkũ ũrathana haha? Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ wa Mutha. He, acha. Naigua? Hii ni ya Musa. Ũyũ aca. Ta mũrore ũrĩa araria, niĩ nĩguo ndĩraria. Aca, cũcũ. Ũguo nĩguo ndĩraria. Ndũkĩre cũcũ aige mũthĩgi thĩ. We nĩũramenya kũrĩa tũrĩthiĩ, Jimmy. Angĩkorwo cũcũ tiwe ũragĩtũtongoria, ndũkĩmwĩre aige mũthĩgi ũrĩa thĩ. Mũthĩgi akiuga wake na mũtirima wake na ndarĩ na hinya. Ĩĩ, nawe. Ũgatũingata. Ndiga atĩrĩ, ũmenye rĩu thaa ici, rĩu we ndũkĩige thĩ nĩgetha agĩtuĩke chairman. Niĩ ndikũiga thĩ wakwa tondũ ndikĩiga thĩ na nĩ wa thĩna. Wona ngĩthiĩ ũguo itarĩ na mũtĩ. Tambore. Wa mũtĩ wakwa aca, ũyũ nĩ waku caria waku. Ũcio ona tondũ wake thĩ tondũ mũtirima wake. Ĩĩ, katigwo cũcũ. No nũ mũnene wa baratha we kana cũcũ? Nĩ nĩ mũnene. Ona cio ndakũiga wake thĩ. Cũcũ ariga tũtige gũkũragĩra andũ maitho. Hĩ, mũkĩhũre. Ũrahũrwo haha ũrĩ wiki. Kamũria no ũrahũrwo arĩ wiki haha. Rĩu Jimmy rĩ, ngwĩciria ageni aitũ nĩ magĩa experience ya Kaĩ baratha ĩrĩ ĩgagaya? Nĩ ĩrĩ gagaya tondũ rĩu rĩ, ti andũ othe mahoragia mwaki. Niĩ ndũkahutie niĩ. Ithuĩ tũtikũĩ ithuĩ. Tũhutanagia ũguo tũikarĩte ũguo. Tũhutanagia ũguo. Niĩ ndũkahutie. Katigwo Jimmy, tũtihutanagia ithuĩ. Niĩ mũtũrĩre ũcio ũngĩ ngĩenda gũkorwo ndĩ njũkĩrie ndimakaga, ndithitiragĩrĩra maũndũ. Ndũkahutie niĩ. Ũtekũhutia ũguo tũhutanagia na tũgeka atĩ, katigwo. Ithuĩ tũtikũĩ ithuĩ. Ithuĩ tũtikũĩ, kana kahutia mũndũ wa tata wa yunike. Kana ũrĩa marigũ wa tata, ithuĩ tũtikũĩ ithuĩ. Kana ũrĩa wa Gĩthii, kana wa Rucu. Rĩu rĩ, ngwĩciria nĩ wega. Katigwo Jimmy. Nũ ũragwĩtĩkia? Nũ ũgwĩtĩkĩtie? Umĩra haha. Ah, yeye thiĩ nawe. Ithuĩ tũtikũĩ ithuĩ cũcũ. Ona ũtarakĩmenyeka. Ĩĩ, tũtikũĩ. Rĩu Jimmy rĩ, maũndũ nĩ mega. Andũ matikorwo mahana me ngũrani. Ti wega ũguo, rĩu atĩ o mũthenya o mũthenya o Nĩ ũrĩreka mũthenya. andũ Kamũtarĩ marie kũrĩ rĩu. ũndũ ũngĩ. Tũcarie tũirio twitũ twa kũrĩa kana twĩke maũndũ mangĩ. Tũirio twa kũrĩa. Ta rĩu akorwo tũrathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ, akorwo tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa tũrĩgĩthiĩ, tũgĩthiĩ. Rĩu mũramũthikĩrĩria Ta rĩu enjia botige, ta rĩu akorwo nĩ kũrĩa tũrathiĩ mathiko, twĩna mathiko gũkũ gwitũ, gũkũ gũgwĩtwo, gũkũ kaganda-inĩ ma mũndũ ũcio rĩ, ma Jumatatũ na Rĩu we No kũhenania ũrahenania, ũrahenania nĩkĩ? Ũrathikĩrĩria ũkiuga atĩa? Ũraigua? Gatigwo Jimmy, Ta mũrie. Jumatatũ na Jumaine. Ũria ũria mũthuri. Ũ. Nĩwaigua? Gũtirĩ mũndũ ũkũũria. Jumatatũ na nĩ Jumaine na Rĩu Jumatano. mũmũthikĩrĩrie na nĩ mũndũ ndiũ ũrĩa ahuana. Nĩwaigua Jimmy, nĩwaigua? Tigai kũmũthikĩrĩria. Ndĩragĩthikĩrĩria ũndũ wake, itaũkĩare maheni. Nĩwanyita? Cũcũ iga nĩwahena. Aca, ndikwĩra maheni, ndĩragia ũhoro wa ma. Jimmy, ndĩraigua. Rĩu we no ũraitha waragia ũhoro wa ma na ũrĩ Nairobi, ũrĩ nakũ? Ĩni, kaita ciarĩ o Nairobi. Ũrũgũmĩire ha? Kaita ciarĩ o Nairobi, Jimmy. Ũrũgũmĩire ha? Nairobi South C. Niĩ Kaita ndiũĩ. Nairobi. Kwe kwa menya atĩ We tamenya ũkũndica haru kana gaka karĩ ho kanini. Ah, niĩ kaita ciarĩ o Nairobi. Ũtũingate kĩhingo-inĩ na ũcoke Ciarĩ o Nairobi. Ndũkũndica niĩ. Ndĩ wa Nairobi. Ũgũtona rĩu. Tũratũraga harĩa kahiga-inĩ City Market. Rĩu nĩwe kahiga-inĩ. Amba ũtige we nawe. We nĩ ũthiĩte Tũkathiĩ kawangũya Nĩũthiĩte amba Saudi ũtige. muoyo. Tiga maũndũ macio wĩ namo we nawe. Atĩ ũkũragĩra andũ maitho. Tũratũra kwa Hasani, nĩwaigua? Hasani ũrĩkũ? Nĩwaigua, nĩwaigua? Nĩũthiĩte River Road we? Botige. Nairobi City Market. Tume market. Ngĩrutwo botige, ngĩrutwo kũu. Tarehe karamu. Ah, botige we Tarehe na karamu, tarehe. Nĩ mũtiarutire kwarea. Gũkũ ambũrũ wa No kamwĩtĩkia. Marutire kwarea. Mũtigetĩkie. Nginya magana wakinya. Ũkĩrĩa rĩ? Nĩkuo marutire. Rĩmwe haragereire. 85. Gĩtukũ marutire Jimmy. Nĩkuo tũgĩthiĩ rĩ, amba ũtige. Uma hau. Tũthiaga tũgĩcera. Tiga Na nĩ wega mũno. Aya angĩ nĩ mararia mamũhutĩtie moko. Katiguo Jimmy. Eh. Ũrakĩrio moko kũrĩ ũngĩ. Tũrĩa tũngĩthiĩ. Ũrĩa nĩ ũrahutia mũtumia ũcio. Tũngĩthiĩ Nairobi rĩ. Ah, cokia moko na kũrĩa. Tũgũthiĩ gũcera katiguo. Ĩni, tũgũthiĩ gũcera. Nĩ tũgakua cũcũ. Rĩu rĩ reke tũkinyie hau ũmũthĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ twamenya atĩrĩrĩ atĩ kwĩna andũ cũcũ nĩ arenda gĩtĩ kĩa baratha. Na rĩu tũtinathiĩ twĩkaga cũcũ nĩ aingĩra cũcũ nĩ aingĩra baratha. Ndauga atĩ tũraguo ndauga harĩ Jimmy harĩ niĩ harĩ wa Unity harĩ harĩ wa Lucy na Marigi harĩ ũngĩ ũra Nĩkĩ kĩngĩgiria cũcũ aingĩre baratha? Ithuĩ tũtimũĩ tondũ nĩ mĩtugo tũtimũĩ. Angĩkorwo mũtinjũĩ angĩkorwo kĩhingo nĩ kĩhinge tũkaga kũingĩra. Rĩu rĩ ũkiuga atĩ ndarĩ kuo na akĩrĩ haha baratha-inĩ nĩwe ũraria haha ndone na mũthĩgi harĩa nĩho ararĩria. Itherũ ti rĩega ndauga itherũ ti ũyũ nake Tigana na itho no ũrũme. aria arauga atĩa? Rĩu kũringana na cũcũ nĩ aroneka ta ena hinya mũingĩ mũno gũgũkĩra. Aca niĩ tũtirarikani niĩ ndĩ kĩonje niĩ ndihana take ũcio nĩ hinya wa. Niĩ ndĩ kĩonje niĩ. Kĩonje gĩa kĩ? Kĩonje. Kĩrĩa kĩarũngiĩ mũno. Disabled nĩguo yuga disabled akorwo kĩonje nĩ kĩ niĩ ndĩ wa gũteithio. Werĩ. Akorwo ndĩ wa gũteithio tigana na ithuĩ. Nĩguo Haha ũkĩte mũndũ wa ũkũririe ũguo. Rĩu wenda kuga haha hatiendaga mũndũ mũhũnu. Ĩni niĩ ndĩ disabled. Ũyũ nĩ ekuma kĩama. Angĩkorwo nĩ arahanda andũ haha rĩ, egũthiĩ atarũĩ ũguo. Egũthiĩ akiuga ndarũĩ Ngai arĩ kuo. Egũthiĩ agĩkanaga Ngai. Nyoka na hinya mũingĩ. Hinya ũrĩa ũkĩte na cũcũ gũkũ. Arakũra mĩgogo ĩrĩa ĩtũraga ĩtũgiĩte. Cũcũ nĩ aingĩra na hinya mũingĩ mũno. Jimmy, ndamici mũndũ ũgwĩtwo master rĩu. Arohurũka ũhoro. Kaba cũcũ rĩu tondũ master nĩ mangĩanjitaga na cũcũ. Ũmenyage rĩu master angĩreha cũcũ ikia nĩwe wĩ hega. Gũtha biũ. Gũtha biũ nĩ bado inapumua. Niĩ ndauga atĩrĩ niĩ ndi handũ na korwo ndaria ũru Ngai akorwo ndauga ũru macio mothe twakorwo twaria ũru Mwathani atũrekere. Rĩu rĩ Jimmy, Reverend Jane rĩu tũgeithie. Rĩu tũkwendete rĩ Reverend Jane mũgĩe na experience ya you know ya experience ya maũndũ marĩa twĩkaga haha thĩinĩ wa baratha. Ũguo ithuĩ nĩguo tũtindaga tũkĩrĩa ndeto na tũkĩrĩa rũgano haha. Na nĩ twendanĩte tũrĩ ithuothe cũcũ na tũnjũkĩ na kĩrĩ ũguo. Ndũgĩtũgeithie. Anita nĩ aranganirie aragie thutha wakwa. Ambe atũgeithie. Tũgĩtũgeithia Anita. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa program ya Ngugi wa Karanja na Promito. Nĩ tũkenete njĩtagwo Anita Tũrũthi kuma Coventry UK na ndĩ ũmwe wa fans a baratha na nĩ ngoretwo ngĩrũmĩrĩra kipindi gĩkĩ na ũrĩa mũkoretwo mũgĩka maũndũ mega ona kũrirĩti na Njũkĩ na Mũigua na Simba na inyuothe. Wa mbere nĩ tũkenete nĩ kũmũkora na tũkaigua tũkĩaffectwo mũno nĩ ũndũ wa kwaga master. Nĩ tũkoretwo tũkĩrũmĩrĩra na tũkĩona nĩ ahurũka na ngamũcokeria ngatho ta baratha nĩ ũrĩa mwarũgamire na master. Ngũririkana rĩrĩa twĩrĩga kũinũka Dithemba nĩ twarĩ na gĩikaro nake na ũguo kũmũkora no tũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ andũ nĩ matiganaga makaga gũcoka kuonana rĩngĩ. Ũguo nĩ tũkenete mũno mũno nĩ kũmuona na ona ũrĩa tũmũocaga na gũka kũmuona na kuona nĩ tũragĩire na mũbaratha ũngĩ ũgwĩtwo cũcũ. Cũcũ nĩ ũtũkenetie thikũ ici ũkoretwo wĩho na nĩ tũkenete nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkĩũmĩrĩria chairman na baratha nĩgetha ona ithenya rĩu rĩa master rĩtige gũkorwo rĩkĩiguĩka mũno. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkoragwo kũrĩa tũtungataga na Reverend Jane na nĩ ngenete mũno mũno mũno. Ngai amwĩke wega. Aigua andũ makenetio nĩ cũcũ. Andũ maraiga no cũcũ. Atĩrĩrĩ na reke njarie. Kenya mbengeithani cũcũ. Nĩ ngwenda kũgeithia eroreri othe a Ngugi wa Karanja na arĩa angĩ othe matũroragĩra ona andũ aingĩ mũno maratũrorera UK kũrĩa andũ ngwĩrĩte nĩ tũgũka kuona baratha na ithuĩ tũgũkĩte tu tũrĩ arata a baratha Na niĩ ndĩ supporter ũmwe mũnene mũno wa Mr. Kamũigua. Koguo nĩ kĩraigua ngĩthĩnĩka akĩhagũrwo. Na rĩu ũndũ wa mbere tũkĩte tũkĩrehaga rambirambi cia mũndũ ũgwĩtwo Masters. Nĩ tũmwendete na nĩ agĩthire na tũkuga ahurũke ũhoro. Na nĩ tũgũkaga tũkĩraga baratha ona Master athiĩ tũrĩ ona inyuĩ. Hĩndĩ ciothe cũcũ ithuĩ tũmwĩroragĩra twĩ mũciĩ wa rũraya. Na nĩ tũrakuonire na ũratũkenia mũno mũno mũno. Na nĩ tũrakena ũrĩa mũratwarana. Koguo ithuĩ ona Master athiĩ no tũrĩũkaga kũmuona. Koguo eroreri othe a Ngũgĩ wa Karanja, nyitĩrĩrai bamĩrĩ ĩno, thiĩ na mbere na kũmahe hinya, na ũkĩmenye rĩu nĩguo oka chairman, nĩguo oka mũndũ ũngĩ mũhiũ mũno gũkĩra Master. Koguo tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera Kamũigua ndagakĩhagũrwo. Ndikĩrĩ na ũru, na o ũrĩa tũgĩũkaga nĩ tũgũkĩte wega, tũgũkĩte tũmũgũrĩre karanji, na kathiana gaku karĩ oho. Karĩ oho. Ĩĩ. No ekũnyua ithe ndakanio. Mũkoragwo nake. Ũyũ nĩ mũthuri wakwa no harĩa niĩ njikaraga kũnene nake agaikara gũkũ. Tiguo tũgũthiĩ. Ũguo tiguo tũgũthiĩ. Cũcũ nĩ auga ona hau to hega. Na rĩu nĩ ngũkũreheire gacati. Ĩĩ. Ũkwenda ngũnio rĩu? Ĩĩ, na iria ciũke indo icio na ihenya angĩkorwo ciaku zikiwa ziko karibu Nĩgetha ona korwo wone handũ ũngĩcenjia. Rehe Simba. Simba leta. Cũcũ arauga iheo ikageragĩra harĩ we. Arĩtindaga agĩkenia. Aca. Francis nĩwaigua? Cũcũ arauga iheo ikageragĩra harĩ we rĩu. Abu aroria atĩrĩ, kaĩ we ũgũtũra akenagio? Ndarĩ na madamu njega kũrĩ niĩ. Ĩĩ. Atĩ arĩ na madamu njega kũrĩ niĩ. Ya kũmũcayagĩra. Anita no ririkane ũrĩa twacipĩte. Ĩĩ ũguo tũcigĩte. Ngano cicitithĩ kiugo kĩa kũhe mũndũ kĩo. Ngano nĩ kĩho. Nĩwaigua andũ aya maikaraga thĩ cia nja? Njuge nĩ wega. Ĩĩ. Mokĩte kũgeithia baratha. Na njuge nĩ Rĩu ũyũ na nĩguo aheagwo indo agate rĩ. Kamũigua no ekũheo indo agate? Gate kĩ? Tamba nyeni cia Kamũigua nĩcio tũkwamba kũheana. I think it's this shirt, isn't it? This was a bit black. Kĩnengera cũcũ amũhe arĩ we. 4346. 4346 yaheanwo. Njare ĩmwe ĩranyita mũtwe. Reke njarie na wendo wa Ngai. Rĩu haha nĩ ngũgũkĩire na kamũbuto. Mbere gaku nĩ karĩkũ na ndigagĩkũne kene. Ũcoke wĩkĩre ũnjĩre kana nĩ Nĩtũroria kana nĩ cũcũ ũkũmũhe. Ya ici ti ici. Niĩ? Tondũ nĩ agucirio nĩ mũthuri ũrĩa reke. Na nĩ mũthuri mũkũrũ kũrĩ. Aya twambĩrĩrie Kamũigua nĩ 29. We ndũraigua ũhoro Francis no kũrora ũrarora. Aigua cũcũ ũrĩa arauga. Tiyo na nĩ mũthuri mũkũrũ kũngĩra. Nĩ mũndũ Ngũgĩ size 30 nĩ yayo. Size 30 ya hena 34 42 ĩyo nĩ ya Njũkĩ. 32 40 nĩ ya Kamũigua, 29 38. Ĩno nĩ ya Kamũigua. Ĩĩ. Kamũigua nĩ akĩheo indo ciake. Rĩu ici mwamũhe no cia kwananga nĩ egũte. Niĩ ngũreheire gacati gaka na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũgeria wone kana nĩ gakũigana. Rĩu nĩ ũkũhingũra wathiĩ kũhingũra nĩ ũkũrora. Simba mũtware harĩa egerie oke. Mũtumia ũyũ rĩ agakũnengera kamũbuto kau ĩno nĩ ũramacithia na thogithi. Reke athiĩ aharũkie oke tuone. Icio rĩ icio citiĩkĩragwo na rĩrĩ citiĩkĩragwo na mũhĩndo. Waigua? Njũkĩ nĩ ngwenda warie ũhoro wĩgiĩ mũcibi ũyũ. Ciĩkĩragwo na mũcibi na waku nĩ ũyũ. Rĩu ũthiĩ na Simba. Thiĩ wĩgerie, thiĩ wĩgerie wanjeri kana nĩ iraigana. Ĩhĩ thiĩ wĩgerie, Simba muoe. Thiĩ wĩgerie. Haya, Njũkĩ na indo ciaku ciĩ Rĩu wethiĩ na ciaku, reke tũme Njũkĩ ciaku. Ĩĩ thiĩ wĩgerie, ũke wĩgeretie na yaga gũkũigana rĩ, tũthiĩ tũcenjie. Nĩ araheo ũtarahota. Nĩ njũĩ mũcibi wa Njũkĩ nĩ ũyũ. Atĩ ũraheo nĩ ũtarahota gũthiĩ. Ya Njũkĩ. Ĩno. Ĩno nĩ ya Njũkĩ 41. Eh. Ici nĩcio cia Njũkĩ. Eh. Nawe rĩ, wĩna gacati ngũreheire kega mũno na mũtumia agakũnengereria tũthogithi. Ndĩmwĩraga na gĩkĩno njĩkĩtero yake. Mbeca akamwĩra atĩ wamũite no aigirwo kwa kĩrathi-inĩ kĩa arũme. Tondũ ona arũme matingĩhota maũndũ ta maya. Kĩoe mũbuto. Na niĩ ndĩragwethera kamũbuto na tũthogithi. No na ndahe mũbuto ũngĩ. Nĩmweyonera. Haya, thank you. Ndwamenya kamũbuto waheo nũ? Mũbuto nĩ ũyũ wetagwo atĩa? Anita. Anita, yes. Anita. Ĩĩ. Na kamũcibi rĩ. Anita nĩ mũndũ mũtana. Ona kamũcibi ũthiĩ wĩyohe. Ĩĩ, rĩu ĩ, mwenda tinde ngererie na gũkũ. Ĩĩ, thiĩ wĩgerie. Ĩĩ, na gũkũ itaka-inĩ. Ĩĩ, o kũrĩa ũkwĩgeria. He kĩndũ kĩngĩ gĩtigarĩte? Amba ũthiĩ na icio. Ah. Iria gũka cia simba mũigĩrei. Ithuĩ Jimmy indo itũ tũkaa tũikarĩte o haha. Cũcũ nĩwona kũndũ gũkũ anga ti kũũru tiga nĩ andũ aya Gĩtĩ kĩu magĩtũtindĩka. cũcũ ũrenda tondũ nĩ mathiĩ nĩ kĩega kĩ hinya mũingĩ mũno kĩu. Na nĩkĩo akinyĩrĩte. Rĩu cũcũ rĩ, niĩ ngũgũkuĩire kabeca ũthiĩ ũkegũrĩre kaburana. No ndũkũnjiguithanĩtie maita nacio. Atĩrĩrĩ, tondũ ndikuonete caici yaku rĩ, na rĩu aya nĩ ndĩrena caici ciao rĩ, niĩ ngũgũkuĩire kabeca ũthiĩ wĩgũrĩre kaburana. Cũcũ kĩhoto kĩrĩa ũkĩthe. Agwa gwa gwa. Cũcũ, ũgũthiĩ wĩgũrĩre kaburana. Nengera cimba ciake. Simba. Simba nake. Nona tondũ we ndinakũne kĩndũ nĩ ngũgũkĩrĩria kũmakĩra. Kĩ ũthiĩ wĩgũrĩre kaburana. Ũgũre kaburana kega. Simba wĩ Nĩ ũrageithio. No rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩũka nĩ ndona kaburana karĩa ũngĩkĩra. Nĩguo? Nikichukua zote. Ĩĩ. Amen. Amen. Simba ĩno arahetwo nũ? Mama hena mũtumia wĩtagwo Mama County. Ndamũkĩra. Asante. Ĩno nayo ngũbia ũrahetwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mama County. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga kũheo ngũbia cia baratha wenduo. Ĩno wahetwo? Nĩndahetwo. Ngwĩciria Ndaheirwo nĩ Jimmy. Okay. Ena ngobia. Ĩĩ. Haya. Nĩ ya machi na sana. Nĩ ya machi. Thank you very much. Kĩona ici, ona ici nĩ twakũhe. Ĩĩ. Ona ici no ciake. Icio no ciaku. Kaĩ ũkĩheo Ndĩrenda mbeca nyingĩ. twarĩrie ũhoro Mũtumia wa ũcio kaĩ mbeca cia ũkĩmũhe cũcũ. mbeca nyingĩ atĩa? Nĩgetha akagũre kaburana. Nĩguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ingĩũka nĩngakũrehera kanyamũ ndiroĩ. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Nĩguo amen. Ngai ũkagũta wa kanua. Wamwĩhoka we wiki nĩwe njĩra na nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo. Ũcinyite ũguo kamũigua cikũre. One thĩna. Jimmy. Kaĩ cũcũ ainũka na mbeca nyingĩ Ena atĩa? mbeca We nyingĩ. nawe. O kũrĩa ndathiĩ ndirĩ kĩono mwathani. Kairũro akĩnjĩra atĩa. Rĩu icio rĩu icio gĩcunjĩ gĩa ikũmi nĩ cigana? Ũrenda kũmenya? Nĩ akũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Rĩu rĩ kamũigua ndũkĩmũhe kĩndũ tondũ ndanona mbeca ĩ mũndũ waku. Ĩ ndũĩ nũ ũĩ. Ndũramenya nũ. Ũrĩkũ rĩu nda- Tondũ mbeca ici nĩ nyingĩ mũno. Mbeca icio nĩ nyingĩ. Ĩ, ici Nĩ nĩ- ciaku cũcũ ici. Mũhuko ũcio rĩ, aihũra gĩkabu rĩ, Tamba ũnyite. iwe mwathani. Ũthiĩ ũkagũre kaburana. Nĩ cia andũ aya waheo nĩ atumia aya. Tũngĩkiuga atĩ na Ngai ndũgũka gũta wa kanua. Mũthiĩ mwĩka ũguo nĩ hinya wa Ngai na tuonage riri wa Ngai. Akarũrũkaga. Ona ithuĩ tũrandũrana kana gĩthurano gĩkinya mbere Ngai. Twamwĩhoka we wiki nĩwe njĩra na nĩ ũhoro wa ma. Rĩu kamũigua he kĩndũ akuona hau. Oh. Aragerio kawera wake. Reke akĩone wĩna mbeca. Akwĩre ũmũhe. Nawe nĩ agũkũhete merĩ. Ere kũmũhete merĩ. Eh? Ekuĩte nayo merĩ. Simba wĩhĩke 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 tũthiĩ tiga tũrĩkie. Rĩu Jimmy rĩ, tũkwenda mũcokerie ngatho Reverend Jane mwĩna Anita nĩ tondũ baratha nĩ makoragwo na touch na inyuĩ nĩ tondũ ũrĩa mũkaga haha na mũkarũgama hamwe nao. We don't take it for granted atĩ tarĩu mũtumia ũyũ nona thaa ici okire haha nĩ inũka na kanyamũ gake nao baratha nao nona mathiĩte Ngai akĩmaceragĩra na njĩra ya mwanya mũno. So nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno ona gũikara gũtwĩciria. Matũsapotire mũno na hĩndĩ ya mathiko ma master. Ĩĩ, mũno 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 mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ mũgĩtũ support in all the ways. We don't take it for granted. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno na nĩ mwakĩona mũbaratha mwerũ ndarakĩhoria mwaki. Nĩ ndarahoria. Ĩĩ. Ũyũ ndekũhoria, ũyũ gũtwara kamũigua. Ũyũ ndangĩtũma nyono harĩ kĩtonga kĩrĩa ũyũ. Ũrĩkũ niĩ? Nĩ master arauga. Nĩ kamũigua. Ĩĩ, kamũigua. Ndiũĩ kana nĩ kũmenyana mũmenyanĩte nake. Rĩu gwĩciria cũcũ ariga ndũramũhe backup arenda gwa Cũcũ arathiĩ agũrĩte andũ. Gĩkĩ gĩtĩ no nginya kĩoneke. Mũthuri ũyũ twaine nake matukũ maingĩ. Ona nĩwe ndaiyĩra tũthiĩ nake rũraya, koguo ndũkamake gĩtĩ nĩ ũkuoya. Nĩnguona. Rĩu nĩ tũrathiĩ nake. Nĩngu ũyũ. Ĩĩ. Ũyũ ananjagithia. Ĩĩ, ũyũ nĩ tũgũthiĩ nake ndũkamake. Nĩnguona handũ. Ĩĩ, rĩu Gĩtĩ nĩ ũkuona. ndũgũkĩona Nĩegũthiĩ kũrĩa gĩtĩ. rũraya. Ĩĩ, we ndũrakĩenda gĩtĩ gũkũ we. Nĩ gũkũ? Ah, Mwathani arogocwo. Ĩni. Gĩkĩgocithia kĩtangathi. Nĩ ũgũtongoria baratha we we rĩu wega biũ biũ. Rĩu we ũrĩ mũirĩtu kũrĩ niĩ na niĩ no ndongorie ngũtige na. I know. Ndũĩ na ndĩrakĩenda gũkĩingĩra nĩgetha rĩmwe ngagĩũkaga kũhoya kĩrĩra. Ona ũkĩhoete nĩ wega wa Ngai. Ĩni. Wega wa Ngai nĩ ũgũka ta wa kanua. Ĩĩ. Mbere Ngai. Ũroka Ngai. Mũtũra muoyo gĩtonga gĩkĩ githĩ Ngai ndegũteithia na mũrĩ gĩtonga. Thĩinĩ wa Ngai. Amen. Ũtonga ũharũrũkage. Nĩguo. Na tũgĩkinya gĩthurano Ngai akorwo amũcurĩte. Tũragete. Thank you Jimmy. Nĩ twakena mũno no mũraka. Ĩĩ, taririkania andũ mahingũre rĩrĩ na mbere itũ na email. Ĩĩ. Nĩ wega kũririkania andũ atĩ you know, take advantage of the season. Construction mũndũ wothe ũratwĩra nĩ batiĩ kuona kĩndũ gĩtagwo construction account nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgĩra na mũciĩ waku angĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩna itanya rĩmwe rĩa gũkĩenda gwaka. Take advantage of the season. Hingũra construction account namba itũ tũkoragwo twĩkũhe maita maingĩ nĩ hũthũ mũno 0729506506 nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya gwaka. Nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo tũgĩgũtwara kũndũ ngũrani ngũrani na tũgakorwo wiki ĩno ĩrathirire tũrakuonia project tũra launch na tũkoragwo tũgĩkuonia nginya product njerũ tũrathiĩ tũgĩkuonagia buy and build kwĩna nyũmba tũrathiĩ tũgĩkaga handover. Nĩ tũkwenda nawe ũtuĩka nĩ muona nyũmba ĩrĩa twakaga Reverend Jane. Ĩĩ, nĩ tũcionaga wega biũ na nĩ nyũmba njega nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno. We really watch everything. Na tũragoca Ngai nĩ ũrĩa mũreka iria mwakagĩra andũ na iria mũraka na Promito. No andũ aingĩ mũno kwĩna andũ aingĩ matũragĩra me nja ya bũrũri na angĩ me kũnene. At least inyuĩ mwĩna touch nĩ mũkĩte tũkahota kũ interact na kĩno ũngĩmera atĩ ũhoro wĩgiĩ Promito. Niĩ ũrĩa ingĩmera nĩ ngoretwo ndĩmerĩte actually kũmera atĩrĩrĩ Promito nĩ deliveraga what it is na kũringana na ũrĩa mũkoretwo mũkiuga twarĩkia Promito nĩwe ĩheanaga mbeca iria nyingĩ gũkĩra iria ndĩ nacio. Na andũ aingĩ nĩ tũkoretwo tũkĩmera nĩ ũndũ wa andũ ta rĩu ũrĩa twĩkaga ithuĩ rĩ tuoete twea tũingĩ tũingĩ tũingĩ. Rĩu nĩ ndĩrera andũ atĩrĩ twea tũtũ nĩ tũcokanĩrĩrie ĩ ũkendia ĩ wone harĩa ũkuonia Promito harĩa ũngĩakĩrwo ĩ wakĩrwo kamũciĩ gaku kana wakĩrwo kanyũmba gaku karĩa kũrehagĩra mbeca. Na niĩ ndĩ witness atĩ nĩ mekaga ũguo tondũ na andũ angĩ nĩ tũmonaga he mũtumia ndonire ũkĩhandĩra nyũmba rĩu ndingĩmenya nĩ nakũ. Na ngwĩciria o thogothogo-inĩ ũyũ ũkĩngweta akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra niĩ ona ndirona nĩ mwaine na Promito na nĩ akoretwo akĩaria ũhoro aikaraga na kũu Yorkshire nĩ akoretwo akĩaria ũhoro wa Promito na kuga nĩ kwĩyonera na kuona na kũhutia ũguo nĩ andũ arĩa me UK ngwenda kũmwĩra ũguo Ngũgĩ aroiga mambĩrĩirie o haha na makarĩkĩrio na mwaka ũrathira o tũkiugaga mwaka ũyũ ndũgathire ũtecirĩtie kawa gũcokanĩria tũnyamũ twa asset twaku tuothe ũgĩe na asset ĩmwe ũcoke warie na Promito makũhe mbeca tondũ ũngĩkorwo nacio othe nĩ megũkũhe 70% wambĩrĩrie kamũciĩ gaku kana wambĩrĩrie kanyamũ kangĩkũheaga income na nĩ ũgũtũra ũririkanĩte. Promito, it is a company I can trust and I know it delivers what it says. Mwathani amũrathime mũno niĩ nĩ mũĩ niĩ ndĩ ambassador wa Promito kũrĩa tondũ nĩ nyonete ũrĩa mekaga. Mubarikiwe sana. Yes. Anita, as we call it a day. Ona niĩ ũguo noguo ingiuga atĩ I don't think Promito they have disappointed. Tũtiguĩte kana mũndũ akaruta wĩira atĩ nĩ disappointedwo nĩ Promito. They are delivering the promise na gũkorwo ti kũingĩ o ũguo Reverend Jane arauga andũ maheagwo atĩ ũkaruta tũnini ũkongererwo iria nyingĩ na ũgacoka ũgakĩona nyũmba ĩkĩneanwo. There are testimonials out there atĩ surely they are doing what they have promised to do. Ũguo no kwĩra andũ na kũma encourage we wĩ diaspora wherever you are that these people niĩ nĩ njerete wabici kwao and I can testify of of how assurance ĩrĩa maheanaga. Ũguo no kwĩra andũ mathiĩ na mbere na ku approach Promito na namba ĩyo yandĩkagwo hau. Just contact them. They are very good to advise and also to explain the process. Na Ngai amũrathime. So thank you very much. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtiga ũguo tũrakwĩra nĩ wega gũ take advantage of the season, na namba citũ cia thimũ nĩ twakũnengera ci hau ũguo, 0729506506, na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me wega, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ndiramenya acio nĩ maikarire mũno, na nĩ tũkwenda kũhinga nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, tondũ no tũrakĩona ũrĩa kũragĩthiĩ gũikarĩte ũguo. Koguo mwacoka na kũu, mũtware ngeithi citũ kũrĩa andũ othe matwĩroragĩra kũu, mũmageithie na mũkĩmere gũkũ tũkĩrĩ oro gũkũ, na mũmere nĩ tũragĩire chairlady wĩna hinya mũingĩ mũno mũno mũno, arũgamĩrĩire atumia, atumia maraiga women power. Ona ithuĩ nĩ tũkwenda mwamũkĩre ngeithi citũ. Actually, ndinaheana ngeithi. Mwamũkĩre ngeithi cia fans yaku. By the way, na fans aingĩ mũno UK, na rĩngĩ ona tũkagĩra ũtukũ, mũndũ arwo nĩ toro akageria gwetha nĩkĩ Ngũgĩ wa Karanja egwĩkĩrĩte. Koguo gũkorwo ũtekĩrĩte kĩndũ, tũkageria gũcokera iria wĩkĩrĩte bara. Andũ aingĩ mũno mũno nĩ makwendete, na mũno mũno nĩ mendete baratha, na othe nĩ mekũnjĩrĩte ndũme ngeithi. No ngeithi ngũtũma na ngwete rĩtwa nĩ cia Maria, tũmwĩtaga Bishop wa Ngarĩ, tondũ nĩ ekũndũmĩte na kanyamũ ka baratha, nĩ ekũnete 2000. Me kũmatiuke maneo. Akĩnjĩra ndĩmanengere, tondũ ona aya angĩ nĩ ndĩmeragwo, na ona ithuĩ tũrĩ atungatĩri, andũ moka kĩgongona-inĩ mokaga na kanyamũ. Koguo mũndũ ũrĩa ndaheane ngeithi ciake, ndĩmwĩraga njikĩrie kĩndũ nengere athuri aya, na nama athuri aya na Jefa. Jefa nĩ egũkũnete. Oh, Jefa. Nĩekũneana, nĩekũneana. No nĩatũmanĩte na nĩendete baratha. Nĩ mendete baratha mũno, andũ aingĩ tũtangĩhota kũgweta. Bara nĩ tũkenaga nĩ wĩra ũrĩa mũrutaga, Ngũgĩ, tondũ ona athuri aya na mũtumia tũ harĩa mũramũrutire rĩ, gũka haha rĩ, no kũmuongerera mũramuongerera mĩaka. Koguo nĩ tũkenaga nĩ wĩra ũcio mũrutaga. Na andũ a UK, nĩ ndakinyia ngeithi cianyu, awanjirũ wa Ngũgĩ. Na mũndũ angĩenda kũnginyia, ndĩ na thikũ 2 gũkũ. Mũndũ ũkwenda gũtũmĩra baratha kĩndũ, andũma no cigũkinya. Andũ aya tũrutithanagia wĩra nao ũguo, na Ngai witũ amũrathime. Na mũgeithie Vanessa. Baratha, na tũgeithie Vanessa. Vanessa ararĩ gũkũ, koguo no ndanahota kuona, no nĩ amonire mathiko ma Masters. Ĩĩ, Njeri nĩ wageithio, Njeri wa George nĩ wageithio nĩ Ngũgĩ, na tũkĩrĩ Mũrang'a kwa mũhecimiwa. Thank you. So ikaraga ahoreire ũguo. Nĩ cuma, cuma igiaga andũ mũno. Kaĩ mũndũ gwĩtwo nĩ rũgano tarĩ kĩmatũrire ũguo. Nĩ mekũhũrwo mbica tũkĩhinga. Nĩmekũhũrwo mbica tũkĩrĩkĩrĩria. Jimmy, mwĩciria mũtungatĩri marore nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Rĩu rĩ, Jimmy, uga ũhoro tũrĩkĩrĩrie. Wega nake. Cokia ngatho mũno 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 mũno. Nĩ tũga nĩ tũgũka mũthenya ũmwe nĩgetha nguonie strategic plan. Cokia ngatho mũno kũrĩ eroreria tabarĩra ĩno, na njokie ngatho mũno kũrĩ Anita na wa Mũita nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra nginyagia gũka gũcera baratha mũthenya wa ũmũthĩ, na ona arĩa angĩ rĩa me gũkũ rĩ, mũndũ ona ndagĩka Mũndũ nĩ ũka moke magatũcerera. Ĩĩ. So nĩtũcoketie ngatho mũno, mwamũkĩre ngatho citũ nyingĩ mũno mũno mũno, na nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũtũheaga, mahoya manyu, na kwaria ndeto njega citũ. Nĩ inyuĩ mũtũmaga tũmenyeke kũndũ kũingĩ. Tũcoketie ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ũcio chairman. Ĩĩ. Chairman ndakĩrũngara Chairman nĩ kũrũngara. acoka. Ĩĩ. Ĩĩ, mĩbuto na ĩĩ. Ta rĩu ũyũ no ekwendia. Aca, ndangĩendia, ndangĩendia kĩndũ tũrehete. Wĩ mũcibi. Ndũngĩendia kĩndũ. Tarũgama, tarũgama, teka teka, tarora ĩ, taikara ikare haha ũũ. Irio ũrĩa arakĩmũria. Ĩĩ, Ndũkĩruta nguo we. Ĩ, mũndũ ũcio arũngarĩte. Moko nĩ mega, taruta igoti tuone. Ndikũruta, nĩ kwĩna rwangĩ. Borute tuone rĩrĩ gatarĩ na gacati. Nĩ gũcoka ũcokie. Atigwo na gathĩ-inĩ. Ĩ. Nĩ gũcoka ũcokie. No gũtona nja nĩ gĩko. No gũcoka ũcokie o nĩguo. Ĩno ũraigua? Ĩni. Ah. Tamũhũrei mbica. Ĩ, no ũrĩa thakara. Ĩĩ, Taikara rĩu taikara thĩ haha. Ũcio nĩwe chairman. Ũyũ nĩwe chairman ũrĩa ũrenda kũhagũrwo. Ona Tiga kũhagũrwo we. Ona tũtingĩgĩa ũngĩ. Kũhagũrwo we nĩ gwĩtĩkĩra mũndũ ahagũrwo. Ĩĩ. Gwĩtĩkĩra mũndũ. Chairman ona tũtingĩ Cũcũ nĩ agwĩtĩkĩra mũndũ. Ekĩra ngũbia ĩno ĩmachi na Cũcũ nĩ mũbuto. agwĩtĩkĩra mũndũ. Ndangĩtĩkĩra. Ekĩra ngũbia. Ĩmachi na mũbuto. Chairman ona tũtingĩgĩa ũngĩ. Ĩ. Eh? Ũcio DK wa Wanja. Ĩĩ, Ona Simba ũrĩa arũnga. Simba ũrakia rũga Simba ũka waho ũguo. Ĩĩ ni ona Simba ũrĩa arũngarĩte. Ĩĩ. Ĩĩ. Oh, that is hena kanyamũ kangĩ mũkũheagwo Jane nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. No mũthinĩkĩre mũngĩenda. Ĩĩ. Menda Ikara thĩ chairman, ikara thĩ Ikara thĩ, Simba, hau. ikara haha, chairman. Ikara chairman. Ikara haha, Ũkoheo chairman. mbeca ni. Ĩĩ. Baikare thĩ ũguo. Ũũ nĩ chairman. Ĩĩ. Ah, nĩ wa baratha. Nĩ wa wa baraza. Ĩĩ. Ũcio nĩwe ũgũtũra wĩra-inĩ. Ĩĩ. Eh? Na ũcio Ũrĩa bara rogo nĩ mwangu ũrĩa. Pau. Harĩa harĩa haha mũjini. Ĩyo nĩ njamba. Ũrahenania nĩkĩ? Mũtigo mahe. Ĩka gĩtĩ gĩgũcoka gwĩ cũcũ ningĩ. Wĩra ũrĩa arĩrutaga tiga wa njohi ĩno nĩ ĩgũthiĩ kwendio mũno. Tĩ nguo nĩ kwendio. Ĩngĩendio. Nĩ Ũrĩa areka. Nguo yendio no. Kana kwa tũraria. Akũnyua njohi ĩno. Ĩkũnyua Cũcũ aiga atĩ nĩ ũkwendia nguo ĩno ũnyue Wĩra wa njohi. mũndũ rĩ ndũrutagwo. Haya, thank you. Tukĩrĩkagĩria mathaa nĩ maratũteng'eria mũno nĩ gũtukire gũkũ. Haha rĩ. Ĩĩ. Handĩ na kanyamũ gaku nengere Jimmy kana Ngũgĩ. Ehe, kĩrĩ ciakwa. Ndũkĩ no nginya ũmwe akũnengererie. Nengera nengera Jimmy nĩ mũndũ wakwa. Nengera Jimmy nĩ mũndũ wakwa. Jimmy ndarĩ Haha mbara. ici nĩ 2000. Ĩĩ. 500 waheo nĩ mũndũ wĩtagwo Maria Bishop. Ĩĩ. Rĩu na ndindi ekũne 1500. Ĩĩ. Ũkĩoneka Vienna. Ĩĩ. Yes. Simba. Nawe ciaku ndĩrĩ onacio haha. Ici nacio nĩ wongererwo ingĩ nĩ mũtigũkĩmũthũkia mũtigũmũthũkia na mbeca. Gĩtirĩ kwaria na reke ciũke. Simba nake nĩ heo ciake. Ĩĩ, cia Simba nĩ ndamũne. Rĩu nacio ici nĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ. Ĩĩ. Nake Tagucia gatĩ kangĩ njũke ikarĩre hau Simba. Aha. Njũkĩ. Nguo nĩ yakũigana wega. Abothi harĩa Njũkĩ please, abothi harĩa. Ĩĩ arũngarĩte. Ĩ. Mũcibi mwarie. Nĩ mũnene. Nĩũgũthiĩ gũthondeka. Abothi wĩikare thĩ nguo itigũkĩgwa mbere ya andũ. Nĩ ũgwĩkĩrwo karima. Gwĩkĩra karima. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Njũkĩ rĩ haha ndĩ na tũbeca twaku. Na tuo nĩ wega. Ndũgĩtũrore nĩgetha ndĩtũnengere mũhecimiwa nĩ egũkũne. Haha rĩ. Nĩ gũtũrengereria. Haha nĩ 2000. Ĩĩ, 500 waheo nĩ mũndũ wĩtagwo Maria Bishop. Maria Bishop. Maria ti arĩ haha. Kana ũmwĩte kana ũmwĩte Mĩrĩ wa Ngarĩ. Rĩtwa rĩega nĩ rĩu tũyaine wĩtagwo Wangarĩ wa mũndũ. Kana Maria wa Ngarĩ. Ũyũ mwĩte Maria wa Ngarĩ nĩ akũhe 500. Atĩ Wangarĩ? Maria wa Ngarĩ. Maria Wangarĩ. Ĩĩ. Nĩwe kana nũ? Aca nĩ ũngĩ. Aca nĩ njĩtagwo Wangarĩ wa Mũita. Ĩĩ. Ndakũhe 1500. Ĩĩ. Namo 500 haha rĩ ciumĩte kwĩ Maria wa Ngarĩ. Ĩĩ. Arĩ o kũrĩa UK. Ah, na Ũmũririkanage. Na tũmũkenerera mũno. Ĩĩ. Onake eka o ta arũme arĩa atana. Ĩĩ. Ĩĩ, arũme Haya, arĩa Rĩ, atana. ina mũhecimiwa Ĩĩ. nĩ ũgũkĩmenya ũrĩa egũgĩkũnengera. Ĩĩ, na Na nĩ ndakuongerera ngiri. Ĩĩ mũtigũkĩmathũkia. Reke indo ciũke. Nĩ waigua nake Anita nĩ akuongerera ngiri. Kagoni. Arora atĩ ndũreke indo ciũke. Reke ciũke. Yothe. Rĩu rĩ, hena rĩrĩ, hena mũndũ etagwo etagwo Shi. Shi nake nĩ andũmĩire o mũndũ 1000 ya baratha. Ei ei ei. Itike itikĩnyitwo nĩ cũcũ. Aca watakĩrĩ wa baratha. Ĩ, na hena indo ingĩ cikũrehetwo ciĩkũ iria cirehetwo tafadhali na ihenya. Ũramũthikĩria ũyũ na nĩ athiĩ. Ĩĩ. Aratũgiragia tũingĩre Kũrĩ kĩndũ tũmĩirwo hau nawe. So rĩu Jimmy rĩ ũnyite atĩrĩrĩ. Atĩ ũroria atĩrĩrĩ atĩ chairman atĩ maũndũ maya nĩ moragiragĩrĩria cũcũ ndakaingĩrĩre. Nĩ mwaga ũcio areka atĩ. Nake ũyũ akamũria gwĩ kĩndũ gĩo tũmĩirwo hau. Atĩrĩ we ndũrĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Akanyua njohi tu. Na tiga na ũhoro wa njohi ndanyua nĩ Ĩĩ. Rĩu rĩ koguo Jimmy rĩ thengia mbeca icio ciĩnacio rĩ kwĩna 3000 rĩu tũkũnengera Harĩ na Simba. harĩ ona ingĩ. Ingĩ cigũka nĩgetha nĩgetha mbeca iria ũkũragia cia ci Njũkĩ Atĩ cia? ta mũtarĩrie Simba. Mũtumia ũrĩa augĩte nĩ agũtũmĩra Ngũgĩ kanyamũ rĩ. Ĩĩ. Nĩko rĩu Ngũgĩ araneana. Ĩĩ. Nacio icio ciĩ haha na haha hena Mũirĩtu ũyũ nĩ wa Ĩĩ. Naho haha Jimmy rĩ Jimmy twĩna indo ingĩ tũtũmĩirwo haha nĩ andũ nĩgetha cikorwo ciĩ cia baratha na ngwĩciria nĩ icio ndĩrona tarĩ ciakwa anga hena mũndũ wandirikana ici nĩ cia onawe no waheo kĩndũ oro nawe Jimmy Kagoni. Ĩĩ. Kagoni nĩ ĩ Jimmy kagoni no kagoni no karonga. Rĩu haha hena indo ingĩ nacio na ngwĩciria no cia baratha ngwĩciria nĩ ciana. Etagwo atĩa? Mama County. Mama County Mama Sabina, eh? Ĩĩ. Mama County Sabina. Arĩ kũrĩa Seattle. Kũrĩa Seattle. Mama County, thank you very much. Nĩndonaga package gakwa nĩko gaka na ndanengera kagoni gake. Nao baratha ngwĩciria rĩu ũyũ mekũheo. Rĩu chairman, ũrĩikagia mbeca ciaku hau, kĩbandĩ, kandi cia bengi. Na nĩ mũikĩrie gakandi ho ta Ya kũhinga mbeca reke Kandi cia bũrũri. Mbeca wĩ nacio? Mbeca iria waneo ciĩkũ? Acio cirathiĩ. Ndaranengerwo. Ũkĩmwĩkĩrĩre haha. Ũmwe kĩbeti kĩna mbia. Gakĩ nĩ gĩtega mbeca. Ũyũ rĩ Ĩĩ. ndarĩreka kĩama gĩthiĩ wega. Ah, we na acio tigana ithuĩ. Cũcũ na rĩu ndarĩ araiganĩra. Ndarĩ araiganĩra. Karĩa nĩ ũrona. Ĩĩ. Haya, nengera ũrĩa mũndũ gwĩtwo Njũkĩ Kĩbeti na mũndũ gwĩtwo Simba Kĩbeti. Ngwĩciria gĩkĩ kĩraneanĩtwo Kĩarĩ kĩa master. Kĩa Kĩarĩ master. kĩa master. Ĩĩ. Ibeti ici ĩ. Rĩu gĩkĩ rĩ kĩheo ũyũ wa ũyũ cameraman ũyũ. Ibeti ici ĩ. Ciumĩte kũrĩ ũ? Kana cũcũ nĩ ũrĩa endaga gũikia mbeca haha. Ndangĩhota ware. Cũcũ nĩ tũkũmwethera kapasi. Aca. Ekwenda kau. Ũgĩkarehe. Nĩ kũhũrwo mbica. Number one. Kĩu kĩambe gĩikare. Ningĩ no replace master. Ĩĩ no replace. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndũkae kuga ndũkũrehe. Njũkĩ nĩ enda gũikia. Haya, Simba, reke nguonie cia njũkĩ ciuma igĩrĩ, nyita ĩno ĩmwe, amba ũnyite ĩmwe. Nyita yaku ĩmwe haha. Rĩu ici ũthiĩ ũmarĩhĩre kũrĩa gwa Karĩithi mweri ũcio, ũthiĩ ũmarĩhĩre. Ĩni, na iria tũkuongererwo haha nĩ Ngũgĩ. Ũguo rĩu mweri wa gatano. Koguo niĩ Simba nĩ ngũkuongerera ngiri ithatũ. Ithiĩ irĩhwo kũrĩa marĩaga. Ĩĩ. Nĩtiguo? Cigũkĩrĩhaga irio karũ ũrĩaga irio. Aca. Kũrĩhaga ngiri. Atĩrĩrĩ. Karũ ũkwendaga atĩa? Aca niĩ ciakwa itikahutio niĩ. Karĩ ũrĩrĩa kũu gwa Karĩithi? Rĩu atĩ niĩ nĩ wĩra niĩ gwa Karĩithi rĩ, nĩ wĩra rutaga nĩ anjĩra andũ mũrore hau. Egũtũria andũ ũguo nĩ ũndũ wa njũgũ. Ũyũ nĩ ekwenda atige na gĩtĩ. Ona nĩ ndetĩkĩra atige gũtuĩka chairman. Ndoria atĩrĩrĩ, mbeca ciakwa rĩ, amba ũtige, mbeca ciakwa nĩcio ikũthiaga kũrĩha gwa Karĩithi. Kũhete ngiri igĩrĩ no yakũhe ngiri Nĩcio ĩmwe. ikũthiaga kũrĩha gwa Karĩithi. Ithatũ ũtuĩke nĩ ciathiĩ kũrĩha gwa Karĩithi. Hapana, never never. Nĩndarega ũguo. Na ena ngiri ingĩ inya ciaku. Oya ciothe. Atĩrĩrĩ. Mbeca ciakwa mũrehe. Niĩ ndikwenda maũndũ macio niĩ. Niĩ kwenda. Atĩrĩrĩ, tũkũrĩha. Gũtingĩthiĩ ũguo Jimmy. Ndakũne ngiri Mbeca igĩrĩ. ciakwa ticio ikũrĩhaga niĩ. Anita akũne ngiri, na ena ngiri Gwa Karĩithi tũgũkĩrĩha nakĩ? Niĩ ndiũĩ niĩ icio nĩ Aguo nĩ ũkũne ngiri mũgwanja. Ngiri mũgwanja ciume kũ? Ndauga atĩrĩrĩ, niĩ ti mbeca ciakwa ikũrĩhaga gwa Karĩithi. We uma na mbeca cigana? Kauma na mbeca cigana we? Ndauga atĩrĩrĩ, nĩ ciakwa iratũmwo kuma Rũraya. Mbeca. Naigua? Na gũtikĩrĩ mũtũmĩirwo. Icio icio ti icio nĩ ciakwa, cia gũikũraga gwa Karĩithi. Nĩ mũrute cianyu nĩ mũrĩhaga gwa Karĩithi. Marute ciao. Nĩwaigua? Na mũtirĩhaga gwa Karĩithi. Nĩyo mbeca ciaku cia Rũraya. Mũrute mbeca akorwo inyuĩ mũrĩhaga mũrĩhe no ti mbeca ciakwa. Nũrĩaga gwa Karĩithi? No niĩ ndĩaga ndĩ nyiki, gũtirĩ mũndũ aya matingĩtĩkĩra kũrĩa. Ũyũ ndakandikĩrĩrio. Ah, tiga ũhoro ũcio we nawe. Mbeca ciakwa ciumĩra kũrĩ gakĩrehe na niĩ mũrarĩha ikarĩha gwa Karĩithi atĩa? Never. Rĩu Jimmy ena mbeca cigana ciaku iria ũrenda Nĩ kũne? cigana? Nĩ ngiri inya. Ngiri inya. Ngiri kũna ta igĩrĩ. Nĩ igĩrĩ. Niĩ ndaneana ĩmwe. Ithatũ ĩ. Na Jimmy nĩ na ngiri inya ekũnetwo nĩ mũndũ. Mũkĩrehe ngiri inya. Mũgwanja. Ngiri mũgwanja Kaĩ mathabu ũreka atĩa nĩ Rehe mũgwanja. ngiri mũgwanja. Na maũndũ macio mũtikarehe haha. Ena ũũ gũti we wĩna ngiri igĩrĩ ũraneo. Acio na tiga kũneo niĩ ndikwenda maũndũ macio. Nĩ gũtirĩ mbeca ciarĩa irarutwo igathiĩ ikarĩhwo gwa Karĩithi. Never never. Gũtirĩ cia ngwĩtwo karĩhwo karĩhwo. Ndũtuithania ũhoro ũyũ cũcũ. Nĩ ndĩhagwo karĩithi. Aca. Ithuĩ tũtiũĩ karĩithi. Nĩ ndĩhagwo karĩithi. Nĩ ũrĩhake o karĩithi. Nĩ nĩ inyuĩ mũrĩhanĩtie. Wona Nĩ ciakwa. Na ti iria ciuma Na rũraya. nĩakanyue njohi rĩ. Mbeca icio ũrarwĩra ũkanyue njohi. Niĩ ndikwenda O niĩ. kĩrĩa ũrĩnyua wĩmũhe Kĩhoto mbeca. kĩrĩa harĩa kĩrĩ rĩ, nĩho kĩrĩ. No ti mbeca ciakwa itirarĩ. Cũcũ ndũtuithania ũhoro ũyũ. Nĩ aragirĩtie tũingĩre mũciĩ. Aca ndangiria ndarega ndũ cũcũ ndiguaga na ndũraigua. Mbeca ciakwa cirathiĩ gwa karĩithi. Mũtingĩra ungumania nĩ ndikwenda. Mũthiĩ mbeca ciakwa mũthiĩte mũthiĩte mbeca ciakwa mũnengere ngiri kĩrĩa. Ta chairman watu Ona kaba ingĩkũneire. Aca, we nĩ mũrĩ ũndũ ũmwe nake. Kaba ingĩkũneire ndingĩneire Aca. mũhecimiwa. Niĩ ndigwĩtĩkĩra ũguo. Rĩu mũgũthiĩ. Rĩu Rĩu we ũrenda mbeca cigana? Tigai kũmũthikĩrĩria. Cigũtũmĩte mbeca cigana. Thaa ici ũmenye rĩrĩ mbeca iria waheo haha rĩ nĩ nĩ 3,000. Atĩ nĩ ũndũ ũrĩ mũndũ wake. Ĩĩ, 7,000. Cũcũ ndũkĩmũrĩhĩre gwa karĩithi. Ũrĩa iria aheagwo airaga kũ? Iria ũheagwo iraga Niĩ kũ? ndiũĩ nĩ kĩrĩ gakwa mũtingũndunya niĩ. Nĩwe na cũcũ no akũrĩhĩre gwa karĩithi. Niĩ ndakandĩhĩre niĩ. Ũ. Iria aheagwo ta gwĩkia Niĩ ndĩhagĩrwo nĩ Jimmy. Na Ngũgĩ. Nake no ti no ti mbeca ciuma Ti ciauma rũraya. Ciuma kĩrĩa ciakwa ciakwa Cikuo na ndege Ah, cikinyie never gwa karĩithi. Ona mũkoragwo ũndũ ũmwe tũmũkuma haha inyuĩ. Mũkuma marĩ erĩ. Nĩ tũgũthiĩ ndũkamake Tiga ũhoro wa cũcũ wewe tũtikũĩ. Niĩ gũti- Kĩama nĩ kĩa munywo. Jimmy gũtithiaga ũguo tu. Haya, kĩrehe mbeca ciake nĩauga itikũrĩha gwa karĩithi. Ĩĩ niĩ ndiũĩ niĩ. Haya. Ũgathiĩ kũrĩa gwa Ĩĩ niĩ karĩithi. ndĩraga hĩndĩ ciothe na mbia. Ĩga atĩrĩrĩ, we rĩ atia No kũratuĩka we nĩ gũthiĩ ũrathiĩ kũnyua. Aca niĩ ndirathiĩ kũnyua. Ĩĩ ndirathiĩ kũnyua nĩ ciakwa. Mĩario ĩno ĩraria. Ũguo tũnengere marigi akũigĩre. Ndrathiĩ kũnyua ciakwa. Ĩĩ niĩ mbeca ciakwa nĩ neo. Ndikwenda ũguo. Ũtakĩrĩ mwana. Ĩĩ itakĩrĩ mwana mbeca ciakwa nganeo. Ĩni. Ĩĩ no ti kũnjoya ngarĩha gwa Wetĩkio karĩithi ũrĩa mbeca makoragwo ciakwa. ũndũ ũmwe nake. Niĩ ndikwenda ũhoro ũcio. Mbeca ciakwa We cũcũ ndũtũteithie handũ hana nĩwona nĩ haritũhire. Ndũrĩ mwana. Nĩ atĩa mbeca iria atĩ mũkoyaga mbeca ciakwa nĩba. Nĩ atĩa. Ũyũ karehire thĩna atĩa? Ndarehe na ndikũringa mũndũ. Ndio kũnduma na mũtĩrĩri. Atĩ nĩ ũndũ ũreka ũguo Na maitho. niĩ ndigũkũringa. Atĩrĩ. Ĩ ciake rĩu nĩ cigana? Ciake rĩu nĩ 3. Ĩni, nĩ atĩ kamũndũ nĩgetha. Ah, ĩhĩ ici nĩ mbeca nyingĩ mũno nĩ Akanyue, anengerwo mbeca akanyue. Ikire nyingĩ atĩa? Ah, 3,000 ti nyingĩ na kĩama. Wona mwamũhe, wanga mũnyuaga nake njohi. Anyitaga nginya mbia. Wona mwamũhe, Cũcũ nake athũkirie. Cũcũ arauga atĩ mwamũhe no ngamũnyuaga nake. Nĩ atigane na njohi ni. Mbeca ciakwa aca ndingĩtĩkĩra. Mbeca ciaku. Haya, rĩu rĩ. Ni mbeca ciakwa rinohire marigio na kũ nĩkĩ? No no ti ndimwe ciothe. Oya mbeca. Akũigĩre. Nĩ ndakanjigĩre mũndũ aigagĩrwo kĩrĩa kũnjigĩra nĩ ũndũ wa kĩmbeca. Mbeca nĩ aigagĩrwo. Na mũndũ mũgima. Aca, o ti mũgima. Ti mũgima atĩa? Aragĩtũgũrũkĩra. Ti ti wa. Na ndarareka kĩhingo Aca ndikwenda kĩhingũrwo. ũhoro ũcio niĩ. Na aratũikĩria moko. We Mũnjigĩre mũndũ indo ciakwa ũngĩraikia haha. moko. Niĩ ũthwari icio niĩ Aya marĩ haha nĩ maraikia moko Nĩ indo tawe. ciaku. Niĩ ũthwari ũyũ ũthwari ndarega. Ndũkaigĩrwo nĩ mũndũ. Ĩni. We madamu yake na nĩ twakũrega. Haya haya nĩ akĩheo ciake. Haya, nyita. Marigi nĩ wamũcokeria mbeca ciake. Nyita marigi icio ingĩ nĩ ũgũkĩiga. Nĩ atĩa? Rĩu harĩ kĩndũ kĩngĩ. Marigi ti ũguo. Ĩni. Gĩci ti 3,000. Rĩu ũrahe marigi cigana hau? Marigi ngĩthiĩ ciake nacio. Rĩu rĩ Ici ũndũ ti ciake, ona ĩka ici ti atĩrĩrĩ ithuĩ to tũgĩkoretwo twĩ nawe haha na Jimmy na nĩ wakĩona kanyamũ ũgũtũhe kĩ ithuĩ tũikaraga nawe. Kaĩ mũra kaĩ ndĩramũhe na inyuĩ mũraheana. Atĩrĩrĩ ũkwenda kuga tũgũikaragia haha ũthũkũme? Kaĩ watũgarũ ĩĩ. Tũgũikaragia haha ũthũkũmage ũrehagĩrwo indo tũrĩ o haha. Rĩu rĩ mũrenda atĩa rĩu? Ndũtũhe kanyamũ kamwe tũcokie guoko gũtakĩrĩ mbũri ya mũgĩkũyũ ĩtarĩ guoko. Ĩno nĩ na Jimmy. Twakĩgayanio matano. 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 Tũnengere ĩmwe ĩmwe ĩmwe. Ĩmwe ĩmwe na ndiguona kĩ. Rĩu ũgĩtigwo ũrona ĩmwe ũronawe. Ĩka atĩrĩ ta rehe nguoni, rehe nguoni ici. Tiga bona ũkĩhe cũcũ. Nona ici. Aca ndagũcoka kĩndũ gĩakwa. Ikĩrĩria. Tũraiga atĩrĩrĩ. Tũraiga atĩrĩrĩ ici nĩ 3 nĩguo. Tũtindaga nawe haha nĩguo. Na nĩ tũikaraga nawe. Ta tũgaĩre o mũndũ kanyamũ ga ũtũcokerie. Ta niĩ njikia kĩrĩa ũranjikia. Rĩu Jimmy mbeca ciakwa no mũrenda. Ithuĩ nĩ tũrenda no Rĩu rĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩ o nawe. Reke nguoni kamũigua rehe ngiri ĩyo ya ici cierĩ ũmagayanie matige kũhinyĩrĩria. Ĩĩ gĩtikũhinyĩrĩria kũu. Ĩni rĩu githĩ ndiagĩkũne ngiri Rĩu ũngĩmahe. Jimmy arenda atĩa? Rĩu menya wĩna ciaku. Rĩu ta tũikie mũndũ kĩndũ. Wĩna 3,000 rĩu menya nĩkĩ ũkũmahe. Ũyũ nĩ arĩheana. Ĩno nĩ ngiri ĩno. Ĩno nĩ ngiri. Neno nĩ ngiri no nĩ ngiri. Rĩu ikia Ngũgĩ na Jimmy o kĩndũ. Wenda kũmahe ngiri ngiri kana Njikia kĩrĩa ũranjikia. Mahe matano matano na niĩ ndigwo na igĩrĩ. Ko tangĩmahe ngiri ngiri ũtigwo na ĩno. Ĩmwe kĩrĩ yake. Niĩ mbeca cirinkwenda niĩ. Atĩrĩrĩ, thikĩrĩria, mũthikĩrĩrie. Ũroiga atĩrĩrĩ, we rĩ, ũgũtũhe na kwenda gwaku. Ndauga atĩrĩrĩ. Ũrenda gũtũhe kĩ? Ndĩrakĩmũhe harĩ nĩkĩ ndĩratigwo nakĩo. Ta rĩu ũkĩrĩ na ngiri ithatũ. Ndĩna ngiri ithatũ kĩrĩ ciakwa. Rĩu ci ithatũ, rĩu kaĩ ithuĩ tũtarenda gũtũhe kĩndũ. Ndĩrakũmũhe kĩndũ atĩ ici nĩ ciakwa. Mbeca ciakwa nĩcio mũka ningĩ kũgayana. Ithuĩ tũtakĩrĩ kĩ tũria atĩrĩ kamũigua. Ithuĩ na Jimmy gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Ũkwenda tũinũke o moko matheri? Rĩu mũrĩa niĩ ndigwo na mũtĩ. Weta ndũcigaya kĩrĩa wĩ nacio. Jimmy ũrenda mũtĩ? Aca wegaya ũrĩa. O kĩrĩa ũrĩhe ũkwenda Jimmy. na wendo waku. Marigua wĩna kĩndũ. Aca no ndina Jimmy. Njoe kĩ? Aya kĩrehe ciakwa rĩu nani. We watigwo na kĩ? That's generous. Rĩu ithuĩ no thiĩ nginyue kaviena. Nĩ sawa. Rĩu nĩ na ngoro theru. Na ndũrĩ na thĩna na ithuĩ. Ndĩna thĩna ithuĩ. Na ũkũinũka wĩ mũkenu. Mwega atĩa chairman? Kawe mwega atĩa? Haya, no he cũcũ kĩndũ haha. Kamũigua. Ũguo mahete ũguo ĩ. Ndwaigua ta ũraitwo nĩ kĩndũ. Andũ arĩa marĩ haha a gũthũkia. O twehutĩrĩria kĩndũ. Gĩkaregererwo. Ndauga Jimmy no ndũngĩ ona ũtanjĩ Jimmy no mĩkĩrukano ũyũ na nĩ andũ akwa. Ĩĩ ndangĩtuma ũcio nĩ mũndũ mwega mũno mũno. Rĩu harĩ kĩndũ kĩngĩ. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ njega ihana ũguo. Rĩu ici No ũhoro wa gwaka rĩithi mũtigana na gũtwo Gwaka karĩithi nĩ twatiga. Cũcũ araiga onake atĩ ũmũikie kanyamũ kau. Ikĩrĩ ciaku. Mũratunyania andũ aya. No kaĩ ũratũrengera ngoro igĩrĩ. Aca niĩ ndina ngoro igĩrĩ. Ĩĩ. Wane warĩ. Wauga niĩ no he cũcũ kĩndũ rĩu haha. Mwĩre kaba agũcokerie. Njohi arendwo. Oh, ciaku ndakahutie. So thank you very much, asante. Haya. Na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. It was a wonderful moment gũkorwo tũkĩnyitanĩra tũrĩ ithuothe tũgacokia ngatho. Njũkĩ tũhoithie tũrĩkie. Ĩ andũ aitũ na tina ũũ. Nĩguo mũkuga. Ũguo ndĩmũhoithie. Nĩ kiugo gĩkĩ nditigaga na thutha na ndigatiga andũ aitũ. Nĩ njugaga atĩ mũndũ nĩ atige kuga atĩ angĩhoya mwathani o ũrĩa angĩkorwo na mbia nyingĩ. Ona ũtarĩ na mbia nyingĩ, hoya mwathani. Ta rĩu na gũkũ West Pokot na gũkũ mwena wa Turkana kũrĩ andũ maromokeirwo makĩenja thahabu marakua andũ ikũmi na au na matiamenyaga atĩ na makue. Na andũ acio maratuĩka a gũthiĩ. Naguo na gũkũ mwena wa Turkana. Nĩkĩo nguga ngauga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ atigage kuga atĩ angĩhoya mwathani o ũrĩa angĩgĩa mbeca nyingĩ. Ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ, hoya mwathani. Na ndirĩ maũndũ mangĩ. Kerĩ, na tũtingĩriganĩrwo na gũkũ Nandĩ kũrĩ andũ makuire andũ atandatũ na maheirwo nĩ ndege. Na harĩ mũmbunge ũmwe makĩhe magĩtuĩka makara. Ĩ nĩ mwaigua andũ aitũ kũrĩa Endarasha kũrĩ andũ kwĩ ciana ciĩrĩga kũhĩa ona cio igĩtuĩka makara na magĩthiĩ kũu matiamenya atĩ nĩ matuĩke ũguo. Nĩkĩo nguga ngauga atĩ Ngai ngauga Ngai tiga kuga atĩ ũngĩhoya Ngai o ũrĩa ũngĩkorwo na mbeca nyingĩ ona ũtarĩ na mbeca nyingĩ hoya Ngai. Ta ũguo gũkũ matithe maya marakomwo ma thirikari mathibitarĩ ma thirikari na ma private kũrĩ mũndũ ũtangĩrire ona irio kuota cia irio. Rĩu ndio maũndũ mangĩ ngũmwĩra ngũmwĩra ũguo atĩ mũkenere mwathani inyuĩ mũrĩ othe. Warũga mũthenya ũgakenera mwathani. Na ndirĩ maũndũ maingĩ ngũmwĩra ngũmwĩra oro ũguo tu mũndũ wothe ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Haya nĩ ũguo tu nyamũ nĩ iguagwo thĩ yothe. Na ndirĩ maũndũ maingĩ ngũmwĩra ngũmwĩra ũguo tu. Amen. Njũkĩ tũhoere thabarĩ. Tũhoere thabarĩ. Ũcio nĩ tũrathiĩ na ndege tũhoere thabarĩ. Reke ndĩmũhere ndege. Reke njuge amen ĩyo nĩ ya mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Wangari wa Mũita. Jane Wangari Mũita. Maumĩte mabũrũri ma na nja. Na nyamũ ĩyo ĩgeraga igũrũ, rĩera igũrũ. Ngari nĩ njegega ĩnyitagwo nĩ thĩ ĩrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩmĩnyitagĩrĩra na marathiĩ kũndũ kũraihu nĩkĩo ngũhoera kũmahoera ona arĩa angĩ marathiĩ na ndege to wa Ngai wa mũita ma marathiĩ mabũrũri maraihu kũrĩa kũraihu maringe maringe iria ngauga mathiĩ rũgendo rwega tondũ ndege ndĩ kĩndũ ĩnyitagĩrĩrwo nĩkĩo ĩnyitagĩrĩrwo nĩ rĩera andũ aitũ tũngĩaga gũgĩcokeria tũngĩaga gũgĩcokia ngatho nĩkĩ mathiĩ rũgendo rwega na magacoka o rĩngĩ na gũkũ tũmone ũguo tũramona ti no ũndũ ũngĩ nguga kuga oro ũguo tu. Amen. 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 Ĩyo nĩ amen ya kerĩ. So thank you. Ĩyo nĩ amen ya kaigana? Ya kerĩ. Okay. Thank you very much, asante. I really, really appreciate your good job. I was being conned even by some people whom you are close to, and it was not an easy journey for me. And I wish everybody to join Promito, surely. Yeah. They are good people. They promise and they give the quality. Because there are some people they can promise, but they don't give the good, what somebody wants. And not only that, you guys, you are so patient. Like to me, because me, I'm so selective. This is what I wanted, and this is what I got from you. First and foremost, I would say that I am happy. I'm glad for this day. I've waited for this day. Elizabeth, you know, people are very impressed around. Thank you. They have been coming to ask me who is the person building so that we can also contract them. In fact, somebody called me and asked me, now how much did it cost? I told them, please take your sketch there. They will tell you how much you will pay. Yes. If I started building this house without you, I think I would have just built a shell. Okay. Then, like every other Kikuyu, I come in. And that's I wait until I can get another loan, okay. Maybe after 3 years or 5 years. Yeah. But coming to you, because I knew I had the ability to take another loan and finish my house. I'm so happy that it is finished. There is nothing we are coming after this to say that let us add this roof, let us make the ceiling or what. The house is fully complete and ready for occupation. That is my joy. Ningependa kushukuru sana kwa Promito kwa vile wamenimalizia mradi wangu. Nilijua Promito kupitia channel ya YouTube ya Gogo wa Karaja na nikachukua hatua ya kuwapigia, nikafunguliwa account, nikaanza kusave. Na sasa wakakuja site visit, wakaona, wakajua venye wanaweza hitaji na wakaanza mradi wangu. Na hapa tuko saa hii. So far I'm so happy. Wamenimalizia nyumba as you can see. Sasa ni miezi 5 tu. Wame take 5 months na leo nimepewa nyumba yangu. I'm a homeowner. Nasikia niko na furaha sana. Kwa vile sasa imefika wakati. Yeah. Sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. So hii ndio itakuwa your living room. Kikuwa hapo unaweza weka kiti yako moja hapa, ingine huku. Yes. TV unaiweka hapa. Hii ni your kitchen, yes. Part of the kitchen. Yes. Ukikuwa na everything hapa, kuna drawers hapa penye utakuwa unafanya usafi yako. Hapa ni the washroom, the common washroom penye utakuwa unatumia, na iko na shower. Maji ni hot shower huku. So hii ni one of the bedrooms. Si space inakutosha? Inanitosha kabisa. Inanitosha kabisa. Ukiangalia hata finishing venye imefanya ukuta. Hii ni the next bedroom. Yes. Ukiangalia pia the drawers, kwanza hizi drawers ni kubwa sana. Wewe sasa ndio unangojwa uingie na vitu. Yes. Tena? Yes. Urembo yake. Hii urembo nimefurahia sana sana. Yeah. Sana. Kwa vile wamejengea tena kitchen ni very very smart. Yes. Yeah. Yeah. Kwa hivyo kwanza hapo iko very manageable. I have nothing to complain. You have nothing to complain. Nimefurahia sana. Siku ya leo niko na furaha, furaha tele, hata sijui niseme nini, sababu nimepokea nyumba, nyumba mzuri, nyumba ya kifahari, hata sijui niseme nini. Nasikia niko na furaha mingi. Nimeshukuru hata hiyo kazi yanu iko mzuri, nyumba ni smart, hata ukileta wageni unasikia uko sawa. Kwa hivyo nashukuru Promito kwa kazi yao mzuri, kazi safi, kazi mzuri, kazi smart. It's been a good journey and I can see the end result has been good. I also want to say thank you to the contractor. We have been together in this journey and for sure they promised to deliver, and the house looked beautiful, and I'm sure I'm going to enjoy my time here. Welcome to your new home. Thank you, thank you. Yes. The home is beautiful. Yes. You have done an amazing job. I'm very grateful for the work. I encourage other people to come Yes. and work with Promito because as they promise, they deliver, and I'm very happy with the final product. Yes, I'm very happy. I'm a happy client, don't I? You look happy. Okay. Karibu nyumbani. Asante sana. Yes. I'm delighted. We walked this journey with Promito from the scratch, even looking for the location for where we will put the house. And so far, I've loved what they have done. From the interlock stones to the interior, whatever they have done, I'm so delighted. And thanks for the certificate. Thanks for the house. It will be a memorable. And I pray that God, you continue with this project and you continue to bless so many people. Thank you. Okay, asante sana. Today is a happy day. We waited for this day for so long, and I'm glad it has happened. I want to thank first the Almighty God for enabling us to do this. Promito, thank you so much. Thank you. Tony and your team, thank you so much. The works are wonderful, and I can encourage anyone who wants to build a house. These guys are efficient and they're good in what they do. So I'm grateful. We dedicate this house of Jecinta's family in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Nyũmba nĩ njega. Ehe. Ndĩ mũkenu nĩyo. Ehe. Na ndirĩ ũndũ ona ũmwe ingĩũruta mahĩtia. Ehe. Na ona reke njuge hatirĩ ũndũ ona ũmwe. Ehe. Njuge atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mwega. Aha. Na wĩra nĩ arutĩte mwega. Aha. Nĩkĩ gĩa gũkenia mũno? Let's begin from there. Ah, kwanja ta matawa rĩ, Eh. ndagĩkĩrĩte mega. Ehe. Mĩrango rĩ, Ehe. nĩ mĩega. Ehe. Ya thĩiniĩ kũu guothe rĩ, Ehe. na shower rĩ, Eh. nĩ njega. Ehe. Niĩ ndirĩ handũ ingĩmũruta mahĩtia. I came all the way from London to come and get the handover from you guys. Yeah. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. And I'm ready to introduce my friends. Yeah,